negotiana go tomete joke waide baba corona via gombe oda choma china tare na tirere de taina ngero waide baba corona via gombe oda choma china ego kondio kana waide ego kondio kana negociara gutumete joke waide baba corona via gombe oda choma sinda ego kerere ko waide ego kerere ko ngagudagania ukenangero waide baba corona via gombe oda choma sinda ego kana ndege waide ego kana ndege na motiri wakwa na mbio kiwaide baba corona via gombe oda choma sinda ese toge toka waide emora gazuma sia tomodonge naigotero kawaide baba corona via gombe oda choma sinda no enda de gererie waide enda de gererie ide gererie no runagando waide baba corona via gombe oda choma china elwara tema waide elwara tema mondo morobia eragio ke waide baba corona via gombe oda choma china eragio ne itaka regio ne mwe emorungaru waide baba corona via gombe oda choma china emaitonya tuga waide emaitonya tuga gera jamamu erega waide baba corona via gombe oda choma china nya maiga waide nya maiga waide pare kinde wairogo waide baba corona via gombe oda choma china koruruma waide eire koruruma chiakeria kego dore dingira waide baba corona via gombe oda choma sinda eona dero waide eona dero moshari shangi netena ikinya waide baba corona via gombe oda choma sinda engaro tobo kanderito vitongwerage karo tobo kamuju ambate nawo ikoroke waide baba corona via gombe oda choma sinda eikwerwo tingoro nderito vitongwerage kwerwo tingoro igotua mataiga tua makamburu waide baba corona via gombe oda choma sinda Stop taking meeting notes and let ClickUp AI Note Taker do it for you.
nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Haleluya nĩkũina kĩgoco. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na igũrũ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo nisi rwa Sammy K rũtuĩke skiza tune yaku ũkũhinya star 811 star 496 hash. Maria Vavalendo, Ireonia Mokweo Kilasiaku, Irema Kiamoria, Waheana Dorone, Ifuraemu Awetietine, Uwipare Konisi, Eweiraero. Kwamũkĩra rwĩmbo nisi rwa Sammy K rũtuĩke skiza tune yaku ũkũhinya star 811 star 496 hash. Aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Yes, hatiri odoge joe dikuonaga no riu nindirona rwimbo riu nindirwendete muno na nĩ rwega rwa mũndũ gwĩtwo Ceke Wawiri rwĩtagwo Ndiũĩ ũndũ ũngĩ na nĩ rwega biũ biũ rũgĩtwambĩrĩria tabarĩra ya Racũria Fresh Tuesday mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ tarĩki 17 nĩ mweri wa 2 mwaka wa 2026 gũkũ nĩ kwa Inooro nĩ session ya kwĩ nawe thengio mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria thengio nĩ gũcagũra Inooro thengio nĩ gũkorwo wĩ namba ĩmwe shabiki namba ĩmwe ũrĩa ũragĩthiĩ agĩtũthikagĩrĩria na thank you very much twambe tũcokerie mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Wairimũ ngatho mena mũndũ gwĩtwo Deputy SG kũrĩa kĩama-inĩ kĩa Jubilee mũndũ gwĩtwo Mr. Kenothia nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩtũtwarithia wega maũndũ nĩ mega mũno na ndĩkĩrĩ na mwĩhoko nĩ tũgũgĩthiĩ wega thengi mũno hena kandera nyandĩkĩra kũnjĩra Zack Kenothia is such a resourceful person nĩma thuri ũcio akoragwo mũũgĩ nĩ mũũgĩ na no wega mũndũ gũgĩkorwo akĩgeria nĩgetha maũndũ mothe magĩkorwo me sawa karibu sana oni mũciĩ wa Tugi no tana thaa thita rĩu na ndagĩka 47 nĩ kuga thaa mũgwanja atigaria ndagĩka 13 mũthĩ ndĩrenda tũgĩe na ndereti ĩmwe gũkorwo ĩhiũ mũno nĩ tondũ maũndũ mothe by the way ũrĩa maraikara matikaire wega no nginya tũngĩikara thĩ ũguo twaranĩrie tũkunyane matũ tondũ rĩu rĩ hena maũndũ ũrabatara gũkorwo ũkĩrora hena maũndũ marabatara gũkorwo makĩrorwo nĩgetha rĩrĩ mũndũ aikare na mĩikarĩre ĩrĩa tũngiuga nĩ mĩikarĩre mĩega sawa koguo niĩ nĩ ngũgũthaitha tu na ngũhoe tu kĩrĩa gwĩka wĩtĩkĩre kũingĩra mĩtambo-inĩ na niĩ ngũmenya nĩ waingĩra ndakuona kũrĩa kwa SMS kũrĩa gwa 22989 kũu nĩ kwa SMS ingĩkuona kwa SMS nĩ ngũigua wega mũno na to ũguo tu nĩ ngũigua ndacokwo nĩ thaa nĩ kũmenya nĩ ũratũthikĩrĩria wĩ harĩa hothe ũrĩ nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa karibu sana ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugi no tana ndĩna mwĩhoko maũndũ maku nĩ mega ona nĩ megũkorwo me mega ona makĩria karibu sana niĩ ngagĩkena na ngagũcokeria ngatho weri weekend yaku iratari atia how was your weekend ilikuwa fiti ama ilikuwa namna gani no wega ũnjarĩrie ũnjĩre nyandĩkĩra tu o thaa ici kũrĩa gwa 22989 ũngĩnjandĩkĩra hau nĩ ngũigua ngenete na nĩ ngũgĩcokia ngatho mũno koguo ndakũnyita ũgeni ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugi no tana njĩtagwo General Cohi wa Ithabethi nĩ twaingĩra twĩ thĩinĩ wa tabarĩra wendete ĩtagwo Racũria na nĩ Racũria Fresh Tuesday koguo nĩ ũkũigua nyĩmbo cigana ona njerũ nĩ ũkũigua nyĩmbo wekĩhĩri njerũ tondũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Fresh Tuesday koguo no nginya ingĩthaka nyĩmbo cigana ona njerũ nĩgetha nawe ũgĩkorwo wĩ chonjo karibu sana mũciĩ wa Tugi no tana ũyũ kwerwo atĩa kwanyu gwĩ thayũ nĩ gũtariĩ gũkũ gwitũ ka gũikarĩte atĩa njĩra njarĩria nĩgetha amenye maũndũ maikarĩte atĩa tũgũikorwo tũkĩaria ithaa rĩrĩa rĩngĩ no tũtikĩambĩrĩria na karwĩmbo ĩtĩaga nakĩ arĩkĩ nakĩo waga biacara ti mũndũ endaga ona arĩa menacio wĩhĩndĩ matarĩ hĩndĩ tiga kũnjĩkaga matharaũ iciĩmwe ũndĩhagia njoi na nyama iciĩmwe ũndĩhagia nyũmba na njuĩre
Weji wajiro do sokagia ane gwangwendire engu mone ngoma awe na kujera sara saria pia kisie mwode hagia jo ina nyama kisie mwode hagia nyumba na duere I love you hatare pesa na indegene mewa kanyamo moyo inokatene kisie mwene bora jo ina nyama dosa wale oranyo no katerireria no koiga no kinya ohe tokenanie kabonyi tebiro sia kwa samuel mwe ege vamenyekana ni ogotofora kisie mwode hagia jo ina nyama kisie mwode hagia nyumba na duere I love you hatare pesa na indegene mewa kanyamo moyo inokatene kisie mwene bora jo ina nyama Elie kore usiowi aindo iria mwendaga ondo gesirio kore indo we ore yaro meitiuraga utire getu ya thogwo no ciongeria we inuketu kisie mwode hagia jo ina nyama kisie mwode hagia nyumba na duere I love you hatare pesa na indegene mewa kanyamo moyo inokatene kisie mwene bora jo ina nyama Amiga Machete Machete Nemerogo Yes, ni mega guo hatiri undu tanga joguo niguo guikaire. Thank you very much, asante sana. Riu nero aja sagatutura mainite na mundu gwitwo Shiro S boro itagwo kisi imwe na hatiri ati undu ungi maundu ni mega ni mathaka vio hatiri undu ungi maundu ni mega vio na tuko sawa kabisa. Hatiri undu tagaja, mambo iko fiti kabisa, mambo iko chonjo kabisa. Thank you muno. Turathie tutwarithanĩtie wega muno, geithĩka muno mundu gwitwo atia ndona mundu gwitwo Engineer Simon Muigai rajire mitambo-ini akondani ajira no kifarua hapa kule. Thank you very much. Ruta wira munene, ndukae kuruta view tondu uguo niguo gwagĩrĩire. Ni ndona muthuri ogwitwo Peter Gashau ari kuria kundu gwitwo Seattle, Washington akondani ona keraja ni atuthikiriria muno geithiria Bobo, geithiria Shiko na Gaga o mageithie muno na madam gwitwo Madam Masi asalimike sana. Yes, andu acio mageithio mageithio muno na muthuri gwitwo Peter Gashau, asante sana. Haya, ndona mundu gwitwo atia ndona mundu gwitwo Koi Williams arajira atiriri twendithirie sana yake egwitwo Afande Alande Wainaina Maturu.
arajira uyu tumwe dithirie happy 30th birthday muthenya ria akinyia miaka 30 na agatwira ati kamwira atiriri God hold your hands in the third floor and his will be done in your life. We mama loves you and is proud of you. Twero tukwire ogwo mundu gwitwa Fande Alande Wainaina Maturu salimike zaidi na agithie na mbere na gukirutira bururi uyu wira niguo turakirwo mitambo-ini muno ari kuria Mandera. So very nice. Nduru waje gunda kuona nawe rajira kirugoya ni kwega hena tusema ni wake Niki nduru waje gurenda guthekia ati ndikaria ni gutumira namba ya cemani wanja ngiri cia gwitu nigetha mubange semina mathomithie ati maguthomithie hapana hiyo nayo hapana wewe unachoma bwana. Michael Jogu wa Kiviriku thank you muno ndakuona munene asante sana ni kuria gwa 22989 kou ni kuimwe cirakiuma kuri magerera kuria ground. Thank you very much asante sana na waona sana shohiga ithikade mitambo-ini muno uyu ni mundu gwitwa Irungu Jam City wa Giwa Farm kuria rungaie mitambo-ini murithisha maguka digital akia mutwire mitambo-ini ajira salimika sana no geithie Michael Degwa na Shushu wa Timberland na Nduru wa Jogu na Mukami wa Ngige wakae ndani. Hena mundu raja ni sade ya kwa ndirari njaga kanitha kurari na bara Ngai mwathani niki so himathi datinirie on ota kiratina iranyita hiyo uria yandikitwo ri so isalimika sana jitagwo Mbogo wa kuma Magumu na niko ndani kihara wathifukia thengio muno kuma Kariubangi North. Uyu ni mzee Kariuki arajira ndi mitambo-ini muno arajira ekuo thiini so itwe hamwe jitagwo Michael Degwa aka Waru. Thank you very much. Njoroge wake huyo ndakuona Njoroge wake huyo nimekuona sana ndakuona muthuri asante sana mundu gwitwo mahinya wa Gereti Factory thank you muno onawe kuria gwa 22989 SMS ni iraingira na iria ciothe cingirite gutire itarona. Now ithari ringi na riu ringiri ithari akuma thaa 7 guthii uguo nginya kindu gigwitwo thaa 8 na kuma 8 guthii nginya thaa 9 nindenda twarie na ndenda andu a Ngai twarie tuigua mundaririe tondu riri kiumia kiria kirathirire ri ninjui ona inywe mutingikorwo ndeto ici ni iramuhetukire ndeto cia andu gukuirwo hakiri-ini kanitha. Yes, atumia athuri gukorwo makuirwo hakiri-ini kanitha. Ndikana wanyita no wanyita ndeto iyo ugakora mundu akuirwo hakiri-ini kanitha ati nginya kundu view ni urona maya maundu ni maheni mareko kana u niguo guikarite yani kiundu gikiri mundu uyo na maundu mari arauga ri ni ma maheni mutungatiri uyu maundu mari areka ri ni ma maheni no we mwenyewe ukomiriria no gathie na mbere na gukorwo ugitikia nginya mawitikio mamwe mataramenyeka uria matariire ugathie na mbere na kumetikia. Kiria giakwa ni kihuthu muno tondu nie no nyende undaririe unjire niki gikoragwo kina thina. What is the problem? Tondu no nginya hangikorwo hena gathina ati we mwenyewe ni wakinya ni uretikania ati riu nginya ona to gwitikania iguru wa gwitikania ri nginya we ni urambiriria kuhana tongi worship mundu. You are worshiping someone. Yani uria pastor wanyu uga uguo niguo guguikara. Pastor wanyu auga utigane na muthuri waku nayo ugatigana nake. Pastor wanyu auga ndugekeo ndugwika. Yani maundu maria atumia na athuri mareka ni undu wa kindu gigwitwo ati mabitikio ni maundu mangirigithia. Na nie ndina kiuria giakwa ni kihuthu muno. Thina ni uriku ni hakinyaga ugakuirwo hakiri-ini mundu. Ni hau hakinyaga ugakuirwo hakiri-ini mundu ati wakuirwo hakiri-ini muhunjia
wakuirwo hakiri ni mundu ni arokaga kwira pana ni ndende twariririe ndeto na umuthi no nginya mungindaririe nigetha munjire ni hau hakinyaga ni hau hakinyaga ugakuirwo hakiri. What happens? Wakamano ndakuona wakirere thengio muno aranjira ona akekuo sana ndimugeithirie mwarimu witagwo Fujo na ndimuheanire pole kuri family ya mwarimu Phyllis Muthonin wa Hiramu ni matigitwo ni mwanake wa Muiru ucio ni Wakamano wakirere. Asante sana Wakamano, thank you. Ni ndenda twarie na by the way ona umuthi ni njui muno arume ona nio mangihende to njega ni tondu riri arumeri arume ni ndina mani njui arume ni njui ni magereire mathina maingi muno micii-ini ino na maragerera mathina maya niki tondu ni wahikirie mutumia nowe agituika riu uyu aturaga ki aturaga kanitha kana ni ahikirio ni kanitha. Shida inakuwa gani bwana? Shida ni gani? Niki kiarire kiria kigia andu a Ngai? Nderetio ndenda kuigua, nataka kusikia. Asali ya Kiambu kafika Mombasani jameni. Sweet baby maro amakune makinyire none dagire mahida maoke madhama makinyire dedasi mwana wa Kerenyaga nane okioewe ganiye wajade moini no mododo kamake rushone go katende tore mere mogoda otuko ginya goke moyorerie noria kahora mwendo mewe naitimu Ngai yoko nyumania yedo Kerenyaga otoria ugifatie kapa kogera Kiambu gakionetwo na twakwa demagorera shopping ya kendo thiko inyanya na demere jokete Mombasa kuria rwimbo no mododo kamake rushone go katende tore mere mogoda otuko ginya goke moyorerie noria kahora mwendo mewe naitimu Ngai yoko nyumania Just out empire muna tawa kwa mono Ekore ya Kiambu Road nane mwadia wakari Niene kwa lianake akapori thie Volvo Egari ya masafa nisubiri mpenzi no mododo kamake rushone go katende tore mere mogoda otuko ginya goke moyorerie noria kahora mwendo mewe naitimu Ngai yoko nyumania Sweet baby my lover uniombe Mola Kafare korwa jega ona ina umithio Fata wako
twende shamba usiku mpaka ngware no mododo kamate rushoni gokatende torimire moda utuko kinyagoke moyorerie noria kahora kahora mwendo mewe naitimu dai yoko nyumania walisema tuwezi toka Mogili twende Tarabu wanjasali huyo wanjasali toto wa Kiambu huyo toto wa Kiambu toto wa Kiambu huyo toto wa Kiambu Studio 56 Yes, ucio tumwitaga Wanja Sali rwimbo rwega muno rwitagwo turima mugunda. Very nice. Turimire mugunda ni rwimbo rwega na ni rwimbo rwa tukinyiria riu thaa ici ni thaa mugwanja na ndagika 6. Ndwakene muthuri ugwitwo Thiongo Kamza ya mitambo-ini muno no ni kanda ya kuria icishe oigikaraga guku kundu gugwitwo Thika Road ajire mitambo-ini muno ni atuthikiriria. Salimike sana na hatiri ati undu tangaja maundu ni mega. Thank you. No ndirakuona wewe witikirite kuingira kuria kwa SMS. Thank you very much ni gucagura Inoro. Thank you ni undu wa gukorwo mitambo-ini. Hena mundu uranjira atiriri shohi kwerwo atia njitagwo Solomon Kimani wanyi na addition ndirwa nyambo ya IPCA Church na ndaigira mitambo-ini. Tuned in njitagwo Kanyiri waku makuria muthuru wa thoko. Thank you. Haya, Johnny Ngari wa Hemari kuria Kawa West twi hamwe nake. Hena mundu uranjira ritwa ni Peter Cruz na thiini wa Inoro racuria. Okay. Yeah, na mundu okay, sawa. Murithi sema ndakwira thank you muno. Ndakwira muthuri urenda kuhe mashalti haha. No andu acio ni ega. Ni ringi na hindi ya mundu aragikwira kaundu kaigwa. Akoge kaundu kega. Riu ri kuria gwa Changamkia Krisi ni njui kundu kuu ni wingirite. Kuria gwa Changamkia Krisi na njui umeingia na niguthi ukahinya *236 *2 hash *236 *2 kuu ni gwa Changamkia Krisi na ni njui kuu ni wingirite. We mundu muge ni njui ndeto yo already ukiri nayo. Sawa koguo ingira oro riu ucokie kiuria giaku na rwa Changamkia Krisi na mweke wa gukorwo maundu maku magikiagirira o makiria. Thi haria ha *236 *2 hash *236 *2 hash *236 *2 hash. Wanyuke oro hau oro riu maundu makome maundu mega. *236 *2 hash. Ugihanyuka hau ri ucokie kiuria giaku na ngwiraga no guthii haria ha kindu gigwitwo haria wikagira hetagwo phone. Wathi hau ha phone uthie haria wikagirira namba haria uthiaga rigi mundu angenda gukuhe namba riu haria umikagirira ri hau niho guthie star wikire star uhinye star uhinye 236 uhinye star na ucoke uhinye 2 na wikire hash *236 *2 hash. Wona weka oguo ri ugukorwo ni ugutumirwo prompt ya kiuria ni ugutumirwo kiuria immediately wahinya *236 *2 hash coke hinye kau gakuhura ni igugutumira kindu gigwitwo kiuria. Wona ya gutumira kiuria cokia aja no igire tu hena 1 na 2 koguo wona wacokia aja yaku igutumire prompt ri ino ni haria ugwikira M-Pesa pin. Ino ni haria ugwikira M-Pesa pin yaku. Sawa? Wona wekira M-Pesa pin yaku ri coke ukihorere. Hanyita coke uhorere na maundu maku magikome sawa. Koguo ni
236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Nigirekereria ndina mbia ngucarania muhotani wa ciringi 10,000 nigetha maundu magikorwo me sawa. Ndenda tuingire ndereti-ini, ona ni thimu yakwa ndirakia haha, ni thimu by the way ndirakia. Good, eoni ndenda twarie na andu Ngai by the way, ndirenda ati tukinye handu ati ati anga ni murahitha mutirenda kwaria. Niki gitumaga andu makuirwo hakiri rimwe ni makanitha, kana ni andu marauga ni akanitha, andu ahunjia, andu marauga wahikani mundu angikinya atia gutuika ni a brainwash. Mundu angikinya atia gutuika ni a brainwash ni muhunjia kana ni mundu ni atia guthiaga na mbere. Ungikinya atia ati ni wa brainwash, hakiri ciaku ati ni urerwo uka ni ngukuhonia mukingo, uka ni ngwika uu, anga uka mwana ucio, kuna vitu tu tunajua hizi haziwezi happen. Hagikinya ati utuike ni wa brainwash. Guthiaga atia mundu agakinya ni a brainwash hakiri ni cia thambio, yani gutiri undu ungi mundu uyu aretikia tiga uria muhunjia wake arauga. Gukinyaga atia hau? Wona wacokia kiuria kiu ucoke unjire giki kingi, unjire atiriri ndaririe wanekora handu ta hau, wanekora brainwashitwo hakiri ciaku, kana mutumia waku hihi aingirire kanitha fulani kuma handu hau kindu gigwitwo muturire waku githuka biu. Ndienda kuigua kuma kuri inyuĩ tondu ndienda kuigua kuma kuri inyuĩ tondu ndeto ici ni ndeto ingimakia mundu, ni ndeto ingimakia mundu. Pana nyinyi niambieni wanekora hau. Hello Inoro. Yes, we mwega. Sohi. Ndi sohi muthuri kwerwa atia? Kwagite muno ii, wewe ndu wanja kuma na kirogo ya. Karibu sana nduru wa Njogu. Reure tahe horo ndo kamudu thĩinĩ wa Bible tũtabunjagĩrio. Atoro ngiwe na Bible kwa studio ri. Waga time tathoma Jeremia 23 verse 16. Yugite atia? Yugite atiri. Tukaromera pastor manyu. Teni yandekete no thome oigue. Ati yugite ndukarumirire. Ndukamathikirerie. Tondu tengimario matuvu mao. Ucoke umenye thĩinĩ wa Bible yugite watho nukandikwo ngoro-inĩ yaku ni umenyaga ukivitia. Rĩu koguo maita maingĩ rĩ niyo na wathikania na kugira mu na biu karirikanaga bau. Wacoka ririkana ende cio thiũ kothi kanitha ukathiaga na ndugatige kiongo muciĩ. Ugakuaga hakiri na I mean the brain. No kaingi muno atumia ni mabata ndeto ĩyo. Ndira meanike. Ndukani undu andu acio ni wiki no nyota wikathemba kurizon tondu. Utagata kumuita kwao, ugatora kwanywa na gatiga andu maya mugithi kurona mbura yake no aburire mbura yake. Ugatua kuri andu athatu na oi. Okay. Ndio muno kuiguithia. Ona mutumia nyite kumupacaga ndungi mwene binya muno. Mundu mutumia wothe oromera pasa wake. Binya kumuiguithia. Mundu ungi obinya kuiguithia. Ni mwandu rimendanite. Ucio ngo murabikio ne njangiri na ngirwa. Mundu ungi ni karimu gikuya mbeca urio. Kirimu giki gia mbeca ni giatuika brainwashed. Keuga no ndungikiguithia ikorwo gikioge muno. Ukiuga ati coka internet-inĩ ni atiriri. Urocio kutuga brainwashed. Mundu atwara ukabora mdogo ugacoka ugekora. Ni gutwarwo o kahora ugacoka ugekora. No ngakora ona koro no kunutio tene ukona ati kinya rucini wasai uthirwo ni wegera murori athikanitha. Ni ndana kora nda kenda gutonya gwakwa
Ngira mwata mwani teikara aba. Ndigere wa biro mwathani agotika mutumia agotika ido nyina wa ciana. No ndaganda to aba tereri. Ungati dire sister. Neguo. Wakeigwa. Thank you muno muno ndu. Ngo ndakuga pinge muno. No bamuda kwa Jeremia 23:16. Ayite wa kamano. Nijui muthikiriria ne athoma ne guthoma handu hau. Thank you very much Nduro wa Njogu. Ninde oria tiriri. Hakinyaga ha. Ati ugakora nginya mundu agoyo ni athie ni endia nginya kindu gigwitwo ugakora mundu ni endirie nginya mbeca ni endirie nginya migunda nigetha itwarirwo pastor wao. Uyu ungi nake nginya ni atigire muthuri nigetha afuate pastor wao. Uyu ungi nake ni ekirio nigetha afuate pastor wao. Ni kurigwo mundu ni no ngirigwo ngarigwo atiriri. Ai hakinyaga ha ati nginya orerwo tiga kunywa dawa icio uranywa, utigane na dawa icio uranywa cia murimu fulani ngohoere hone. Apana no mujiguithirie mujire na nie ndenda mundu wina experience iyo ya gukorwo a brain washitwo kana hihi mutumia wake a brain washitwo kana muthuri wake ake brain washwo agikora yani haria ethina-ini mururu muno. No hurire thimu namba yakwa ni 0722 200 720 0722 200 720 hurira thimu. In fact no gene muno agikorwo we ni ukanywereire agikorwo ni ugereire gacira kau turari horo wako. Hello Inoro. Have received a reverse call. Tigai kuhura na reverse call ndingihota kuoya. Thimu ino ni landline ona ungihura maita vote na reverse call ndingihota kuoya. Sawa. Hello. Have received tiga mitugo please. Mundu akwira kaundu ri tiga. Mundu akwira kaundu tiga. Akonda akwira reverse call ndingihota kuoya. Ndugitige kweganithia nayo mundu wa Ngai. Ndugitige utuika brain washed onawe kidogo. Wacheni tuongee. Hello Inoro. Hello. Aya 0722 200 720. Thimu yaku ni ndimietereire na ndimietereire taruru niru 0722 200 720. Hello. Ya Jiro. Kwerwa atia muthuri uri okuo? Uko tato gutire na uru muthurie. Ni uhoro mwega ucio. Mbura nyingi. Ni iraura wega biu? Yure terorie ira hwaine na no yure te utuku. Ucio ni uhoro mwega. Wo igwa mwarimu Njogu mwarimu Nduro wa Njogu ugari. Ndukimenya niki giukaga. Atirikanyitwo ni ndanona mundu. Munane mutumia. Mutugate kana mutuge bedini ci iro cia gukare tiga ci cia Catholic independence ogwo. Mutugate cia tuikane aguka. Mutumia ucio na ndangiruta wira ungi. Ni hau nani no kwenda kuigwa andu makigweta na ni gututariria mutaaramu we. Ni tugukorwo twina reverend ugwitwo reverend ukona mundu vi ona ni akwendia kindu giake kia bata ona ringi atuika ni athie kuhoya riu tungithikiriria andu aria na guku cia kahora ri ati mundu ni arerwo atiri ni irathire ndie kindu giake andu mathira guthira ri ta imagine nie ne jore na maundu maingĩ tuhariirio na nĩ kũrĩ mũndũ mũtungatĩri tuhariirie ona gutuika nie ndukanagĩrwo. Aya reke tuigue. Thank you. Asante. Aya
Setagwo mzee Mwangi Njogo na arauga we nake ni atukanagirwo. Niona ni mutukanire muno no ni njui we no ko wanakanyuirira. Hello. Aya, ndakwira namba no yo 0722 200 720 0722 200 720. Hello. Hello Inoro. Yes, kwero atia muthuri we mwega? Muthuri mwega Ehe. Nimeta kora Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga. Karibu sana. Witagwo atia? Nimetagwo Martin Wacira wa Njeru. Karibu sana Martin Wacira. Riu ndeto ici turaria cia brainwashing ya hakiri wanacigua Martin? Tiga gũcigua. Nĩ gũcihetũkĩra. We wanagerera? Niĩ ndekire ũguo muthuri narutaga na kambuni ya security na mũno ĩtagwo Gada World. No mĩũĩ? Ndanamĩigua. Na ngaruta wĩra ũtukũ ũgakĩa. Na ngaruta nginya wĩra wa mũthenya. No mũtumia kũra gĩcagi no kũhihinya na maũndũ ngakorwo no ndĩramũthũkũmĩra. Ngakorwo nĩ ta kanyingĩrĩte thĩinĩ wa kanitha yake iyo ĩtamĩũĩ. Ngaingĩra handũ ndĩtahoe mũthuri. Ngathũkũmaga ũtukũ na mũthenya ngĩethera family. Ũgĩethera family yaku? Mwico ndacokire kũmenya indo ciakwa irathiĩ kũrĩa ahikanĩtie. Irathiĩ kwa athoni aku? Kwa athoni yakwa. Rĩu no ndĩrendaga mahoya maingĩ. Ndĩ mũthuri mũhatĩrĩrĩku na ndĩ mwanake mũnini itakinyĩtie nginya mĩaka 35 no ndakĩhikanĩtie. Mũikarĩte kĩhiko mĩaka igana? Mũikarĩte kĩhiko kĩndũ mĩaka 8. Na rĩu rĩ mũtumia indo ciaku ciothe oyaga agatwara kwao mũciĩ? Ti ciothe. Tũnini tũrĩa twĩho ngakorwo ndĩratunywo kĩndũ itaramenya kũrĩa kĩrathi no nĩ ndĩrona kwĩna kĩndũ gĩtahũthĩkaga wega kũringana na ũrĩa ndĩrageria kwetha kwaramanũra mageria makwa ma gwetha. Ngarigwo nĩ kĩĩ kĩrandunya kĩrĩa kĩngĩ no ngona ta kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere ũtarĩ mwega. Na wamũria nake augaga atĩa? Namũria gũtirĩ tondũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere. Na ici mũtumia ũcio wakwa nginya thibitarĩ nĩ mũrwaru mũno. Nĩkĩ? Hena gathĩna ka nda. Na gathĩna kau enako ka nda ngarigwo nĩkĩ gĩathire na mbere no nĩ maũndũ tangĩaria nginya redio-inĩ. Nĩkĩ kaĩ ũragĩtigĩra na nĩ gũgĩteithania tũragĩteithania? Nĩgwĩtigĩra tondũ nginya njambĩte itũra rĩgima. Ndũgĩtwari tokorwo nĩ tũgũgĩteithia nĩgetha tũkĩmenye nĩ mathĩna nĩ marĩkũ? Mathĩna maririo nginya community kamenya Martin aracaĩra kĩ. Aciari makamenya aciari akwa. Makagerio na mũkũndara. No ngakiuga tondũ ndĩna family ndĩna kana kamwe gũtirĩ bata wa gũte mũtumia ũrĩkũ. Ũyũ wa mbũri. Kaĩ magĩkũ advice makwĩraga ũmũte? Matiĩni advice ndĩmatara nĩ manjĩra mũndũ ũrĩa arakũhĩtĩria handũ kũringana na aciari aku arĩa makũrerete nĩwe matingĩgũte mũno mũthuri. Rĩu nĩ magereire kũnjĩra kuna handũ harora na ndĩrageria kwaria githĩ Kĩambu tondũ ndĩnjikarĩte Kĩambu. No ndĩmũkĩrĩe Nyagari ici wa Gĩcũgũ ũrĩa kwa Martha wa Karũa. Na nĩ wega biũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ Martin. Nĩkĩ wanakora mũciĩ mũtumia oete agatwara kwao? Nĩkĩ exactly ũngiuga? Kĩrĩa ndĩngiuga nĩ rĩrĩ. Nĩkĩ wamenyire nĩkĩ ũyũ ũgĩgĩtwarwo kwa mũtumia? Indo nĩ nyingĩ mũthuri. Ndenda ũcigwete ta 2-3 ũguo tũmenye. Na mbeca iria ndĩmũtũmĩire ngakora message fulani na atũmĩire mamu wao. Mamu wao nakanjĩra ndĩna thirĩ mamu wakwa ena thirĩ wa mbia fulani. Akĩrigwo mũtumia nĩ wagĩethete business ndĩandĩkĩtwo. Nĩ thirĩ arakĩnjĩra mamu wao ena thirĩ fulani wake. Sawa sawa. Maũndũ magakorwo me maritũ mũno kũrĩ andũ ngona ta kadĩ brainwash ngakorwo no ndĩrathũkũmĩra family in the name of family helping. Rĩu na nĩ ngwaria Gĩcũgũ tondũ ndĩ mũgĩ Gĩcũgũ original. Uga no nĩ ndĩ ũteithio wa Inoro.
Ni ndikitigagiria Inooro. Nyone ndikagiria muno mundu etagwo Mwarimu Mucwe. Mwarimu ehe. Na kiroko kuma dinya sande mutigagiria. Ona githoma magatheti ngoragwo bamonake muno. Ni wega na ngathikiriria mataro make. Tukuhoya Ngai maundu makwagirire muthuri. Tukuhoya Ngai maundu makwagirire. Ane mekunjagirire ngoro no wahoera ndaria in live station megukwiga ni megukwagira mekunjagirire nengucoka kuhuraga thimu nyingi kwa Inooro. Thank you muno. Ndora Koji Express no kwega. Asante sana Martin, thank you. Ndakena muno no maundu mothe te makwarua. Alafu ngatharie mheshimiwa wakwa etagwo Mathenge MCA. Aya sawa. Haya ndenda twarangie na tutikadavieti twehere kindu gigwitwo topic-ini turaria uhoro wigie religious brainwashing. Ugakora mundu ucio kiroho mundu ucio ni athiite hello kwana atia riu ni kwega viu baba witu ndie na kauru uri okuo ndi okuo we utari atia nie ndire na uru no ndathikagiriria horo cio biu witagwo atia twambe tugikumenya kidogo nie njitagwo munene munene wa Kiiro ni munene wa Kiiro ni urite ndiramenya kuri ucokete ugagithie no ningi ni hega ni mawiranga mundu aheagwo mawira maingi wira-ini ti uhoro ni hega riu ri turari uhoro wa andu gukuira hakiri ni kanitha na ngurumanire na inye fiu ndimurutirie tene nginya ndereti-ini na ndakurumirira fiu na ndathikiriria wanekora hau ka wanamenya mundu ugereire gacira kau nie kiria ndaneka ni maundu ta macio ndanona no yani kuona na maitho makwa ukona mundu akigerera gacira kau nie ndanona nginya kanitha-ini mutumia ndarugagira nginya muthuri wake irio no ni aroka gutwara ifu cia cai kanitha-ini atwaragira mutungatiri ifu yo cia kanitha na mutungatiri ndanyua ate cai aca iria cia mukio rekirwo kibuyu-ini tu uria wacokire kuhinga wa makanitha ni kindu kimwe riu nie ndi muthuri eguo mutumia wakwa niwe urathie ati araguthukira ngacipo agathie kugiria mutungatiri na ndagira mutungatiri mutumia mundu rume umugiria thithino ati ni athithini muno ne aya araruga nginya oro haria mbere guthie gwika ati ucio ni ndanona ni na maitho makwa ni undu ucio ukahinga muno na niko ungithie taici ungithie makanithari athuri ni tama remirwo ni makanitha niguo tondu afitu kuria kaingi monaga iria macemanagia nacio kuria kanitha-ini mundu umwe ona akirite uguo ararora akarigo no guo maundu mathiaga mutumia ndangihota kurugira muthuri kindu kiega no ni kia mutungatiri kindu giothe kiega ni kia mutungatiri ugakirigo atiri no ngirora biũ ikono ũcomeke kĩrĩkanĩro-inĩ tucoke kĩrĩkanĩro-inĩ ri atumia nginya ndũngĩthoma kĩrĩkanĩro biũ Ngai ndamarikoganĩcĩte mũno tondũ ũngĩtara nginya igũrũ matu-inĩ tũkaigua atĩ rĩu ithe tũkĩiguaga kũrĩ athuri 24 marigicĩirie gĩtĩ kĩa Ngai no ndũkaigua harĩ na mũtumia ona ũmwe ukahari Jesu uigue ari na rutu 12 nginya pressure wake ni wacokire kumukunyanira no ari mundu rume no thaici ungithie makanitha pressure twendaga ari mutumia twendaga ngariki ukona those people makao mari so weak na ungikona nginya maundu maingĩ makĩingĩra nginya mathĩna-inĩ maingĩ rĩ ndocio nĩo matumaga maundu maingĩre mathĩna-inĩ maingĩ mũno ona nginya hau ũrona bũrũri tũkinyĩte rĩ ũrauga tũkinyĩtio nĩa nĩ atumia no andũ aya tondũ mutumia nĩ andũ a kũriganĩrwo maũndũ na ihenya
Riu ona mathina mange ko mahana atia acoke one kaundu kange kanini ariganagirwo kana mathina marari tene muno akawa mucoke irima-ini riria murari niguo riu ni hakwa ndikikiuga atiriri kanitha ungigathie ukora nginya atimia marathambia barabara ati mukatiria tuke barabara ndwana ogwe twanona ati barabara ithambitio ni atimia marathambia barabara tu karu ati ni mundu arathambirio ati ahituke barabara niguo warora vitu koire kundu kou ri ukamaka riu athuri nio makunjirwo riu twakunjirwo nginya ona mwe ni kware mataragia twakunjirwo tugikio rungu rwa kabadi tondu atimia ni matuwinire muno riu kia tugukiuga turi athuri ri niguo ukwihoka Ngai ona ithu mahatiri undu ungi thengio munene wakiire ni ndio haria Nyahururu geithania muno Nyahururu thengio muno ni ndakena muno na ndakigua Mwangi Njogo akiaria hau na ndarigwa tiri kai mbura igithemaga gwitu thaya igoka tetu yurite mbura nyingi njiguaga uraga thimo ngero ati mbura yarorotetu ndarigwa kai tetu kari gukura ura mbura roraika toko ni mumbekeirwo nguru igo ndirakirigwo tondu mbura yothe irarotetu uthaya ndiraura ni gukura. Thank you very much ntwakena muno asante sana ucio ni munene wa Kiiru thank you very much munene wa Kiiru asante ni undu wa gwitikira gukorwo gitwarithania na ithuĩ asante sana ni undu waku uthiete na mbere na gututhikiriria kuria guothe uri 22989 no ndirathie ngiroraga ndumiriri cianyu ena mundu uranjira shohi reke ngwire kwi mahinya magiragwo Mombasa nima gukigia andu makurumirire cio ni mundu gwitwo Joseph John Muthoga kia matheri ajire mitambo-ini muno thank you kanitha ni biashara na saitani ni athamĩire kuo amwahunjia tacio matire na ũngai haya mundu uranjira haya niki kingituma mundu a brain wash hakiri. Hello yes good yakemenya ni atia 0722 200 720 0722 200 720. Hello Inoro. Hello. We mwega? Mwega muno. Karibu sana. Jitagwo Shohi, wewe witagwo ate baba witũ? Jitagwo Charles Ing'ang'a. Charles Ing'ang'a, karibu sana. Ndeto ĩno tũraria ya brain washing ya mũndũ gũkuĩrwo hakiri nĩ kanitha rĩ wanamĩigua? Ndanamĩigua muno. Gũthiaga atĩa kana wacemanĩtie nayo namna gani? Riu ni ona tiguthie ni gukorwo ndiho ugakorwo wi kanitha-ini gukorwo ndiho tambe abohorie karedio gaku ni ndiraigua gakiaria na kuu thutha na ni karatuhingica ndukuhota gukahoria tukiaragia kahorie o tukiaragia ate urauga atia uga atiri ugakorwo wiho gukorwo ndiho na magacoka gakorwo ati nginya ni gwathio ate gacoka ngekora mutumia o ucio ni ahenio ni athie aya mutumia waku akihenio agithie kuhenio agithie ate ndi kuhenio agithie ku agithie riu agithie dini icio agithio kanitha icio hujia cio hujia pia gacio makanitha ma kiroho oirwo ni muhunjia watunyirwo mutumia waku ni muhunjia acia no guthii uguo magathii kuo makahenania maria atumia magathii kuo mathii kuo makambĩrĩria maũndũ ngekora ona ndirĩ na mutumia ni athii rĩu rĩ
akirigo atimia na hunjia ri nä kä gä thiaga na mbere harä o tondå ahunjia nä o mateteanga mä ciä ene rä u å ndå å cio å kandigithia må no kä rä a maheagwo nä ahunjia tondå ahunjia ona nä o macangagä ra må no ahunjia nä o macangagä ra må no gå thå kia mä ciä ene rä u å ndå å cio å karigithia må no tondå ona athuri aingä matarä atimia matunyä two nä ahunjia wanyita nĩguo nĩ ndanyita na ngũrie rĩ mũtumia atanakinya nĩ aiywo nĩ mũhunjia rĩ nĩ mwaragia nake ũkamwĩra hihi ũrĩa ndũrakena nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa ĩyo ndũrakena nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo na ngamwĩra atĩrĩ ahunjia aya mũrathiĩ kũrĩ o rĩ ahunjia aya ti andũ ama tondũ ndagĩka ya mũthia mũndũ arate mũciĩ agathiĩ nĩguo ngamwĩra kwang'ania nĩ kworire ũcio ũngĩ nĩ kworire na kworire nĩ ũndũ wa ahunjia acio rĩu agakorwo ena arĩa ararũmĩrĩra ndaragũthikĩrĩria that is arathikĩrĩria atumia acio angĩ ũguo atumia na ahunjia rĩ gwĩciria gwĩ kĩndũ maromagio nĩ ahunjia rĩu anakorwo nĩ kĩndũ maroya mũndũ oyaga agatwara o kwa mũhunjia oya kĩrĩa kĩngĩ agatwara kwa mũhunjia no ndeciragia ũhoro wa gwake nĩguo atĩ nĩ gũthũka kũrathũka ndagĩka ya mũthia rĩ mũhunjia ũcio rĩ ona gũtirĩ handũ akamwĩra atĩ nĩ wateire gwaku aca ndamwĩraga aikaraga ũguo akorwo no kue rĩ rĩu ta mũndũ ũcio wauga hau nĩo mahuraga ahunjia thithino rĩrĩa marahunjia na magekĩra tũkuo tũu tũnini nĩ ũndũ wa ahunjia acio aya nĩguo mekaga nginya tũkuo nĩ mekĩraga tũu tũnini nĩ tũu tũkuhĩ rĩu magate mũhunjia ũcio nake agakorwo meciria make mothe morĩire kũrĩ atumia acio rĩu maũndũ macio magakorwo makĩmega tondũ ahunjia acio nĩ magĩrĩirwo nao nĩ gũkorwo na mũndũ ũramarĩria wega nĩguo na kũmatara tondũ mĩciĩ ene nĩo maninĩte niĩ hau noguo ingĩenda kuga sorry thengio mũno mũthuri rĩu thaa ici nĩ ũrĩ na mũtumia kana nĩ athire biũ nĩ athire ta mĩaka ĩna mĩthiru hey pole sana thengio mũno asante sana we haya no tũrathiĩ tũkĩiguaga 0722 200 720 hello Inoro Inoro kwerwo atĩa mũnene ndirĩ na ũru karibu sana Dani Dani nĩ akenina kĩrĩndĩti ona tũtinaria 0722 200 720 nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 40 aya hello Watu mmoja mshoi kwerwo atĩa Wanyonjoro ndirĩ na ũru karibu sana ndio kwela reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Cohi ta njĩra niĩ oko harĩ ũndũ makagia nĩ mũhunjia tondũ mũhunjia nĩ tondũ nĩ ndanathoma nĩ thomete mũno kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo gĩ kĩega gwaku mũciĩ gĩkoragwo gĩ kĩa mũhunjia no we tu onengeranaga ndũmenyaga nginyagia gĩkiuma na gĩgĩtwarwo tondũ mekaga ũguo ta mũtumia ũyũ ndeka yakora mũico niĩ wona ndathiĩ wĩra rĩ matigagwo magĩũka ũkaigua kwĩna ũcirika ũcirika ũcio maringĩra o kũu kuma ithaa rĩa thaa igĩrĩ mũndũ ũcio arĩcoka o thinacera riuma mũciĩ ũcio ndĩnatuĩrwo ndĩnaheo maĩ ng'ombe itinaheo kĩrĩa gũtirĩ kĩndũ ihetwo na nginyagia ndĩrĩ ĩrarorwo ũgacoka ũkona nginyagia
ni makuagirwo hakiri muno tondu nginyagia basi ciria marathomerwo ri basi cia kuhinyiriria tondu ndungithomerwo basi ingituma nginyagia we ukorwo ati we ni urateithika we athoma basi iramuteithia nigetha urute nokerwo toa ndio ubarikiwe guko kuria gutarutaga gutirathimagwo kuria kuraruta nikuo kurarathimwo wacio ko gakora nginyagia mutumia nginyagia ndeka ya muico kaigua nginyagia nake agakiuga riu nie ndeka ya muico ni kuma wahoya muthuri wakwa riu ona nio kaga tene uhoro wa kambe ni aratiganire na kambe no nake mutumia uyu ndeka yake ya muico ni akoragwo etukanitie tondu okaga mutumia ringi ni etukanirie tondu okorwo ni mutumia uyu ringi ari kwa Ngai na mwena uyu ungi nuthu tondu ringi no ringi ni ndaretikia muhunjia wacoka wakoraga mutumia uyu ndake taruta handu hangi ndirariri oga mutumia ucio ekwa Ngai nuthu ako karuma nzira nuthu aiya ino arathie maundu maya ma ugo ni arathie maundu-ini maya ma ugo ni gukakoraga nginyagia ndeka yake ya muico ukaigua muthuri ni atigire njohi ugithii kuruta ucuundo ucio haria kanitha-ini niguo muthuri njohi to ni aratigire guthie kambi na to ni aratigire guthie kambi ri riu ndui no haria amutuaturite niguo muthuri ndeka yake ya muico to ni agitiga guthie kambi uguo aroka tene ni aroka thinacera riu arokaga thinacera riu ona ndarathie kambi riu arikara oro muicie aikarite uguo riu no ririri ndarauma aiya ni arwarire ona kioro ri ndararuta riu tondu ni watwirire muthuri ni atigire guthia kambi ni atigire guthie kunyua ri riu gutwira ndararuta mai toro riu haria ni wakirugama uge uguo aca ndungirugama uge uguo ugakoraga riu atumia ni makuirwo hakiri muno ni ahunjia na o magacoka mako mena ngoro huthu muno na gukorwo wina ngoro huthu uguo ti wega ona hanini ruka rwacera ni rukuagwo muno ni shaitani ni ageraga through muno niguo uguo ri reke twambe tuigue oko ni mutaramu rijo wina mutaramu hau ni egutwira nigetha tumenye hakiri kuria ikoragwo ikuirwo muno thengio muno sante riu thaa ici ni thaa 7:04 ino ndereti ndiraiga thi ino twatwarithania nawe moja kwa moja no nginya ungindariria niki kirathie na mbere ta ndariria o hanini hello Inoro sorry ndakugeithia muno na ni ndageithika baba itu uri okuo na ndikugweta ritwa na ona ni wega iwe twacio the maruga maundu mau we ibe pati ya gukorwo ndi na ruo rumwe ni makanitha maya mamwe niki giathire na mbere kayugeretwo ngeroe iri my first cousin ri ari telefa ona akirwara murimu o mirimu ino ikirwaragwo agikua ndawa nä ciambä kuremwo gwä ka atä kå må kä ria tå gä tigä rwo må tumia wake tå gä teithania na må tumia wega må no å ndå atå iguaga agatå thikä rä ria kä rera twana kenja kå nyua ndawa wega må no na akä å ka wega kinya akanjia kå ruta tå mawä ra twake akekwä re coi acemanirie na ngoma ici cia mundu ucio mwe aratinda akerĩrĩrio gũkũ video-inĩ makĩmwĩngĩca akekwĩre akĩrwo atige ndawa kana nĩ areka atĩa kana egũcambithia mũnene ũcio wao ngoma cia itani kana mũtumia ena twana twake akĩrwo agĩe na wĩtĩkia atige kũnyua ndawa ndakwĩra agĩtigithũkanio na ithuĩ tũrĩ oru ithuĩ tũtirĩ mwe andũ ega atĩ na mahĩtia anga tũrĩ kĩ agĩtuĩka rĩu nĩetenjitaka rĩu arĩbuatanaga na andũ acio nĩ gĩthumo nĩ na ikuru nĩ na kũ ndawa agĩte haiya so to make a long story short
Ndagĩkĩra no mũtumia ũcio nĩ twathikire. Nĩ ahurũkire. Ciana citũ nĩ ciatigwa. Rĩu niĩ ndiendaga kũigua kwanza kanitha ĩyo. Niĩ njiguaga ũũru mũno. Ona ndwendaga kũigua handũ ĩragwetwo. Ona nĩ ndendaga mũrata wakwa gũkorwo kũu njiguaga ta ingĩmũhũra kinya rũhĩ. Tondũ akwa akĩigĩte ndũngĩmwĩra. Ona maũndũ arona na maitũ ta mau marathiĩ na mbere ũguo atĩ mũndũ we nĩ aragia na Ngai na nguo safi. Agari kuo Ngai akĩũmba thĩ akĩneo Ngai rĩkũ akĩtwara orbit. Mũndũ ũcio ndangĩnyita. Gũka nĩ macaitani. Tũrĩ kabisa. We, bye. Thank you mũno na pole. Hey. Okay. Ndeto ici we nĩ ũciũĩ. Wanagerera gacĩra kau. Wanekora hau. Tajarĩria 0722 200 720. Wisdom Studio. Mwendwa abatige gũthiĩ coka na thutha twarie harĩ ũndũ tũtanarinyia. Ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Mwendwa amba ũtige gũthiĩ cia mariro kũigua ikĩrirũka. No wendo waku rathamaka ngoro. Oi no wendo waku rathamaka ngoro. Philip Waril Image Logistics. Doira jatha tawenda toyo waku na ndikĩrenda wona abotithio hanini. Doira ndengeronetie na rũhuho ongĩetha wendo toyo abotige gũthiĩ. Doira ndengeronetie na rũhuho ongĩetha wendo toyo abotige gũthiĩ. Mwendwa abotige gũthiĩ cia mariro kũigua ikĩrirũka. No wendo waku rathamaka ngoro. Oi no wendo waku rathamaka ngoro. Maina tu bros no rendia suma. Rĩu nĩ kinyĩtwo harĩa ho ndĩratũire nyinĩire ndacindumaine. Ndoire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo wa niĩ abotige gũthiĩ. Ndoire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo wa niĩ abotige gũthiĩ. Mwendwa abotige gũthiĩ cia mariro kũigua ikĩrirũka. No wendo waku rathamaka ngoro. Oi no wendo waku rathamaka ngoro. Jude Maina no nyonagĩra wanja asali. Haha nĩ harĩa hataumagwo na hatirekagio kwĩ mandĩkĩrĩria. No cia ũngĩrekia nyama hĩu ũyũ ndingĩrekio na ngiura ya marurume. No cia ũngĩrekia nyama hĩu ũyũ ndingĩrekio na ngiura ya marurume. Mwendwa abotige gũthiĩ cia mariro kũigua ikĩrirũka. No wendo waku rathamaka ngoro. Oi no wendo waku rathamaka ngoro. Njoroge wa Ndũndũri ũrĩa Wisdom Studio. Mĩaka yothe ndũire hang'ire wendo ũratũire naguo no kũnyuĩrwo kĩmanyoko. Na tondũ wenda tayo ndirenda wona wendo ũyũ kĩrĩrĩmbĩ
gũkũnyora kĩmanina na tondũ wenda tayo ndire ndawa na wendo yũkĩrĩrĩmbĩ gũkũnyora kĩmanina mwendwa ambotige gũthiĩ cia marirũ ngũigua ikĩrirũka no wendo waku rathamaka ngoro ũi no wendo waku rathamaka ngoro ambotige gũthiĩ cia marirũ ngũigua ikĩrirũka no wendo waku rathamaka ngoro ũi no wendo waku rathamaka ngoro wewe nyoko ya Jedi geithĩria macenogari no mwĩre no tũrathiĩ Sapa China Haya, sisi tumwita mũndũ gwĩtwo Joyce wa mama rwĩmbo rwĩtagwo Ambotige gũthiĩ rwĩmbo rwega mũno rwatũkinyĩra wega gũkũ kwa Inooro tabarĩra-inĩ ya Racuria nĩ Fresh Tuesday na tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo brainwashwo hakiri wakora mũndũ brainwashed ati mũndũ ũcio ndareciria ũndũ ũngĩ tiga wa kanitha. Hello. Aya, jarĩria 0722 200 720 0722 200 720. Hello Inooro. Hello. We mwega. Nĩ atia kũrathiĩ gũkũ 0722 200 720 0722 200 720. Hello. Aya. Ndenda kuigua kuma kũrĩ we niĩ. Ndenda njigue kuma kũrĩ we. Shida inakuwa gani? Shida ni gani? Niki kĩngĩtũma mũndũ akorwo brainwashwo? Hello Inooro. Hello. Yes, we mwega? Ni mono sopigo ide feri. Karibu sana baba witũ. Ũrari na kĩmwana gĩaku Maembu etagwo Matũ. Na wira mũiganu kuga pasta hahunjia. Karĩ atĩa magwĩkire Matũ? Ũgakora pasta na mũhunjia na mũtumia wake matingĩthiĩ kanitha ĩmwe na matingĩthiĩ mathaa mamwe. Nĩkĩ? Sophie. Nĩkĩ kĩngĩtũma? Mapasta maheanagia atumia no matingĩhenia mũtumia wake no arĩa ũngĩkora pasta matingĩgendania kanitha na mũtumia wake. Thĩna nĩ ũrĩkũ nĩkĩ? Maũndũ ta mau hai wana we mwĩtĩkia kweri Sophie. Nĩ ũrethikĩrĩria na rĩu tũtingĩigua no ũgĩthikĩrĩria. Mũthuri ũcio nĩ arethikĩrĩria nĩkĩo araigua akĩamba gũtake time tũngĩgakĩiguana. Wahũra thimũ ũkamba ũkahoria radio yaku. Please, kahoria radio yaku nĩgetha rĩrĩ tũkakĩiguana. Hello Inooro. Yes, we mwega? Aya, jarĩria 0722 200 720 0722 200 720. Ndĩrenda twaranĩrie nawe. Hello. Hello. Kwarwo atĩa? Ũkĩũnza ke ngũthomere harĩa mwarimũ Nduru wa Njogu akugĩte tũthomei. Tathoma narua nĩgetha tũhe mũndũ ũngĩ. Nĩ Jeremia 10:23 kamweri ga 13:7. Rĩu rĩ. Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ. Atĩrĩ tigai kũigua ndeto cia anabii acio mamũrathagĩra mohoro.
tondũ nĩ maũndũ matũ mamũrutaga na makĩria o mohoro ma ngoro ciao o ene no ti marĩa moimĩte kanua ka Jehova. Okay, matũire meraga andũ arĩa mamenete Jehova atĩrĩ, Jehova ekuga ũũ, nĩ mũkũgĩa na thayũ. Ona andũ arĩa matwaragĩrĩrio nĩ ũremi wa ũru wa ngoro ciao makamera ũũ, gũtirĩ ũru ũkamũkora. Recigo-inĩ thĩinĩ wa Jeremia 23 thengio na mũhari wa 13:7. Asante. Ũguo nĩ anabii a Mathara. Thengio. Asante sana. Okay. Ndathie ngĩiguaga na no ndĩrakena mũno no niĩ ndirona mũndũ wana brainwash. No nyende mũno kũigua mũndũ wana brainwash. Hello. Yes. Okay. Ndi mwega biũ wewe mwega. Dina ngiwa thũkũma. Ati no? Nikuwa thũkũma, nyire. Karibu sana. Rĩu kaĩ kũrĩa kwa makanitha iguaga atĩ ĩto maũndũ ta macio. No maũndũ ta maya. Andũ makwenda meciria mũno tondũ ndũbatiĩ gũkuua kinĩ mũndũ. Ndarenga thimũ ndako. Okay. Siauga ndarenga thimũ na nĩwe thikĩrĩirie. Haya. Ndĩoria atĩrĩrĩ, kaĩ gũtarĩ mũndũ ũrĩ wa brainwash, ndenda njigue mũndũ. Atumia mwĩkũ, hello? Yes, we vipi? Rĩu rĩ. Ũcio nĩ Michael Ndegwa aka waru wana brainwash. Acha tondũ rĩrĩ. Waja gũkorwo kũrĩ kĩndũ ndĩtikĩte tondũ niĩ ndĩ mũini nĩ thiũrũrũkaga ngona maũndũ na nĩ ndonire handũ mahoyagĩrwo ndikuga nĩ haĩ. Na mahoyagĩrwo rĩu atumia nĩo aingĩ rĩu harĩa ndionire mũthuri hau. Makagaraga ũguo kona nginya mũndũ ahetũka nginya nguo ngĩyũria rĩu haha rĩ. Na mũndũ agĩkorwa gũkĩte na mwana wake rĩ. Acoke mwana one rũgano rwa nyina ũrĩa areka rĩ. Kweri ĩno kweri nĩ mbica njega. Nona rĩu maũndũ mamwe rĩ. Nĩ makwendwo mũndũ agakoragwo ndarakuĩrwo hakiri nĩ mũndũ. Tondũ wa mbere gũtirĩ ũndũ mũru ta rĩrĩa wakuo hakiri wariganĩrwo nginya nĩ mũtũrĩre waku. Ona wate mũciĩ waku. Igũrũ rĩgiĩ kiugo mũhunjia kana mũnabii. Tondũ matahagwo nĩ kiugo mũnabii. Tondũ mũndũ ũcio mũtumia nĩ aumaga haraihu mũno agĩthiĩ kwĩ mũnabii. No maũndũ marĩ athiaga akĩnenganĩrĩria maũndũ make matano kana mathĩna make matano rĩ. Aneagwo mathĩna 15 kana mathĩna 100 agatũra arĩ ngombo ya mũtũrĩre. Tondũ athiaga anenganĩrĩria maũndũ marĩa arauga atĩ ethondekwo rĩ. Maũndũ magathũka maita merĩ ma macio kwendaga. Akĩmona na maitho nĩonaga me mega. Tondũ hau nĩho hakiri ahithĩtwo nĩgetha onage maũndũ marĩa areyonera ndagĩka ĩyo, no agĩcoka kũrealize mũtũrĩre wake nĩ wathũkio. Thengiũ mũno Michael Njogu. Michael Ndegwa, thank you. Haya, ngwĩciria twambe tũrũgie itha tondũ rĩu thaa ici ngĩrora nĩ thaa inyanya nĩ yakinya, nawe ũkorwo waingĩra kũrĩa gwa Changamkia Chris, ngwĩrire nĩ *236*2#. *236*2#. *236*2#. Thiĩ hau Changamkia Chris nĩ ĩrakũhe kamweke ga gũkorwo ũkĩhotanĩra mbia. Kwĩna andũ aingĩ mũno marehotanĩra harĩ ha *236*2#. Nĩ thaa inyanya. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM.
niguo kwamukira rwimbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. niguo kwamukira rwimbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. kwamũkĩra rwĩmbo nisi rwa Sammy K rũtuĩke skiza tune yaku ũkũhihinya star 811 star 496 hash. Maria Vavalemo, Ireonia Mokweo Kilasi yaku, Irema Kiamoria, Waheana Dorone, Ifurahimu awe tietire, Owe pare konisi, Ewe iraero. Kwamũkĩra rwĩmbo nisi rwa Sammy K rũtuĩke skiza tune yaku ũkũhihinya star 811 star 496 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩtwamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria Gakeu nginya Mokeu, Mũkĩndũ o nginya Gĩkĩndũ, othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
ona twasemania nĩ ũkaheka hai na kwahoteka wĩtĩkĩre kicimwe na kwahoteka wĩtĩkĩre kicimwe Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Flex Communication Gĩthĩria Ndũhethi mũndũ mũhũrĩre Wenda waku wanatũma endiete ndi akĩenda gũkanga mwĩra ndirĩ ikuhĩ tũgacemania nake tũgĩthiĩ thoko na ngaconoka mũno abuĩria Ngai nama Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Johnny wa Precious Gadgets Kitegela ndagũtũma nĩ ũgũkinya ũndehere gaka Henanĩtie gwitũ wĩra-inĩ ndĩrerire mũci kwĩna emergency ndabangĩte ngagũtwara Mombasa ndabangĩte nĩtũgathiĩ nawe feri Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Maboe ndũthaithire gaka ndoiga ndĩarie ngoro ĩtanatumuka tondũ ndĩraigua mwĩrĩ wakwa ũgĩakana wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Rusas no mũraigua Watching brothers Faro watching ndũthaithire gaka kana tũtũme rwathi watching Oh yes, rune rwa mundu gwitwo Kamwana wa Jane rwimbo rwitagwo Ndukananjĩkanie rwimbo rwega mũno rwa Kamwana wa Jane rwimbo rweru na rwakinya wega mũno rĩu rũgĩtũkinyiria wega nĩ 8:09 9:09 gũkũ nĩ kwĩtĩkũngĩ nĩ kwa Inoro. Good morning, thank you mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ. Asante sana, thank you very much. Werato shagora no gatũthikĩrĩria ndageria kũrora SMS ciando era mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ cohire ke ngwĩre gũkoragwo kwĩna thĩna hĩndĩ ĩrĩa waingĩra kanitha ũtoĩ na ũtarereirwo. Waingĩra hau ũtarĩ na hakiri, you will go and go forever. Hanyita aya hena mũndũ ũranjĩra ona atumia nĩ matuĩkaga nĩ maigagwo na magatuĩka maraya ma ahunjia.
ugakoraga by the way it's true ndanaigua ndeto ta icio ukorage atubia pastor arahituka na uyu akahituka na uria na ndiraigua mundu urenda gutuhe rugano rwake uria athire agikora handu ta hau na uria umire kai gutari mundu ingiraga akauma atumia ni inyue ndiragereka kai gutari mundu ingiraga na akauma atumia 0722 200 720 tatuhe rugano woria yaingirire kuu no kiume. Hello. Yes, we mwega? Mwega muno. Karibu sana. Tugwite atia? Niye tago Mokorino. Mokorino, karibu sana. Eure. Mundu wapetu kuri ugo urona mundu agika ugo niguo akoragwo muhono ku atari muhono. Riu urabuona agika ndungihenio ngiri ciaku. Ndungihenio hakiri ciaku uria umbitwo. Tondu riu ni ngiturite kanitha. Na nä ngionaga å rä a må ndå umä kå rä a umä te rä nä guo ahana rä u akå henio nä ekå henio atarä mwonoku no arä henio rä u å rä a tondå ndå gä kä å ka å njä ra nyone nä å rahä tithia ngäikare o hau nä guo nä ma nä ngå thiä handå hangä nona ndanyita å horo å cio rĩu akũhenio muhonoku atari muhonoku atari kanitha no akũhenio haya sawa thengio muno muthuri asante muthuri ucio na point valid arauga wega muno wi mundu wa kuhenio ni akũhenio ndukerwo ni kanitha niguo arauga ndukerwo ni kanitha bana wi wa kuhenio wi wa kuhenio. Hello kwerwo atia Saro wakinya ngorogoce twakora Shari kuoi karibu sana Shari na ndiye ndiraigua kuma ndere kino rire yambiririe cohi itafika na ithe turakihura arume atherire ndiye ndiraigua mutumia ndiramenya niki na nio ni njui mena uhoro ndo atumia aya ri ngimaririria kana ngiaria uhoro wao ri ciothe mahana uguo cohi na aingĩ nĩ matwaraga andũ ndini ĩyo atarĩ na mĩenge na mũciĩ wao ũkarũgama kũringana na ũrĩa Ngai amuonekanĩra thĩna ũrĩa wĩho mũnene biũ ingiuga ũkoragwo wĩho rĩ nĩ ithuĩ athuri. Ithuĩ nĩkĩ tweka athuri? Ithuĩ twambire tũkĩgũrwo nĩ njohi twagũrwo nĩ njohi tũkĩremwo nĩ ũhoro wa mũciĩ muciĩ nĩ kũremwo nĩ kũgũra mũtu tondũ cohi witũ ona wĩ haha ta ngona haha haitũ ngorogo cenita hwainĩ nĩ tumĩraga hau rĩu rĩrĩa mũndũ aima wĩra na ta ithuĩ twandĩkĩtwo mũico wa mweri nĩwona rĩu kuma tarĩki ta ici gwĩgakinya tarĩki cia mbia rĩ mũndũ akoragwo na thĩna mũingĩ mũno nĩguo nĩ ma no rĩrĩa ũikarĩte hau ona mũtumia oka agakũheneria ugathiĩ ũgamũthikĩrĩria agakwĩra niĩ maciana ciakwa nĩ ikũrarĩra wĩra ũrĩa ũgwĩka une mbeca ngũre mũtu ngagũcokeria na nĩ ma arakũhe serious tondũ mũciĩ ũcio nĩ ũkũrũgama naguo nĩguo warũgama naguo wamũne mbeca ĩrĩa uma nayo agũre mũtu no ndũrĩ na niĩ ĩngĩ rĩu nake tondũ wathiĩ ona mũthuri wake ũrĩa areka na ũrĩa nĩ atiganĩirie mũciĩ wake rĩ we nĩ ũthire na ndũrĩ na rũu no mũtumia ũrĩa nĩ agũkua wega nĩguo rĩu ndagĩka ya gũkua wega ndagĩka ona ũgathiĩ kũrĩ we ndũkamenya tondũ ũragia gũkũ ngita no hũre no hũre gũkũ ndũngĩũrio nĩ mũndũ waigua na ona ũkũragia na itherũ kana nĩ ũkũrumwo kana ndũkũrumwo no tondũ nĩ wekire kaũndũ kega harĩa rĩ ũgakora mũndũ ũcio nĩ aingĩra ithabu-inĩ rĩaku ithabu-inĩ rĩake ona kũrĩa kanitha-inĩ cohi nĩguo mũgũthiaga ona kũhana ũguo mũcanga ũrĩa ũrutirwo kũrĩa kana mũcanga ũrĩa ũrutirwo kũrĩa kana mũhothi mũtuhunjia ũcio ekũhe atumia acio acio nĩ kĩrĩa gĩtũmaga arũgame na mũhunjia na nĩo mamũikirie mageri-inĩ mũhunjia ona agũaga kaũndũ kahũthũ
ona ajiriria na nikuri ahunjiaga na nikuri kimaramari tondu riu ona akihunjia haria araikara agirora mutumia uria uri ingimugeria segiterenge-ini coci riu naka mutumia nundu wa mathina riu ukona ni eka atia ni aingira mutego-ini ni aingira ta ha muthuri wa hura haru iganga mutumia wake athire miaka 4 mwezi coci Uria ciuria coci kana njuria thuria cio ri miaka 4 ri agirio ungi agiricokia ithenya rĩocio Nĩtũrona na ithuĩ athuri twĩna gatithio ithuĩ na ithuĩ twĩna handũ tũrawachiria tarĩ coci witũ ingĩ nĩũkuona rĩu niĩ na ndikwĩgana mũtumia wakwa athomaga kanitha iria cia tene aidi o iria twatũrereire tũgĩthoma na no ithuĩ tũthomaga no thĩna nĩ rĩrĩ coci witũ angĩndiga rĩ kana nyue njohi tũtigane rĩ mĩaka 4 rĩ gũtũũra hau aca nĩ ũgwĩbanga njagĩrĩirwo wona thiĩ mweri wa mbere rĩ okorwo ndĩ nomo rĩ akore aiguage nĩ ũrĩa moragia mũndũ athiĩ taguo ngoro nĩ wa Nyĩrĩ kana nĩ wa Naikuru tondũ akĩrĩ na namba cia andũ a kũu nĩ ũnyonagĩra ngoma ĩrĩa yakwa ngoma yaku ĩnyuaga no coci ingĩcenjia nyone mũtumia nĩ athiĩ ndĩrarĩria athuri haha reke njenjie mũtumia ũcio aiguage mũndũ waku arutire wĩra akũrwo nĩwe wagiragia mũtumia ũcio aiguaga gũcoka no rĩu ũngĩkorwo nĩ athiĩ na ndirona ũngĩ ndũmenye nĩ niĩ ndĩna thĩna na nĩkĩo ngũteithĩrio mũtumia thengio mũno nĩkũnegena tondũ rĩu ndaheana kĩbarũa kĩarutwo mũkĩhinyio rĩu nganjĩrĩria gũteta reke athiĩ ndute na niĩ ndige kũhinyĩrio mũkĩhinyio kĩrĩa rĩu akona mũndũ ũcio nĩ araruta wĩra rĩu ũngĩkorwo athiĩ no wĩra wa njohi na maũndũ mangĩ itarekaga rĩu ngatororokio na mũtaro ndĩrakoma rĩ nĩkĩ gĩgũtũma mũtumia ũcio nage gũcoka gwakwa egũthiĩ kĩabi ũcohi witũ good thank you mũno reke thuri mũndũ wona watigwo geria ũrĩa ũgũcenjia nĩgetha mũtumia ũcio aiguage ng'ania nĩ acenjirie no rĩu ngota gũkũ kĩmera gĩkĩ gĩ gũkũ gwitũ nĩ kĩa ngandania ũrona mũthuri ahũra ciothe o kĩrabu ndekũinũka na kĩndũ nĩguo nĩ ciathira andũ abange kaũndũ karĩa matarekĩte na mũtumia aiguage ongorwo nĩ kanyũmba ake ongorwo nĩ njohi ciatige mũtumia aiguage mũthuri wakwa nĩ agĩrĩire no rĩu ũngĩkorwo nĩ athiĩ na nĩ mĩaka 4 na ndiracenjia rĩ ona makĩria rĩ mũtumia ũcio ndaracoka rĩ ona nĩ athiĩ gwaga ũngĩ tondũ harĩa no niĩ ndetwarĩte ngagĩra ũrĩa ndũngĩaga ũngĩ athuri kana ũrio ũguo mũtumia athiĩ aiguage mĩaka 15 atĩ nĩ wagirio ũngĩ rĩ gĩtũmi nĩkĩ ndore nĩwe wakarĩ kũreherwo wareheirwo thank you mũno asante sana Shari nĩ Shari wa kũrĩa Ngorongo hena point njega mũno athuri he handũ tũregũithia he handũ tũrathiĩ ũguo gakora athuri nĩ twathiĩ ũguo tumejiangusha tumeenda hivyo tumejiangusha sisi wenyewe athiĩ ũguo gakora nĩ tũregũithia hello Inoro hello yes we mwega yes hello vipi kwana atia nĩ kwega biũ ũyũ nĩ John wa Mbuku wa Nguya wa kumotha ya Nyĩrĩ karibu sana John na ndĩkĩrĩ o kĩmwana kĩnini ndingĩtwo ta athuri acio ndĩraigua hau no we hihi wanekora handũ ta haha ngĩkorete no ndĩna kaũndũ ndĩrenda kuga tondũ ndanakĩigua andũ makĩhana ũira o gũkũ mĩtandao-inĩ nenda na ũndũ ngwenda kuga nĩ kiugo kĩmwe life is spiritual yes kiugo kĩu kĩrauga atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ atĩ mũtũrĩre ũyũ tũratũra nĩ wa kĩroho nĩ wa kĩroho nĩguo koguo mũtũrĩre ũyũ wathagwo nĩ hinya umĩte wa thĩinĩ wa thĩ wa ya kĩroho nĩ wanyita hau cohi ndanyita nginya hau rĩu rĩrĩa ũkona mũndũ athi kanitha akahana ta mũndũ atareciria na meciria make rĩ ti kwenda gwake rĩu ona ũguo aigua atĩ atumia mareka maũndũ ũyũ ageka mũthuri mũthuri mendanĩte rĩo na marĩkanĩire atĩ nĩtũgwaka mũciĩ na nĩtũkũrera ciana na nĩtũgwĩka ũũ no thutha-inĩ aingĩra kanitha ũyũ akerigwo ũndũ ũyũ ndũrĩ atĩ thĩ ya kĩroho ti thĩ ũngĩonana na maitho maku tiga ũguo ũrĩithio nĩ Ngai kana ũkorwo mwena ũrĩa ũngĩ wa ngoma kaũndũ anyitana nĩ ndanyita hau
haya rĩu kĩrĩa gwĩkaga rĩ ahunjia aya ũraigua rĩ na nginya ũcio ũragĩtamba gũkũ nenda-inĩ rĩ harĩ hinya ũhũthagĩrwo na harĩ mũndũ ũgũtũmĩire message ĩyo mwena ũrĩa wa SMS akwĩra atĩ kũrĩ mahinya magĩraga Mũmbatha nĩguo gũtwandĩkĩire ũcio ugire Mũmbatha rĩu andũ aya ahunjia aya rĩ ũigua ngoma nĩ igire gĩtĩ gĩake kanitha rĩ nĩite tondũ bara ĩno nĩ kati ya andũ a Ngai na andũ a ngoma na gũtirĩ grey area reke njokere gũtirĩ grey area no nginya ũkorwo nĩkĩo igua kiugo ikiuga atĩ mũtugo ũyũ wa lukewarmness andũ nĩ ũkorwo me lukewarm atĩ ndũhiũhĩte na ndũhorete ndũhiũhĩte na ndũhorete nĩguo na hau noho andũ aingĩ marĩ na kiugo kiugaga atĩ Kristo augaga niĩ ndĩ kũmatua ngamatua thĩ acio matarĩmenya ona koguo kaba ũhiũhe kana ũhore tondũ rĩrĩa wakorwo ũtarĩmenya ngoma nĩ agũgũtika advantage ahunjia acio tondũ ndakwĩra marahũthĩra hinya wa kuma mwena ũrĩa ũngĩ rĩ wakwa ngoma tondũ acio ti a Ngai aca ti a Ngai marahũthĩra hinya ũcio na hinya ũcio nĩguo ũraturia andũ harĩ kĩndũ gĩtagwo spells na chants spell nĩ ngerie kũhũthĩra ndiũĩ rĩtwa rĩu na Gĩkũyũ no spell kĩrĩa gĩkaga rĩ gĩũkaga gĩgagũturia ũkaga kwĩmenya ĩgakuoha meciria maku na chance nĩ indo ciaragio na kanua ngwĩciria wanaigua harĩ kanitha ciaragia na ndimi kĩrĩa tongue kanitha ciaragia na tongue na nĩ ciaragia na ma harĩ ciaragia na ma na harĩ nyingĩ iragia na tongue citarĩ cia Ngai nĩ twanyitana hau ndanyita ciragia tongue citarĩ cia Ngai rĩu andũ makeĩra tondũ andũ nĩ maregire Ngai na nĩ maregire gũbuata njĩra cia Ngai ũngĩthoma kiugo Hosea 4:6 yugaga atĩrĩrĩ andũ akwa manyarirĩkaga nĩ kwaga ũmenyo nĩguo wathiĩ hau mbere kauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ maregire ũũgĩ nĩ ũmenyo nĩ maregete ũmenyo na niĩ nĩ ngũmarega koguo mahĩtia marĩ harĩ ithuĩ tũregete ũmenyo na ũmenyo ũyũ rĩ wĩkũ ũmenyo ũyũ ũrĩ kiugo ta rĩu ũngĩthikĩrĩria andũ aingĩ no morie nginya ona acio me hau na arĩa maranjigua nderethi-inĩ ĩno rĩ ndikuga atĩ magereire maũndũ maya nĩ kwĩyendera na tiguo ndĩrenda kuga aca no nĩ atĩrĩrĩ mũthingi wa maũndũ maya harĩa ngoma oneire kanya ga kũnyarira andũ a Ngai andũ nĩ kũrega maregete gũthoma kiugo andũ matirathomera Bible niĩ ndĩrathi ndĩ mwanake mũnini na ndĩ wa mĩaka 25 na nĩ njũĩ nama andũ aingĩ nginya ona me mbere yakwa matirathoma Bible ona kanitha ciũra irathio rĩ ũrakora mũhunjia arahunjia maũndũ make na acirika makauga amen metĩkĩtie magĩtĩkagia ũrĩa magĩtĩkagia ine mũhunjia arauga atĩrĩrĩ pokea ndũĩ nĩ ndũ ũrapokea nawe ũkamua kũpokea ũkapokea coireke ngwĩre ciugo nona ciugo nĩ irĩ hinya wa kũrathimana kũruma na no wĩkĩrio nĩkĩo ndakwĩra harĩ indo citagwo spells na chants no wĩkĩrio maũndũ na ciugo ndiuka tondũ nĩ njũĩ Mũgĩkũyũ rĩ hingo ya agunga itũ nĩ waiguaga atĩ harĩ mũndũ ũngĩokire auge kaũndũ rĩngĩ harĩ njaũ yaku na wone keribariba ũguo metagwo andũ a gĩta good mũndũ ũcio rĩ arehe kĩũndũ kĩu atĩa na no kwariaria no kanua tiguo nĩguo haya na kiugo ona kĩu nĩ kiugaga atĩrĩrĩ atĩ karĩme nĩ karĩ hinya wa kũrathima na kuuma haya rĩu andũ aya kĩrĩa mareka rĩ mũndũ ũcio agĩra mahinya na kũrĩa rĩ oke akwarĩrie mĩario mũũru kana agũikĩrie kĩndũ kĩũru kũgerera karĩme nĩguo nawe mwena ũrĩa ũngĩ ũkiugaga pokea anyita nĩguo wapokea indo iragũtururia nginya wacoka gwaku mũciĩ rĩ mũndũ ũcio nĩ agũgũtururia na mahinya mau tondũ ũthamaki wa kĩroho nĩ mũnene na nĩguo ũtũragia thĩno tuonaga na maitho nĩguo ngoheana example ĩmwe ya mũico haya ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo
mundu gwitwo Solomon King Solomon King Solomon wa Bible mundu ucio ri nigetha ndendo kuhena example ya how spiritual life is na andu manyitithirarie maundu makwa ati matuhuhu undu ino ni taitu na ndenda mundu athiete research andu itu matige tondu thina witu ni ignorance na laziness ignorance na laziness kugonderera guti mundu urenda gwithomera kiugo na mau ni mahitia tondu Matthew 4 yugaga atiriri ati mundu a man shall not live by bread alone but by every word that proceed out of the mouth of God. Ati mundu gutura na irio ici cia o mwiri ici turiaga na kanua no nya kiugo kiria kiraumana na ki na ka Jehova niguo no riu riria twarekire kiugo kiu kirumana na kanua ka Ngai na kiri Bible-ini ri au no twatigire gutura anita niguo tondu hari mutu ari gutura kwa mwiri uturona na hari gutura kwa mwiri wa kiroho. There is a spirit man and there is a physical man. The physical man feeds by the bread, but the spiritual man feeds by that word of God. Yes. Na indo ici no nginya itwarane niguo anita niguo no riu hari ni twatigire mundu umwe thutha aya ndomatiriri example ya Solomon ngigeria kuonania how spiritual life is. Solomon nigetha arathimwo ni Ngai niguo ari toro akionana na akirota akiona kiroto Ngai amumereire kiroto-ini na nirio rigio kiria kwenda atariria ni ukona thamaki-ini wa mbere uhoro ucio wothe aya Ngai amurathimire through a dream. A dream, it is an example or it is an evidence or it is an area of a spiritual realm. Spiritual realm may access through a dream or kana njira ingi no dream name yayo aya andu itu na urona magithikanitha icio ri ntai nigetha gukinyira ri hari maundu mau angiguikiria iroto-ini oguo Ngai angikuhikira riu mundu uria no aguikirie maundu macio mundu uria no akumbirire ona hari ndanaigua makiuga mundu araheana uira wageni mujia wako ni anyimiye kiroto-ini ajiro no na ikorwo atumia no meyarie hari guturi icio ugatumia matiraingira thimo-ini umuthe matirenda kwaria ndiramenya niki I wish no kugie na mutumia wana kanyira na Ngai akamuhingura aheane uira tondu uira uyu nona ucohiurira andu marute uira kuruta uira ni gukoragwo kuri kwega tondu ni guconora uraconora ngoma niguo nona no riu atumia acio ndikiwe mari mwena uriku no mekwaria no atikire thina tomate thiyo ya kiroho andu methe andu ndira kuhura dini kake no ndira kuga atiriri. Thank you. Tukirikia nigetha tuhe mundu ungi yes ya kuga atiriri muthurire ni wa kiroho niguo na maundu maumanaga ya kiroho nigetha muke thino turona na maitho. Good. Thank you muno ntwakena muthuri. Sante. Thank you very much. Thank you. Asante. Good. Riu thaici ni thaa 8 ina ndagika 29 ithaa riria ringi ntugwika twina mutungatiri ugwitwo Reverend Grace ntugwika twinake koguo ndenda wikare oro hau ndenda unyandikire na unjire wega ndikao ino ni tukuoya ndatuikirie hello mwega ndi mwega viwewe mwega ndi mwega ega tondu ni tuguthikagiriria icuothe na twakwaria. Thank you very much. Wetagwo atia baba witu? Boro karibu sana. Makanitha macio ni tuthomete hakuhi omothe makiroho na maya ma tene ni ndaigua mukorino wariria hau mundu etwaragiriria maundu mau kuringana na uria weka ahana tene ni ndaigua mundu wariria hau gwitwo Saru mukorino ni yaririe wega ano na atumia acio guo maragwetwo te metwaragiriria guthii gucaria mutu
ikwenda kwao no niĩ mũndũrũme ingĩmũnengere kĩndũ kĩu ndĩna niĩ warathiĩ kũgweta icaro nĩ ndaigua tata njĩra ĩrĩa njagĩrĩru nĩ wega kũgera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũtongoretio nĩ mwathani makanitha mahano arathiĩ kũgweta angĩtwĩra no akorwo nĩ mũhonoku akiuga no nĩ atĩrĩ atongorio nĩ mwĩrĩ nĩkĩ aciri ũhoro wakwa gũteithia mũtumia ũcio kũmũhoyaga aingĩra njĩra-inĩ ya mwĩrĩ we eteithie we mwenyewe twĩciragie ona tũkĩaria witũ na tũige Ngai mũtũrĩre-inĩ witũ mũndũ ũcio ndaigua tarĩ tũrĩ karia na atumia marie tondũ nĩ maĩ magĩkora maũndũ-inĩ mau hihi nĩ matwaragĩrĩrio kũrĩ thĩna no angĩkorwo ngoranirie nĩgetha ndĩmũteithie ndacoka gwĩciria ũhoro wake na mwĩrĩ nĩkĩ Ngai atũiguĩre tha. Thank you mũno, asante. Haya thank you, asante sana, thank you very much. Muridhisha maguka kia mutwira, thank you very much. Ndakuona dada tuikirie ro hanini, dada tuikirie kidogo tu, tuikirie kidogo guda tumai tucoke tuthie na mbere. Naitigetigo kiriro kayo taretha ona ciana itigetigo kiriro kayo taretha gikukerero ithino kyo igara Ngai nikurarĩrĩra nĩgĩthiru nĩgĩkwĩrĩtie ciao kimogerera gikeno kugikia makiono theri kimogerera gikeno kugikia makiono theri gikukerero ithino kyo igara Ngai nikurarĩrĩra nĩgĩthiru nĩgĩkwĩrĩtie
cio agagukundura kuo iria irarĩ cia kĩrĩro agakũhumba gĩkeno ũcagethengia gũkira nao atheru monoguo magakĩgĩa na mwĩhoko arĩa mararĩ nduma-inĩ makoiga ti therũ no gũgagĩkĩa arĩa mararĩ nduma-inĩ makoiga ti therũ no gũgagĩkĩa gĩkũkĩrĩro gĩkũkĩrĩro ithe no kĩo waigaga Ngai nĩkũrarĩrĩra nĩ gĩthiru nĩkĩbuĩrĩtie. Oh yes, rwĩmbo rũu rwega mũno rwa Naomi Karanja nĩ rwĩmbo rwerũ biũ rwa Naomi Karanja rwĩtagwo gĩkũkĩrĩro na very nice. Rwĩmbo rũu rũgĩtũkinyĩria rĩu thaa ici arĩ thaa kenda ina ĩtigĩtie ndagĩka 23 thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 23. Ndĩrenda kuoya thimũ ingĩ igĩrĩ ciathiĩ mũno nĩ ithatũ nĩgetha njigue. Hello Inoro. Hello. Sereke twambe tũtigane nake ndaratwarĩria. Haya, ndĩrenda kuoya thimũ ingĩ ithatũ ciathiĩ mũno. Ujire mũndũ angĩkinya atĩa hagũkorwo nĩ a brain wash. Hello. We mwega? Jambo. Ndĩ mwega niĩ, we ũhana atĩa? Ndĩ mwega. Karibu sana, wĩtagwo atĩa baba witũ? Afrika nĩkegwo na ũru. Nĩ sawa nĩ hega nĩ nda understand. Rĩu rĩ ndeto ici tũraria nĩ wanacigerera? Ona nĩguo ikora kuo. No ũrĩa andũ mekĩte aingĩ matimenya kana nĩ kũmarĩ. Nĩkuo mũndũ in fact reke tuge mũndũ mũgũrũki ndangĩmenya nĩ mũgũrũki nĩguo ithuĩ tũtarĩ na ngoma nĩguo tuga mũndũ arĩ mũgũrũki nĩguo nake ona ithuĩ tũtarĩ agũrũki ona tũrĩ agũrũki tondũ tũtiana take nĩguo arĩa matuĩkaga brain wash ona matimenyaga gĩko kĩu nĩ kĩritũ mũno nĩkĩo kĩraga andũ maracokera kwagĩrĩire. Ndĩna kuga atĩrĩrĩ kanitha icio rĩ tondũ niĩ ndanekora kuo thĩinĩ rĩ Jesũ nĩ arutaga andũ kwĩhoera kana nĩendaga mũndũ etwarage mbere ya Ngai arĩ we. Kanitha ĩrĩa niĩ ĩmwe ndagĩthomaga rĩ twarutĩtwo kana ona rĩu noguo magĩthiaga tondũ niĩ ndaumire kũu na ngina mako nĩ macenya nĩ mambia kwagĩra mũno makĩria atĩ kwĩna mahinda marĩa mũrĩthiaga kuona mũtungatĩri ũkeitũrũra maũndũ maku nake akũhe maũndũ 1 2 3 4 ũgakorwo we ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩciria ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkaga waku ũtathiĩte kũu wĩro kaũndũ nĩwe wĩrwo nĩ mũtungatĩri ũyũ. Wĩrwo nĩ mũtungatĩri na tarĩu niĩ hakinyĩte handũ ũgakora atĩ tondũ nĩũrenda kũruta kabiacara niĩ nĩndutaga kabiacara o nĩũrenda kũruta biacara yaku ũkerwo ruta gĩkĩ nĩguo Ngai akũrathime ruta gĩkĩ nĩguo atĩ handa kĩgongona Ngai akwarĩrĩrie. In fact kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya Jesũ Kristo okire arĩ kĩgongona kĩa mũico gũtirĩ kĩgongona kĩngĩ ũbatiĩ kũruta gĩkwarĩrĩrie tondũ nĩwe okire egatũrũme nĩguo. No rĩu arĩa mathiaga kũu mekĩrĩtwo kĩũndũ gĩa kuonania atĩ we no mũhaka akorwo nĩ nyũmba yaku ũrĩa ndĩrathi wega ũkerwo mũrute kĩgongona gĩa gũkwarĩrĩria macio nĩ mahĩtia na kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo arĩa mathiaga kũu matimenyaga kana nĩkuo matuĩkĩte brain wash to matiũĩ ũguo no makorwo mahĩngĩcanĩte meciria nĩguo mũndũ ndangĩĩkĩra kaũndũ arĩ we mũndũ angĩta gwĩtara mbere ya Ngai arĩ we iga
no athire auge mutungatiri ahoero niguo guo niguo ndirari gongwera tondu acio aria mathia ku kwira mutungatiri kana kwira uria metikitie muno ati wake ni kuhitanite nienda kuiga biashara fulani hoero iyo ni party mu ya gutika brainwash no matiwe no nguire hara muguruki jamnyane muguruki ibiri tutona muguruki okay ndio kuigwa ngwiciria ndanyita point yaku ndamenyita ni haritu muno tondu ni haritu muno na nikyo igwa mundu aroka agateveva na ni henda na umire kondo ko ni nyonete ugaroroku munene muno wana ugaroroku munene muno kuma riria waumire kwanya munene muno ni enda umire na ru ngiranga yandeithie tonye ndigota gutonya na magome mate muno niguo uguo tadia ngwete kaundu kanini ongikaigua kana turariria riu andu acio niguo mundu agerie kumenyaga ni kwa korago ongikaigua wero ati ni mundu kana ni acio atungatiri acio ati hera muthenya wa korana na mutungatiri waku imwe kwa imwe iyo ni party imwe no acio matingimenya gwenda na kugana matingimenya uria ndirauga atia tondu ori ni methiini ugo onyite ndakora muguruki ndangemya ni muguruki ibe ni tonaga muguruki ugo no go ndiramera matingimya wandira uganyate me kunyita na njirenge yao ne daigwa ugo iyo nioma thank you mono thayo asante sana thank you haya tuwe thimu igi imwe tu iyo imwe tu just one more imwe tu peke yake hello we mwega karibu sana ni jitagwo cohidio wewe witagwo atia tigana na ni cohi good muraiga atumia matiraingira no ni njui no marageria no ni nguga atiriri kiugo kia Ngai kiugite hatari muhunjia ndungimenya kiugo koguo no nginya hakorwo muhunjia niguo umenye kiugo kia Ngai na niĩ ndũrĩte kiugo-inĩ kĩu kĩa Ngai ona ndirĩ mũthuri na nĩ ndũrĩte kiugo-inĩ kĩu kĩa Ngai na ngarerera ciana ciakwa kiugo-inĩ kĩu na ngagĩa na hunjia rĩu koguo arĩa mangiuga atĩ atumia nĩ matũraga kanitha no magate athuri atumia acio makoragwo na agenda ĩngĩ tondu ndũngĩtuĩka nĩ waingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai na Ngai ũrĩa ũthũrĩte ndigano agacoka gũtuĩka atĩ we kũrĩa waingĩrire nĩkĩo wate mũthuri rĩu ngoiga hĩndĩ ciothe ũmenye he wĩra wa Ngai na wa ndini rĩu we ũngĩkorwo mũtumia waku athire gũtuĩka ngombo ya ndini ndarĩ hĩndĩ agathondeka mũciĩ tondũ ona ni nĩ makagio nĩ kuona atĩ atumia nĩ waingĩ ndini-inĩ tondũ kanitha nĩ ithuĩ ndini nĩ ndini nĩ tondũ mũtumia ahonoka agĩrĩire gũcenjia mũciĩ wake tondũ mũciĩ wagĩra kanitha ĩkagĩra bũrũri ũkagĩra no angĩkorwo tũtigũthondeka mĩciĩ itũ rĩ atumia mahonoka maticenjagia matiĩtĩkagĩra gũcenjio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩguo athuri ao mamone mekĩerereco kĩega kũrĩ o rĩ kanitha igũtũrwo na atumia atheri nĩ tondũ atumia aingĩ mahonokaga Sunday na twagĩrĩire kũhunjia Jerusalem tũgĩcoka gũthiĩ Judea rĩu koguo rĩ mũthuri waku angĩko kana ciana ciakwa itingĩndutĩra ũira wa ũhonokio wakwa rĩ ona itũũra rĩtingĩona koguo niĩ nĩ njagĩrĩire gũcenjia mũciĩ wakwa na njoke njenjie itũũra rĩrĩa rĩndigicĩirie na kũhonoka ti kuga mwathani agocwo nĩ ũgarũre mĩthiĩre yaku
mĩarĩrie yaku nĩguo ona mũthuri waku akakũrutĩra ũira atĩ nĩ makuma wathiĩ kanitha fulani nĩ wacenjirie nginya mũciĩ ũrĩa wakorire ahikĩtio nĩ mũthuri mũrĩu rĩ na nĩ ahonoka na mũthuri wake ndahonokete rĩ agirire mũtumia ũcio acenjie nende mũthuri wake tondũ rĩngĩ mũthuri ũyũ ndakĩmũhikirie mũhonoku agĩcoka akĩgwa agirire we gũcenjia ende mũthuri wake kwĩ mbere nĩguo amũhunjĩrie na ciugo ciake amũhunjĩria na ciugo ciake na kũmuonia atĩ kũrĩa thiaga nĩ kwega tondũ nĩ ndagarũrũkire no rĩu atumia aingĩ mendaga gũthiĩ kwĩrwo ũrĩa megwĩka athuri ao nĩguo matige njohi no tiwe ũragarũrũka we nĩguo mũthuri wake atige njohi kana atige ũmaramari na ndĩroiga ũguo cohi tondũ nĩ mandigicĩirie rĩu niĩ mwenyewe ngahoywo kĩrĩra na ndirĩ na mũthuri tondũ nĩ monaga mũciĩ wakwa nĩ ndũgamĩtie na ciana ikarũgama rĩu kwoguo ndĩrera athuri acio atĩrĩ tondũ ndakĩmathikĩrĩria na gũtirĩ ũroiga wega wa mũka ona kaũndũ ona kanini matige kũigĩrĩra ahunjia tondũ nĩ ndakwĩra ndĩna ahunjia cohi na nĩ ndĩmeraga ũrĩa maracukwo tondũ ta rĩu ithe to ahunjia maracarĩnjwo na nĩguo ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie we ndũrona ta kũrĩ na brainwashing ya ahunjia cio amwe cia amwe sana kanitha ici iroka cia kĩroho nĩcio ina mathĩna macio tondũ ahunjia marenda andũ ihinda rĩa kũhunjĩria ũrĩa mũrenda kwĩrwo nĩ ikinyu tondũ ndanona ona gũkũ gwitũ andũ makĩgata mbathi ng'ima magathiĩ Mombasa atĩ kwĩ mũhunjia fulani na magathiĩ na indo ciao no nĩ maroima ndini iria mathomaga makaga gwĩtĩkia ahunjia arĩa mataramerwo ũguo marathiĩ kwĩrwo Mombasa rĩu kwoguo acio rĩ honoku mena ũrĩa mendaga mahono mathiĩ ndini mekĩrwo na angĩkorwo mũhunjia ũrĩa mahunjagĩria na ũrĩa ũmarerete na kiugo kĩa Ngai ndaramarũnda akĩmagũithagia rĩ rĩu nĩkĩo wonaga andũ magĩtinia tigiti magathiĩ kwa ahunjia acio tondũ ona ndini nyingĩ nĩ ndĩcionaga TV-inĩ atĩ wĩra wao no kũrũnda andũ na ndini icio itikĩrĩ ona arũmĩrĩri rĩu kwoguo angĩkorwo mũndũ ateithĩkagĩrĩria kũu kũrarũndwo rĩ egũtũra kũu na athuri aingĩ makaga kuona umithio makanegena na rĩu nĩ ũrona tarĩ wega ũguo gũkinya handũ mũndũ rĩu nginya nĩ arerwo tiga kũnyua ndawa cia aina hii anga nĩgetha ngũhoere ũguo mekuo mũno na mekaga atĩrĩrĩ wathiĩ wahoerwo rĩ we tondũ ũthire kũhoerwo ũhone rĩ magagũtũma kiriniki iria mabangĩte ho rĩu ahunjia acio arĩa ng'ũrũ magũtũma kũrĩ kiriniki iria mabangĩte na mandagĩtarĩ macio rĩ ũgathimwo ũkerwo nĩ wahonire na ngwĩre atĩrĩrĩ cohi andũ arĩa marwarĩte tuge ta ukimwi ũngĩthiĩ ũkorwo nĩ wanyuire ndawa ũrĩa kwagĩrĩire immunity yũkaga zero no ũkerwo ndũgatige ndawa wenderee nacio rĩu mathiĩ merwo matige ndawa rĩ nĩ tondũ nĩ maretĩkia mũhunjia rĩ rĩu magatiga ndawa naguo immunity ĩkagwa rĩu kwoguo mũndũ rĩ ĩrĩa gĩatũkire rĩ mũndũ nĩ etware mbere ya Ngai we
niĩ kuma rĩrĩa ndamenyire gũthiĩ kanitha niĩ ndirĩ ndahoerwo kana kũigĩrwo moko nĩ mũhunjia wothe nginya witũ we ũrĩa ũnderete tondũ niĩ nĩ ndeĩtĩkirie atĩ ndehoka Ngai na ndathoma kiugo gĩake ngũthũra maũndũ marĩa Ngai athũrĩte na nyende marĩa Ngai endete ngũcia tũkwamba tũikĩrie ngĩcokererie nĩoka na mũtungatĩri ndĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Grace thenya wa mũthĩ tũgwĩka twĩ nake koguo ikaroro hau no ũndarĩrie no ndenda wambe wĩingĩre kũrĩa gwa *236*2# kũu nĩ gwachangamkia Chris no kĩingĩraga kũu thiĩ ũcokie kĩũria gĩaku *236*2# anyita *236*2# kũu nĩ gwachangamkia Chris thiĩ kũu wona wathiĩ kũu maũndũ megũgĩkorwo me sawa megũgĩkorwo me maũndũ mega biũ na thengio mũno nĩ warathiĩ na mbere na gũkorwo gĩtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ thank you very much Ngai nĩ agwĩke wega na akũrathime na kuongerere hinya asante sana nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria kũnyandĩkĩra SMS kũrĩa gwa 22989 thank you very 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 much nĩ ũndũ wa kuoya gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ na no tũragĩtwarithania reke ngũririkanie no wĩingĩre kũrĩa gwa cheza na rĩu hatirĩ kũbahatisha ona hanini gũkorwo kĩhotana nĩ tondũ kwĩna mũtaratara mwerũ wa kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca ũretwo cheza ĩthondeketwo na AI ũguo nĩ kuga atĩa ĩragũteithĩrĩria gũkorwo gĩcagũra mĩbira yothe ĩgagwĩkĩra analysis na njĩra ĩrĩa njega ũrabatara kũhinya *770# yes ũrabatara kũhinya *770# ũgacagũra bet yaku ĩrĩa ũrenda either nĩ quick bet kana single bet kana ũrenda multi bet na wona wacagũra quick bet no gũcagũra mbeca iria ũkwenda kũigĩrĩra nayo system kana AI ĩgagũteithĩrĩria kũigĩrĩra wacagũra multi bet ũrekĩra mbeca iria ũrenda kũigĩrĩra nacio na iria ũngĩhotana system ĩkaruta wĩra wayo nĩ gũthiĩ harĩa ũgũthiĩ ũgacagũra kana ũgakorwo ũkĩhinya *770# o rĩu ũgakorwo wĩ thĩinĩ wa cheza na kwĩra nĩ gũthiĩ ũkaigĩrĩra wega kwĩna ngucanio nyingĩ mũno iria ũngĩigĩrĩra bata nĩ ũthiĩ harĩa ha *770# thiĩ ũhinye *770# wone maũndũ maku makĩagĩra kũrĩa gwa cheza Wewe mũnene wa ita njĩra iria ũreraga nĩ nyingĩ bado ngĩgĩtarĩrĩka
niguo kwamukira rwimbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. niguo kwamukira rwimbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. kwamũkĩra rwĩmbo nisi rwa Sammy K rũtuĩke skiza tune yaku ũkũhihinya star 811 star 496 hash. Maria Mavalero, Ireonia Mokweo, Kinasi Akuru, Iremake Amorila, Waheana Dome, Ifura Eluwa, Wetietire, Uwepare Konisi, Ereiraera. kwamũkĩra rwĩmbo nisi rwa Sammy K rũtuĩke skiza tune yaku ũkũhihinya star 811 star 496 hash. mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gakeu nginya mũkeu mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo ĩka kaũndũ nĩ rwa kairĩtu getagwo Trees as a Bed. Rwĩmbo rũthaka mũno nĩ ngũgũthakĩra wona twarĩkania na mũtungatĩri nĩ tondũ nĩma nĩ njũĩ o mũndũ nĩ arabatara kũigua ndũmĩrĩri ĩyo ya Jehova nĩ egwĩka kaũndũ. No mbere nene ndĩgĩkwĩrie twĩna Reverend Grace mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtungatĩri mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Asifiwe sana. Ũrĩ okuo? Ndio wega piũ na mwathani. Nĩ ndakena nĩ kũigua wĩna mayũ kĩroko kĩu. Nĩguo. Na nĩ ma Ngai no agĩthiĩte na mbere na gũtwĩka wega na gũgwĩka wega nĩguo Ngai nĩatwĩkĩte wega tondũ ndĩracokia ngatho. Good. Karibu sana. Ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria. No kĩmwĩre kũrĩa ũtungataga ũcoke ũtũhoithie nĩgetha rĩu tũkĩingĩre kiugo-inĩ. Nĩguo kwenda kũgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩguo. Wĩ harĩa hothe wĩikarĩte na harĩa ũrathikĩrĩria. Yes.
nĩ ngwenda gũkũgeithia harĩ tũrĩa kwandĩkagwo Reverend Chris wa Kĩero. Yes. Ndĩ mũtungatĩri ndungataga na kanitha wa Kenya Assemblies of God gũkũ Nyahururu. Rungu rwa Bishop Kĩero. Nĩguo. Na nĩ ngenete rũcinĩ ruo mũthenya na nĩ ngwenda tũhoe. Nĩguo. Nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Mwathani. Karibu. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Rekei tũhoe Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũcinĩ rũrũ ruo mũthĩ nĩ tũrĩ na ngatho na gĩtĩo kĩingĩ twĩ mbere yaku. Tondũ Mwathani o ta ũrĩa ũtũmaga gũtuke noguo watũma gũkie ũmũthĩ. Twĩna ngatho Ngai tondũ ithuĩ nĩ wetĩkĩra tũtuĩke matigari na watũtigia Mwathani wĩna gĩtũmi kĩũmbe. Ihoya ritũ we watũma tuone mũthenya ũyũ. Twagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtindania na ithuĩ mũthenya ũyũ Ngai. Na nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ ruo mũthĩ. Ngai twĩna cohi nĩ tũkwaria kiugo gĩaku. Twahoya hinya wa Roho waku mũtheru. Nĩgetha agĩe hamwe na ithuĩ rũcinĩ. Tũkĩgayana Mwathani mũgate wĩ muoyo. Na Ngai witũ tũkĩaria ũhoro wa wega waku. Nĩ twagũthaitha Mwathani ũtũrathime. Na ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na nĩ twetĩkia. Amen. Amen. Karibu sana nĩgetha ũgĩtũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ coyi witũ rũcinĩ rũrũ ruo mũthĩ nĩ kũrĩ na kiugo Ngai ahete. Nĩguo. Na kiugo kĩrĩa ingĩenda tũgayane na mũthikĩrĩria kĩna kĩongo gĩakĩo. Nĩguo. Na kĩongo kĩa ndũmĩrĩri itũ rũcinĩ ruo mũthĩ tũrenda kwaria nĩ kĩĩ gĩtũmaga mũndũ wagwe, nĩ kĩĩ gĩtũmaga mũndũ acoke na thutha. Nĩguo. Na tũkwenda kũbase kiugo gĩkĩ na twĩrute na mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Petero. Na nĩgetha twarĩrie mũthikĩrĩria tũmwĩre ũrĩa wĩhandĩte nĩ amenyerere ndakae kũgwa. Ũrĩa wĩhandĩte emenyerere ndakae kũgwa. Ndakae kũgwa tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwa cohi witũ. Nĩguo nĩma. Maũndũ nĩ mokaga magatũma ũcoke na thutha. No nĩ tũkuona gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agĩe na kũgwa kana na gũcoka na thutha. Nĩguo. Na ndĩrenda tũthome na ndĩrenda ũhumbũrĩrie Biblia yaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 22. Luka 22. Luka 22 kuma mũhari wa 31 and 32. Luka 22, 31 and 32. Aya nĩ ndakinya 22, 31 nginya 32. Aya ĩkauga atĩrĩrĩ. Tũthomere mĩhari ĩyo yerĩ cohi witũ. 31 ĩkauga atĩrĩrĩ. Simoni. Atĩrĩ. Shaitani nĩahoete atĩ aheo inyuĩ amũthũngũthie o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. 32. No niĩ-rĩ nĩngũhoeire nĩgetha gwĩtĩkia gwaku gũtigathire. Nawe warĩkia kũgarũrũka ũcoke ũmagĩrĩrie ariũ a ithe witũ. Amen. Ciugo nĩcio ndĩrenda twarie cohi rũcinĩ ruo mũthĩ. Nĩguo. Ona korwo nĩ ngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 14, we nĩ ũkũhumbũragia. Mariko 14 na kamũhari ga 29. Ona ndĩ hau ũngĩenda thome no thome. Gĩthome 29 na 30 please nĩgetha tũthiĩ na mbere. 29 na 30. Haya ĩkauga atĩrĩrĩ 29. Nake Petro akĩmwĩra atĩrĩ. Ona othe mangĩhĩngithio ndingĩhĩngithio niĩ. Thate nake Jesũ akĩmwĩra ngũkwĩra atĩrĩ nama atĩ ũmũthĩ o ũtukũ ũyũ ngũkwĩtanagamba kerĩ nĩ ũrĩngana gatatũ. Thoma thate wani cohi witũ. Nowe akĩrũmanĩrĩria kuga atĩrĩ
agwatĩirie mũno ona gwatuĩka atĩ ndirĩ hingo itarĩ ona gwatuĩka atĩ ndirĩ hingo itarĩ kwanĩra nawe itarĩ kwanĩra nawe niĩ ndirĩ gũkana ona othe makiuga oro ũguo reke twambe tũkinye hau cohi witũ nĩguo na nĩgetha tũcoke kiugo-inĩ kĩa Mwathani na nĩtũkwenda kũririkania mũthikĩrĩria tũraria gĩtũmi gĩa kĩrĩa gĩtũmaga tũgwe nĩguo na nĩtũrenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩ ũrĩa wothe wĩhandĩte nĩamenyerere ndakae kũgwa tondũ kũgwa nĩ kwa mũndũ o wothe na gũtirĩ njamba ithuothe no tũgwe mũhunjia no agwe mũndũ wĩna biacara no ĩgwe mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ no gĩthire na nĩkĩo tũrenda kwarĩria mũndũ wothe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na nĩgetha tũmwĩre ũrĩa wĩhandĩte nĩamenyerere ndakae kũgwa nĩguo na kiugo gĩkĩ nĩtũkwenda gũthiĩ na mbere nĩgetha tuone gĩtũmi gĩa kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agwe na nĩkĩo twathoma kiugo kĩa Ngai hĩndĩ ĩyo twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka rĩa twarĩria ũhoro wa Jesũ na Jesũ ararĩria arutwo ake na mũno mũno Petero na kamera nĩ mũhoeirwo rũtha nĩgetha mũthũngũthio ta ngano no Jesũ akarĩkia kera Petero we mwene no nĩ ngũhoeire atĩ nĩgetha wĩtĩkio waku Petero ndũkae kũgwa na wona wahotana warĩkia kũnjokerera ũmagĩrĩrie ariũ a thoguo cohi witũ ciugo ici nĩ Jesũ ũrera Petero nĩguo neraga Petero tondũ nĩamenyaga atĩ mũndũ no agwe mũndũ no acenjie nĩguo maũndũ no macenjie na nĩkĩo tũrenda kwarĩria mũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũmwĩra gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwa na kĩrĩa gĩatũmire Petero agwe nĩguo nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtũthĩnagia ona ithuĩ ũmũthĩ na ũndũ wa mbere nĩ tũkuona Petero tondũ kĩrĩa gĩatũmaga Petero ere Jesũ rĩu tondũ nĩtwathoma Mariko na watwĩra verse 29 tondũ we watũthomera cohi atĩ Petero arera Jesũ atĩ ona arĩa angĩ othe mangĩgũkana niĩ ndingĩtĩkĩra gũgũtiga na ndingĩtĩkĩra kũhĩngithio nĩguo ũguo thĩinĩ wa Petero nĩ kũrĩ kĩndũ kĩetagwo overconfidence kana kwĩĩtĩkia mũno na kĩrĩa gĩtũmaga cohi witũ tũgwe na kĩrĩa gĩtũmaga tũcoke na thutha cohi nĩguo ma nĩ kwĩĩtĩkia mũno ũkeĩtĩkia we ũkauga niĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩkinya harenjage mbeca ndingĩaga niĩ mũthuri ũyũ wakwa gũtirĩ hĩndĩ angĩgarũrũka gũtirĩ hĩndĩ angĩcenjia na nĩkĩo korereire nginya bũrũri-inĩ witũ harĩa tũkinyĩte andũ aingĩ nĩ makinyĩte ũgakora nĩ matuĩka depressed nĩ maranyua ndawa ũgakora mũndũ nĩ akua nĩguo kana ũgakora ũngĩ nĩ tondũ wa ũrĩa neĩtĩkia nĩguo kakĩũndũ kĩa mũgũithia na ũgakorerera mũndũ ũcio agĩa na thĩna akagĩa cukari akagĩa pressure thĩinĩ wa mwĩrĩ wake nĩguo tondũ aingĩ maneĩtĩkia atĩ ciana ciao itingĩkinya handũ inyue ndawa cia kũrebia itingĩkinya handũ inyue njohi itingĩkinya handũ inyue bangi tondũ wa mũndũ ũcio ũrĩa tũrĩte na ciana ciake agakorwo nĩeĩtĩkĩtie mũno akeĩtĩkia biacara ndĩngĩhara na nĩkĩo ndĩrenda tuone mũtũrĩre ũyũ wa Petero tondũ Petero nĩguo ekorire kĩrĩa mũthikĩrĩria witũ gĩatũmire Petero akagwa nĩ tondũ wa kwĩĩtĩkia nĩguo na rĩrĩa Jesũ eraga Petero akera Petero nĩ ngũhoeire ona korwo Saitani nĩ akũhoeire rũtha na nĩ ũgũthũngũthio ta ngano we nĩguo no Petero nĩ nguona aririkanaga o ta ũguo tũririkanaga ũrĩa kũrĩa tumĩte ũrĩa maũndũ maitũ mahana akeĩtĩkia tondũ Petero aririkanaga Jesũ akĩmũkora neti-inĩ akaririkana Jesũ akĩmwĩra agerere igũrũ rĩa maĩ nĩguo akaririkana Jesũ akĩmũthura gatagatĩ-inĩ ka arutwo ake akamenya Jesũ nĩ harĩ handũ tumanĩtie hamwe nawe
na niĩ ndĩ Simon Peter gũtirĩ hĩndĩ ngĩoka Jesu ngũkane nĩguo Petro akeĩtĩkia mũno nĩkĩo ndĩrenda twarĩrie mũthikĩrĩria coi witũ rũcinĩ rũrũ yes twĩre mũthikĩrĩria ti wega kwĩĩtĩkia mũno na nĩ wega tũmenye atĩ nĩ tũrĩ thĩ ĩcenjagia nĩguo tondũ mũndũ no acenjie no Ngai witũ tangĩcenjia wĩra no ũthire tondũ nĩ wĩra nĩguo kĩhiko no gĩthũke ona no wega kwaga kwĩtĩkia mũno atĩ we wĩ mũthingu igana kwa igana ndũngĩgwa nĩguo nĩma ito Petro akĩonaga na nĩ wega tũmenye torĩa Biblia ĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu ithatũ na mũhari wa 25 ũyũ nĩ Ayubu ũraria ciugo ici tohina nĩ tũĩ ũhoro wa Ayubu arĩ mũndũ mũnene mũno mũndũ Ngai ararutĩra ũira akauga nĩ ũnyoneire ndungata yakwa njĩhokeku nĩ Ayubu ithatũ mũhari wa 25 Ayubu araria ciugo ici akauga atĩrĩrĩ coi atĩ nĩ maũndũ marĩa ndetigĩrĩte nĩguo nĩmo mangorire maũndũ marĩa ndetigĩrĩte nĩmo mangorire na nĩ wega mũthikĩrĩria wa Mwathani rũcinĩ rũrũ nĩguo mũikarage ũkĩmenyaga nĩ tũrĩ thĩ na nĩguo ibuku rĩa Johana rĩroiga 16 na 33 tondũ Biblia ĩratwĩra nĩ Jesũ ũratwarĩria ciugo ici nĩguo aratwĩra atĩ gũkũ thĩ nĩ mũrĩonaga thĩna no mũmĩrĩrie nĩ tondũ niĩ nĩ ndoretie thĩ ũguo nĩ wega mũthikĩrĩria witũ amenye rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ cohi nĩguo atĩ twĩ gũkũ thĩ nĩ kũrĩ challenges nĩ kũrĩ mathĩna Saitani arĩ kuo na nĩkĩo mũigai wa Njoroge ainire rwĩmbo akiuga atĩ gũkũ thĩ nokuo Saitani arĩ nokuo ikaraga gũkũ onake nokuo ikaraga onake gũkũ na nĩwe mũgeria wa arĩa atheru nĩguo ũguo nĩ ageranagia na ithuĩ nĩgetha tũhotwo nĩgetha tũthire nĩgetha tũgwe na ũguo nĩ wega twarĩrie mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkwĩre nĩgetha tũtikae kũgwa nĩguo nĩ wega kwaga kwĩĩtĩkia mũno na nĩ tondũ wa mahinda maitũ coi nĩ ngwenda tũmere ũndũ ũngĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agwe nĩ rĩrĩa mũndũ aga mahoya nĩguo twathoma kiugo kĩa Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko na coi witũ ũngĩtĩkĩra tondũ nĩjũĩ nĩ ũhumbũrĩtie Biblia no nyende tũikaikũrũke hau kĩanda Mariko 14 yo tũthomire 14 yo tũthomire 14 na 37 14 mũhari wa 37 mũhari wa 37 mũhari wa 37 naguo kauga atĩrĩrĩ atĩ agĩũka akĩmakora makomete akĩũria Petro atĩrĩ Simon kaĩ ũkomete nĩ ũremirwo nĩ gũikara thaa ĩmwe wĩhũgĩte amen ciugo icio tu cohi witũ nako ndũkahinge Biblia nĩtũgũthiĩ na mbere nĩguo kiugo kĩa Ngai hau rũgongo tũtinathoma nĩ tondũ wa mahinda maitũ cohi kĩroiga atĩrĩrĩ Jesu akĩoya arutwo ake makĩambata nao kĩrĩma-inĩ nĩguo na makuhĩrĩria Biblia kauga Jesu agĩthura Petro Johana na Jakubu na nĩ nguona rengo ya Jesu gũthura arutwo aya atatũ nĩ tondũ nĩ endaga mũno Petro agĩe na ihinda rĩa gwĩthaithanĩrĩra rĩa kũhoya Ngai nĩguo nĩ tondũ wa Petro kwĩĩtĩkia mũno agĩkorerera nginya thĩinĩ wake nĩ aga mahoya nĩguo nĩma tondũ kĩrĩa gĩtũmaga tũgwe nĩ kwĩĩtĩkia na rĩrĩa twĩĩtĩkio na kũhoya Ngai tũtikoragwo nakuo nĩguo na Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ hau Simon 37 atĩ Jesu agĩũka akĩmakora nĩ makomire nĩguo no rĩrĩa Jesu nĩ athiĩ kũhoya na nĩ ahoya ĩrĩa akorire Petro akĩmwĩra Petro towe ndĩrerĩte nĩ ũhoeirwo rũtha nĩguo Petro biũ aremwo nĩ kwĩigua na arĩ ithaa rĩmwe no Petro nĩ akomire nĩ aremirwo nĩ kũhoya nĩguo tondũ ciugo no iria we nĩ etĩkĩtie na nĩ wega mũthikĩrĩria witũ amenye rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩguo rĩrĩa mũndũ etĩkia mũno
Tekia agaga ihinda rĩngĩ rĩa kũhoya. Nĩguo. Agaga ihinda rĩngĩ rĩa gũkuhĩrĩria Ngai. Na mũndũ ũcio akinyaga handũ akeihũria nĩ hinya wake. Nĩguo. Akona biacara gũthiĩ na mbere nĩ kawaida. Akona ciana gũthoma irĩkio university nĩ kawaida. Nĩguo. Akona mũthuri gũkorwo nĩ mũhonoku gwake nyũmba nĩ kawaida. Mũndũ ũcio agathiĩ akeherera mahoya. Na mũndũ ũcio nĩkĩo twaririe twauga ũrĩa wĩhandĩte nĩamenyerere. Ndakae kũgwa. Nĩguo. Na twĩre mũthikĩrĩria rĩrĩa mũndũ akeĩtĩkia mũno. Nĩguo. Agekora nĩ athiĩ na mbere na kwaga ihinda rĩa Ngai. Na nĩ aremwo nginya nĩ kũhoya. Nĩguo. Nĩ wega korwo ĩ njĩra ya kwerekera gũthira gwake kana kũgwa gwake. Nĩguo. O ta ũrĩa gwakinyĩrĩire kũrĩ Petero. No na ko tũtigũthoma cohi witũ ũngĩthoma ningĩ hau 47. Biblia ĩroiga atĩrĩrĩ. Atĩ rĩrĩa Jesũ wĩokire kũnyitwo Petero arĩ hau. Akĩruta rũhiũ. Rĩu nĩwona Petero nĩanjĩrĩria kũgwa magerio-inĩ. Nĩguo. O kahora tondũ nĩagire mahoya. Tondũ nĩetĩkirie mũno. Nĩguo, nĩma. No Biblia kauga akĩrenda mũthigari gũtũ. No Jesũ akĩoya gũtũ kũrĩa agĩcokia. Gũtiga kwa mũndũ gũtithiaga o rĩmwe atĩ ũkagwa mu. Aca. Kwanjagĩrĩria na hanini mũno cohi witũ toguo tugire. Mũndũ anjagĩrĩria na kwĩtĩkia mũno. Nĩguo. Ũgathiĩ na mbere ũgathiĩ ũkaga mahoya. Ũngĩhota kũhoya tondũ nĩwetĩkirie wĩna Jesũ wĩ mũthingu mũno. Nĩguo. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kũhota. Ũkanjĩrĩria gũthiĩ ũguo ũgekora nĩ wagũa. Nĩguo, nĩma. Na nĩkĩo tũrenda kwarĩria mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rũrũ. We wĩhandĩte wega. Nĩ ũrona biacara yaku nĩ ndũgamu. Nĩguo. Nĩ ũrona biacara yaku ũrarutithia wĩra na ũkonjorithia ũkona kĩndũ. Nĩguo. Nĩ ũtarĩ na thĩna ũtakomete thibitarĩ. Wĩmenyerere mũno ndũkae kũgwa. Nĩguo, nĩma. Ti wega kwĩĩtĩkia mũno. Tondũ rĩrĩa twĩĩtĩkia mũno nĩguo tũthiaga gwĩkorerera nĩ twagwa. Nĩguo. Na nĩkĩo Petero ekorereria tondũ wa kwĩĩtĩkia agĩkinya handũ akĩaga mahoya. Na nĩngwenda tũmũtwarĩrie mũthikĩrĩria witũ nĩ tondũ nĩ tũrarora mahinda. Na twarie gĩtũmi kĩngĩ gĩa gatatũ. Nĩguo. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agwe. Na tondũ cohi witũ nĩ ndĩramenya no hingũrĩtie Biblia. Ndĩonayo haha. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 14. Mariko 14, no hondĩ. Rĩu ngwenda thome mũhari wa 54. Mũhari wa 54. Naguo kauga atĩrĩrĩ wa 54. Nake Petero nĩamũrũmĩrĩire haraya. Agĩkinya o mũciĩ ũcio thĩinĩ o nja ya mũthĩnjĩri Ngai ũcio mũnene. Agĩkorwo aikaranĩtie na makanga agũtagĩra mwaki. Agotagĩra mwaki harĩa harĩ ũtheri. Thengio. Nĩguo. Tohi witũ tũtinathoma hau rũgongo no rĩu Biblia ĩrauga Jesũ nĩoka na nĩanyitwo. Na ũngĩthoma hau rũgongo Biblia ĩkauga arutwo othe a Jesũ makĩmũtiganĩria. Nĩguo. Nĩguo ĩroiga. Othe ũguo kiuga othe nĩ kuga nginya Petero ũrĩa woigĩte ndigakana Jesũ. Nginya Petero ũrĩa Biblia twĩrire arera Jesũ niĩ gatagatĩ-inĩ ka othe. Niĩ ndingĩgũtiga. Nĩguo. Na Biblia ĩkoiga Petero akera Jesũ atĩ ndĩ hamwe nawe gũkua. Nĩguo. Akorwo nĩ gũthiĩ ũrathiĩ gũkua Jesũ ndĩ hamwe nawe. Wona wathiĩ njera ndĩ hamwe nawe. No Biblia ĩkauga mũhari wa 50 atĩ othe makĩmũtiga. Nĩguo. Arutwo marĩ othe hamwe nao. Hamwe na Petero. Petero ũrĩa werire Jesũ niĩ ndigagũtiga niĩ ndirĩ hĩndĩ ngagũkana.
Ũguo rĩu Petero agĩkana na agĩtiga Jesu. Nĩguo. Rĩu cai watũthomera Pasiteba watwĩra atĩrĩrĩ. Rĩrĩa Petero onire akĩanjĩrĩria kũrũmĩrĩra Jesu haraya. Ũguo rĩu nĩanjĩrĩria gũtiga Jesu kahora. Nĩguo. Tondũ tugire mũndũ agũaga nĩ kwĩĩtĩkia na kwaga mahoya. Nĩguo. Waga mahoya ũndũ ũngĩ wa gatatũ thiaga ũkĩeheraga kahora. Nĩguo. Na nĩho rĩu tũrona Petero nĩeherera Jesu. Nĩeherera Jesu agĩthiĩ akiumĩte thutha arĩ haraya. Na Biblia yatwĩra arĩ haraya agĩthiĩ agĩikarania na makanga. Nĩguo. Rĩu Petero we ndanatwarana na Jesu na mwĩrĩte niĩ ndirĩ hĩndĩ ngagũtiga. Ũguo nĩ wega we wĩhandĩte ũmenyerere ndũkae kũgũa. Nĩguo. Petero nĩanjĩrĩria gũtiga Jesu. Anjĩrĩria kũmwĩrorera arĩ o kũraihu. Nĩguo. Athiĩ agatuĩrwo rĩu haraihu na Jesu. Na nĩkĩo tũrenda kwĩra mũtũthikĩrĩria rũcinĩ ruo mũthĩ. Mũndũ ambagĩrĩria gũtiga Ngai o hanini. Ũkambĩrĩria kũrora maũndũ ũrĩa mekĩkaga. Nĩguo. No ndũramenya atĩ nĩ gũthiĩ ũthiĩte kũgũa. Na Biblia nĩ ĩgathiĩ na mbere kauga rĩu nĩ tondũ wa ihinda ritũ. Rĩrĩa Petero athire agĩikara na makanga akĩanjĩrĩria guota mwaki. Kiugo kĩrĩa Jesu erĩte Petero. Akamwĩra Petero nĩ ũhoeirwo rũtha. Wĩtĩkio waku nĩ ũrĩthũngũthio ta ngano. Petero ndaramenya rĩu ihinda nĩ ikinyu. Nĩguo. Nĩgetha kiugo kĩrĩa Jesu amwĩrĩte rĩu kĩmũrutĩre wĩra. Athiĩ atiga Jesu rĩu athiĩ gũikara na andũ angĩ. Noguo nĩguo tũthiaga tondũ gũthiĩ kũgũa ngwĩrire ti kũgũa mu. Nĩguo. Nĩ process ya gũthiĩ tũkĩgũaga kahora. Tũkoragĩrĩra rĩu tondũ nĩ waga mahoya nĩ wambĩrĩria gũtiga wĩtĩkio. Rĩu nĩ wambĩrĩria tondũ nĩ wamenyera nĩ weĩtĩkia mũno. Nĩ wamenyera maũndũ no metware nĩ kawaida. Ũgathiĩ rĩu wĩ at a distance. Rĩu nĩ waraihĩrĩria maũndũ marĩa wekaga. Nĩguo. Ndũngĩkuhĩrĩria Jesu rĩngĩ. Ndũrĩ hĩndĩ ũramũbatara tondũ nĩ wona nĩ warũgama. Nĩguo. No Biblia yatwĩra ciugo ici tohi. Agĩthiĩ agĩikara haraya. Nĩguo. No kiugo kĩa Ngai gĩkauga ũngĩthoma verse 55. Verse 55 rĩu Petero aikarĩte handũ haha. Biblia ĩkauga aikarĩte haraya nĩ mwaki arota. Nĩguo. Na tondũ haraya Biblia ĩroiga kairĩtu gagĩũka nĩ hau kĩanda. Na rĩrĩa kairĩtu gaka gokire gagĩkora Petero. Gakĩmũria Petero. Githĩ we ndionire atĩ muma na ũrĩa muma na Jesu wa Nazarethi. No Petero agĩkana. Verse 68 nĩguo ĩroiga. Atĩ Petero akiuga. Agĩkana ũhoro ũcio akiuga aca. Niĩ ndiũĩ ũhoro ũcio. Ona ndiramenya nĩ atĩ ũrauga. Njũĩ kana leso hivi tũnĩ ũrona tũthoma verse 68. Tondũ ndiramenya wĩna Biblia hau. Verse 58. 68. Verse 68 nayo ĩrauga atĩrĩrĩ. Atĩ na hĩndĩ ĩyo Petero arĩ nja harĩa hakubu. Gũgĩũka mũirĩtu ũmwe wa wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Nake ona Petero agĩota mwaki akĩmũbara akĩmwĩra atĩrĩ. We nawe uma na mũnazari ũcio. Nake agĩkana akiuga atĩrĩ. Ũguo ũkuga-rĩ niĩ ndiũĩ ona ndingĩkũrana. Agĩgĩthiĩ na kĩhingo-inĩ nayo ngũkũ ĩkĩgamba. Thengio mũno cohi witũ. Rĩu githĩ ndwakĩigua ũrĩa gwathiĩ kwĩ Petero. Nĩguo. Nĩerĩte Jesu nĩ amwĩrĩire. Na akamwĩra niĩ ndĩ hamwe nawe.
akorwo nĩ njera tũgũthiĩ nawe na tondero ona wakinya gũkua Jesu twĩ hamwe nawe nĩguo Petro etĩkĩtie biũ niĩ ndingĩgwa niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũndingithia ũndute harĩwe nĩguo niĩ harĩwe Jesu ndingiuma no Biblia yatwĩra o agĩota mwaki agĩũka kairĩtu kanini na kairĩtu gaka gakĩũria Petro ciugo ũthũ mũno githĩ we ndionire ta muma na ũrĩa nĩguo no Petro akiuga aca niĩ ndiũĩ ũhoro ũcio ũraria nĩguo ũguo ũndũ ũcio wĩ ũrauga niĩ ndiũĩ Petro agĩkinya gũkana Jesu na nĩ wega mũthikĩrĩria wa Mwathani rĩo tũthikĩrĩirie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ngwĩra mũtũrĩre ũrĩa tũratũra ti permanent nĩguo nĩ mũndũ nĩ mũtũrĩre ũrathiĩ ũgĩcenjagia na ta ũrĩa nyambĩrĩirie gũkwĩra ndakwĩra atĩ mũtũrĩre no ũcenjie nĩguo kĩhiko no gĩcenjie wĩra no ũcenjie na no ũroke rũcinĩ wĩkore ndũrĩ wĩra na no ũkore nĩ wagũa nĩguo na no wega kũmenya tondũ twĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩ wega kwĩmenyerera mũno nĩguo nĩgetha ndũgakinye kũgũa ũguo ti wega gwĩtĩkia atĩ bũrũri ũrĩa wũikaire kana ciĩranĩro twereirwo nginya bũrũri-inĩ witũ tweraga maũndũ magatũra me mega no tũgĩkinya handũ magĩcenjia na tondũ nĩ macenjirie nĩ wega kwaga gwĩtĩkia mũno nĩguo na mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra kĩrĩa gĩtacenjagia no Ngai nĩguo wĩra no ũcenjie biacara no ĩcenjie mũthuri no acenjie na korwo nĩ tũkwenda kwaga gũkinya kwĩ depression tũkinye handũ nĩ twahana twathira na mũtũrĩre witũ nĩ wathira nĩ wega gũikaraga tũkĩmenyaga gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩcenjia nĩguo ũguo nĩ wega gũtigagĩria Ngai nafasi na nĩ wega mũthikĩrĩria witũ tũthikĩrĩirie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkwĩra na tũkũhinyĩrĩria mũno tigagĩria Ngai kanya ona rĩrĩa wena ta kwagĩrĩte mũno ona rĩrĩa wena ta ũgacĩire nĩ wega gũtigagĩria Ngai kanya na kwĩraga Ngai ihinda rĩrĩ no ndĩrakũbatara nĩguo tondũ wa kwĩtĩkia kwa Petro akĩaga gũkuhĩrĩria Ngai rĩngĩ agĩthiĩ akĩambĩrĩria na gũtiganĩria mahoya agĩthiĩ akĩanjĩrĩria kũraihĩrĩria Ngai ũguo we handũ hakinyaga tũkamenyera mũtũrĩre na twamenyera mũtũrĩre tohi witũ tũkona tarĩ kawaida nĩguo twamenyera mũtũrĩre tũkona tarĩ o nginya tũkĩre rũcinĩ no wega kũmenya noguo tũkĩrire ũmũthĩ nĩguo guoko kwa Ngai kũgũthĩkire na nĩ wega kuonaga Ngai mũtũrĩre-inĩ nĩguo na nĩ wega mũthikĩrĩria witũ amenye rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩrĩa tũkeheria Ngai tuone tarĩ ithuĩ nĩguo na rĩrĩa tũkona ta ithuĩ tarĩ ithuĩ twĩtũragia hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkuhanĩrĩirie na kũgũa nĩguo na nĩkĩo tũrahinyĩrĩria mũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ we ũrũgamĩte we wĩhandĩte we Ngai arathimĩte ciana ciaku ũmenye maũndũ no macenjie wĩmenyerere ndũkae kũgũa thiĩ na mbere na kũneana ciana ciaku kwĩ Ngai na gũcokia ngatho thiĩ na mbere na kuona nĩ guoko kwa Ngai gũkũrũĩrĩire nĩguo thiĩ na mbere na kũmwenda mũno na kũmũkuhĩrĩria thiĩ na mbere mũno na gũthiĩ kwenda ũhoro wake makĩria tondũ andũ aingĩ tũkinyaga haha Petro akinyire hata distance nĩguo tũgathiĩ kũraihĩrĩria Ngai na tũkambĩrĩria gwĩtwara tũtekũmenya nĩ gũthiĩ tũrathiĩ kũgũa nĩguo na no twarĩrie mũthikĩrĩria ũndũ ũngĩ wa mũico wa gatatũ tũmwĩre kĩrĩa gĩtũmaga ũndũ wa kana nĩ atĩ nĩ tũingagĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo roho wa mwĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinye etĩkia mũno mũndũ athiaga agakora nĩ aga mahoya mũndũ agathiĩ agĩkorerera nĩ atiga Ngai
nĩ araihĩrĩria na ũndũ ũngĩ wa mũico mũndũ ũcio akaingĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo mwĩtĩo na nĩ nguona ũũ nĩguo gwakinyire kũrĩ Petero Petero onagwo ũrĩa matwaranĩte na Jesũ akona haha niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩnduta Petero akona aca niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngĩũka nĩgetha ndige Jesũ akĩingĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo mwĩtĩo ũguo rĩrĩa tweĩtĩkia tũthiaga tũkaga mahoya tũgathiĩ tũkaraihĩrĩria nĩguo tũkaingĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo mwĩtĩo nĩguo na Swahili Thimo 16 na mũhari wa 18 ĩrauga mwĩtĩo ũkaga thutha wa kũgwa kana mwanangĩko mwĩtĩo ũkaga thutha wa kũgwa kana mwanangĩko ũguo rĩrĩa mũndũ athiĩ araihĩrĩria rĩrĩa mũndũ athiaga mahoya rĩrĩa mũndũ etĩkia mũno aingĩragwo nĩ kĩndũ gĩtagwo mwĩtĩo tondũ wona ciugo ici nginya Petero akĩarĩria Jesũ aiyũrĩtwo nĩ mwĩtĩo wa biũ nĩguo ahera Jesũ kaba yangi yothe no niĩ Petero aca we Jesũ ndũramenya harĩa tumanĩtie nawe we Jesũ nĩ ũrariganĩrwo nĩ rũgano rwitũ nawe nĩguo ndũraririkana ũkĩnjĩra ngere maĩ igũrũ ndũraririkana ũgĩthura gatagatĩ ka arutwo aingĩ ndũraririkana Jesũ niĩ ngĩoya rũhiũ nĩgetha nenge mũthigari gũtũ nĩguo niĩ ũndũ ũrĩa ngwendete Jesũ niĩ ndingĩgũtiga nĩguo na tondũ rĩu mwĩtĩo nĩ waingĩra-rĩ rĩu ngorona tangĩbatara hĩndĩ ĩngĩ tangĩbatara ũndũ ũngĩ we tondũ nĩ etĩkĩtie roho wa mwĩtĩo ũkĩingĩra Petero nĩguo na roho wa mwĩtĩo waingĩrire Petero rĩu Bibilia yakiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo atĩ mwĩtĩo umagwo thutha nĩ mwanangĩko mwĩtĩo umagwo thutha nĩ mwanangĩko Petero agĩkorerera nĩ agwa nĩ akana Jesũ akana Jesũ kaũndũ kanini mũno nĩguo nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo kwĩĩtĩkia mũno nĩguo nĩ tondũ wa kwaga mahoya nĩ tondũ wa kũraihĩrĩria nĩguo na twarĩrie mũthikĩrĩria witũ tũgĩthiĩ kũrĩkia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ sori tũmwĩre nĩgetha ndũkagwe ũgwĩka atĩa nĩguo tũmwarĩrie ciugo icio ciĩ thĩinĩ wa Johana 16 na 33 iria iraiga atĩrĩrĩ tũmenye gũkũ thĩ nĩ tũrĩonaga thĩna nĩguo provided tũrĩ gũkũ thĩ Kaitani aikaraga hakuhĩ na ithuĩ thĩna no tũrĩcemanagia naguo thĩna no tũrĩcemanagia naguo magerio no tũrĩcemanagia namo moritũ nĩ pati ya mũtũrĩre witũ na tũikarage tũkĩmenyaga kaba kũhĩmbĩria Jesũ kaba kũmũkuhĩrĩria nĩguo kaba kwaga kũmũraihĩrĩria tondũ ona gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro kĩa Jesũ arerĩra arutwo ake nara gũkũ thĩ no mũrĩonaga thĩna nĩguo no ũmĩrĩriai-nĩ tondũ niĩ nĩ ndoretie thĩ ũguo Jesũ atũtigĩte nĩgetha tũmũrore nĩguo tũmume thutha moritũ-inĩ marĩa matũragerera na no njarĩrie mũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndĩmwĩre we nawe ũkinyĩte kũgwa wĩ thĩ nĩ ũkinyĩte handũ ũgakana wĩtĩkio waku Jesũ ndarĩkĩtie nawe nĩguo na tondũ Jesũ ndarĩkĩtie nawe nĩ arakũbatara na ihinda rĩngĩ nĩguo na nĩkĩo Bibilia yugaga rĩrĩa Petero akanire Jesũ Bibilia ĩroiga athire agĩkora arutwo arĩa angĩ akĩmarĩria ciugo ici cohi akĩmera ũũ atĩ niĩ rĩu nĩ tondũ wathonirie Petero agĩire nacio nĩ araigua ndangĩhota gwĩtiria he Jesũ rĩngĩ nĩguo erire arutwo arĩa angĩ niĩ ndacoka ngara-inĩ ndathiĩ gũtega ndathiĩ neti-inĩ ciakwa rĩngĩ nĩguo
tondu riu ni akua ngoro tondu ni arikia gukana Jesu mundu agwa ndonaga tangirugama ringi niguo no ndagika icio nini twitikirie tumiririe muthikiriria witu niguo tumwira wewe uhandite menyerera ndukae kugwa nawe ugwite ugakana Jesu coka witikirie na bata nawe turakorera Jesu akiariria Petero ringi niguo akera Petero ni thiini waku gwaka kanitha na ihingo ciakwa ngoma itikawitiria niguo uguo Jesu ndarikagia na ithuĩ na nĩkĩo tũthomire kiugo kĩa Mwathani kĩambĩrĩria gũtwĩra thĩinĩ wa Luka niguo Jesu arera Petero wona wagerio-rĩ warĩkia kũnjokerera ũmagĩrĩrie ariũ a thoguo niguo Jesu na bata na ithuĩ ihinda rĩngĩ na no wega tũmenye nĩ atĩ kĩrĩa kĩa bata mũno we wĩgĩcokerera Jesu cokerera Jesu no mũkumbatĩre ũmũkumbatĩrie niguo no mũrũmie na wĩikare hau arĩ nawe ũtakinyĩte ho ũmenyerere mũtũrĩre no ũcenjie na nĩ wega wĩnyitithanie na Jesu ũmenye maũndũ mothe nĩ macenjagia niguo no Jesu witũ ũtangĩcenjia nĩma ũmenye kĩndũ gĩothe no gĩthire no Jesu witũ nowe ũtangĩthira uguo nĩ wega twĩre mũthikĩrĩria witũ tũgĩthiĩ kũrĩkia wĩnyitithanie na Ngai iga kĩrĩgĩrĩro gĩaku harĩ Ngai ciana ciaku ciagĩra cineane harĩ Ngai niguo biacara-inĩ yaku watherema mĩneane he Ngai na mũtũrĩre-inĩ waku gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega tiga he Ngai niguo na he Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũgakinyĩrĩra nĩ kũgwa niguo na wĩikaragia ũkĩmenyaga gũkũ thĩ no nginya tũgerere magerio-inĩ no nginya tũthũngũthio tondũ Saitani nĩ atũhoyagĩra rũtha no nĩ wega kũmenya tondũ nĩ wĩhandĩte wĩmenyerere mũthikĩrĩria wakwa ndũkae kũgwa niguo na kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria ũkagwa ndũkae kwĩĩtĩkia niguo mũno ta Petero ndũkage mahoya ndũkae gũtiga Jesu nĩ atĩ ũthiĩ haraya nake niguo thiĩ na mbere na kũmũkuhĩrĩria na gũtirĩ hĩndĩ roho wa mwĩtĩo gakũingĩra niguo na wama wamenya maũndũ macio mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũkũhota kũhotana niguo tũkwarĩria mũthikĩrĩria tũmwĩre nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro niguo no nĩ kũrĩ ũrĩa ũraikara he Mwathani niguo nĩ kũrĩ na mwĩhoko no nĩ ũrĩa ũramũkuhĩrĩria niguo nĩ ũrĩa ũraigua nĩ ndĩ na kanya ndigĩirie Ngai atĩ biacara ĩngĩagĩra ndĩrabatara o Ngai ciana ciakwa gũthoma ndĩrabatara o Ngai niguo tondũ he Ngai no harĩ na kĩndũ kĩega niguo thengiũ mũno mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na nĩ tondũ wa ciugo icio cohi nĩ ngwĩrirĩria mũno ũnjĩtĩkĩrie nĩgetha hoe na mũthikĩrĩria niguo nĩma na nĩgetha tũhoere mũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ hamwe na mũtumia ũhũrĩire thimũ anjĩra nĩ arĩ na mũrwaru wĩ thibitarĩ na tondũ no tũramenya kũrĩ andũ maragera moritũ-inĩ kũrĩ andũ maragera mathĩna-inĩ niguo na no wega twĩre nginya mũthikĩrĩria Jesu nĩ atũhoeire niguo ona twathũngũthio ta ngano tũtigũthira niguo nĩma tondũ Jesu witũ nĩ atũhoeire amen thĩna ũrĩa tũragerera ti wa gũtũra niguo nĩma aca Jesu witũ nĩ atũhoeire niguo na no tũkũrũgama wega niguo rĩu ndĩrenda tũhoe nĩma na nĩgetha tũkĩrĩkie karĩ tũthiĩ na mbere thank you Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa hamwe na mũthikĩrĩria witũ na nĩ tũkwenda gũkwenda Ngai nĩ tondũ wa gũtwarĩria rũcinĩ rũrũ watũririkania Ngai witũ atĩ ithuothe Mwathani nĩ tũrĩ thĩ ĩno mathĩna na watwĩra nĩgetha tũtikae kũgwa Jesu watwĩra we nĩ ũtũhoeire na watwarĩria watwĩra ũtũhoeire ta ũrĩa wahoeire Petero na rĩrĩa wonire Petero nĩ ekũthiĩ magerio-inĩ
ukimwira Petro ni nguhoire witikio waku nigetha ndugathunguthe nigetha we Petro ndukagwe na tondu Jesu niwe watwariria na muthikiriria rucini ruru twaguthaitha Mwathani twitikirie riu twage kwitikia muturire uyu Ngai ni turatura twage kwitikia ati ithuĩ no tũhotane Ngai na nigetha tutikanae gugatiga mahoya nigetha Ngai tutikanae guthii haraya nawe na nigetha Ngai witũ tutikanaingĩrwo nĩ roho wa mwĩtĩo na tondu nĩ watwarĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twagũthaitha Mwathani ĩtĩkĩra gũtũhanda twagũthaitha Mwathani tũhe ngoro ĩiyũrĩtwo nĩ kũnyiha na gũgũcokerera na Ngai ũtũteithie kũmenya atĩ mahinda nĩ macenjagia mũtũrĩre nĩ ũgarũrũkaga ciana no icenjie no we Ngai witũ ndũngĩcenjia ndaneana mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rũrũ na ndamũhoera kĩrathimo gĩaku ndahoya Ngai ũrwetĩkĩra kũmũtũria no rwetĩkĩra kũmwĩka wega Ngai na nĩkũ tondũ wa arĩa arũaru twagũthaitha Ngai tambũrũkia guoko gwaku na nigetha Jesu witũ manengere kũhona rũcinĩ rũrũ na nigetha Jesu witũ wĩtĩkĩre kũmeka wega na wĩtĩkĩre kũmarũmbũiya amũkĩra ũgacina gĩtĩo nĩ tondũ nĩ ciaku ũgĩtũrathimĩra mũthenya ũyũ tũgũikara nĩ tondũ we wĩ Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesu nĩ twahoya amen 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 na tũcokia ngatho mũno thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũhe mweke ũcio wa gũkorwo twĩ nawe hihi mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria thutha-inĩ ũyũ ũngĩkũnyitia atĩa mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria rũcinĩ rũna nyambe njokie ngatho tondũ na inoro ĩyothe nĩguo njuge Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega na Ngai witũ aromũtũria na thiĩ na mbere na kũmũhe kibali kĩnene amen nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kanya kau mũndũ ũngĩenda kũnyitia ũrĩa njugire njĩtagwo Reverend Grace wa Kĩerũ nĩguo na ngoragwo gũkũ Nyahururu nĩkuo tũtungataga na mũthuri wakwa Bishop Kĩerũ nĩguo na namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 406 479 nĩguo namba ya thimũ nĩ 0727 406 479 07 cokera rĩngĩ rĩmwe 27 0727 406 479 good thank you very much nĩ twacokia ngatho mũno thank you sohi witũ na ũgatũgeithanĩria kũrĩa Nyahururu nĩguo nĩ ngageithania Nyahururu asante tũhunjagia na kanitha wa KAG na no ngenda gũkĩgeithia mũthuri wakwa Bishop Kĩerũ yes harĩa arĩ ndĩramenya nĩ atũthikĩrĩria nĩ twamũgeithia rũcinĩ rũrũ nĩguo na ngeithie mũtumia ndona ũrathikĩrĩria wĩtagwo nyina wa Njandi thank you mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ asante sana na ũkĩgĩa na mũthenya mwega thank you mũno sohi witũ nĩ ndakena Ngai akũrathime na akũrathimĩre mũthenya o nawe taguo na inoro Ngai witũ aromũtheremia na mũtware haraihu thank you and amen asante sana gĩa na mũthenya mwega tindia wega thank you ndakena ũcio tuma nake tagwo Reverend Grace wa kũrĩa Nyahururu nĩwe tuma nake na rĩu ciatigaria ndagĩka o cigana ndagĩka 11 team thererũke ĩkorwo ĩkĩingĩra nĩgetha matũtwarithie ikĩreka rĩu rĩngĩ
twina Jesu no tugutoria. Mwathani, Mwathani, ndakuoya wekemu maundu mothe magirire. Mwathani, cũthĩrĩria tu ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio. Nĩngũkuoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia. Ngũkuoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia. Kuokega ndihotaga gwĩkĩra nyũmba njega ndihotaga gũikara. Ndaririkana nĩ niĩ njũthĩrĩirio ngaga hinya wa gwĩka manene, no nĩ njũĩ Ngai no arĩũka. Mwathani, Mwathani, nĩndakuoya wĩkenu maundu mothe magirire. Mwathani, cũthĩrĩria tu ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio. Nĩngũkuoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia. Ngũkuoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia. Nawe wĩokĩrwo maũndũ makwanyu wĩhe hinya no kũrĩagĩra. Gũtirĩ ũndũ wanarema Ngai, maũndũ no marĩagĩrĩra. Mwathani, Mwathani, nĩndakuoya wĩkenu maũndũ mothe magirire. Mwathani, cũthĩrĩria tu ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio. Nĩngũkuoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia. Ngũkuoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia. Mwathani, Mwathani, nĩndakuoya wĩkenu maũndũ mothe magirire. Mwathani, cũthĩrĩria tu ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio. Nĩngũkuoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia. Ngũkuoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia. Oh yes, rwĩmbo rũu rwĩtagwo Ikaka Ikondo nĩ rwa kairĩtu getagwo Trees as a Bed, na rwĩmbo rũu nĩruo rwatũkinyĩria rĩu wega thaa 9:54 na hatirĩ ũndũ tanganja, maũndũ nĩ mega biũ, na team thererũkia tongoretio nĩ wa Karura nĩrĩkĩtie gũkinya. Wa Karura, good morning. Good morning. Leo wewe keshafika mapema kabisa. Na karibu sana. Asante. Uliokuwa weekend irarĩ njega? Weekend irarĩ njega. Nĩ ũronire wa gũkũrehera narĩ tũmahũa? Ndikiaga. Good. Ndagire kĩndĩ mũtungati ũguo wothe njoke njage. Ucoke umĩre rũng'ũrĩ-inĩ hau ti hega ona hanini. Nĩatũmaga nginya arata. Mũndũ akũrehera narĩ ihũa rĩmwe ũguo merĩ ũguo na agagĩkwĩra ũrĩa ũkamenya mũndũ ũcio no arakũririkana. Ũragĩthiaga mũkawa nginya ũkaheo mahũa. By the way. Flowers were all over. Ni
Good. Jigwete rĩu ũguo rĩ. Ngakĩmenya rĩu hatirĩ ati ũndũ mũthũku. Karibu sana. Asante. Niĩ na niĩ ndatindĩka oro wega. Rĩu nĩ gũkiumĩra ndĩrakiumĩra. We ndũkĩgĩa na show njega. Asante. Ũtindĩke hau hangĩ wega nake Ngai agĩgũtwarithia mzuri. Thank you. Asante sana. Tuonane rũciũ nĩ ũndũ wa Ngai. Kuwa na siku njema. Asante. Mũthikĩrĩrie tuonane rũciũ ũgĩe na ihinda rĩega. Ndagũtiga moko-inĩ mega ma wa Karura wa Nyoto. Mũtwarithanie nake ũguo wega nginya rĩrĩa cirĩkĩhanda oro thinacara. Gĩa na mũthenya mwega, tinda wega, Ngai agwĩke wega. God bless you. Jehova niwe wingatithagia maruo giconoko gatuma gikinye mwisho ningi wingai utendaga ngano nyingi atemaye mujugo nidionaga wakundikia mathina maria manyitaga ndumigwate Jehova we niwe mumburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe momborithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa megwatagĩra mũciĩ magatũma ũtũre na gĩconoko gũgakĩaga mũndũ ngĩteiria rĩangĩ Ngai wakwa nowe ũngĩmakinyia mũico mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe momborithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe momborithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga gaceke gathecaga ngoro mundu amenya gutiri undu atageretie ngoro ekagireka nginya kainama ũtangĩingĩrĩra gũtingĩagĩrĩra mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe momborithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe momborithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga kũrĩa ndanire tarĩ gũkorwo ngerũ ndathiĩ kuma ngerũ gũkũ ndũkoima we waramĩrie Jabezu mĩhaka oronduta kwĩnginya gĩkĩro kĩngĩ mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe momborithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe momborithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe momborithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe momborithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ Amen. Ihingo iria cianahinyĩrĩria andũ we Jehova nĩ ũcimomoraga
thiini wa Kristo Jesu. Riboro kamuno makiri riboro kamuno makiri Josephat Masharia rwatukinyire bega ciandite bega thaa 10 cia rucine. A very good morning to you muthikiri wa Inoro haria hothe ungikorwo ri thiini na nja wa bururi witu wa Kenya. Karibu sana thiini wa tafarira ya thereruka rucine ruru rwega Tuesday ya magegania iria Kristo wa Ngai aturokeria. Ni rito riakwa ni wakiriro wanyu tuni warahukite haria hothe ukiri rungu rwa mugabo wakwa ngakwira karibu sana. Tugoshe Ngai tumwambararie tumukumie na tumutugirie muno makiria mari mangi mothe tumwire Ngai ni twakuhoya ndugatuikie magerio-ine ende tuhonokio oruo wothe tungikorwo tubangirwo muthenya wa umuthe thiini wa Kristo Jesu. Nibega gudirikania ati riu ndaingira ati no hote kwarani nani kwitukira kure mwena wa Facebook ya Inoro FM, kure mwena wa TikTok ya Inoro FM, kure mwena wa YouTube ya Inoro FM, orodumu na kure mwena wa 22989 wona wanyandikira ndumiriri mwena ucio ni gukorwo ngiona riendekithia riaku. No wega gudirikania o riu ndaingira ati ithaini riria mbere ria 10 ni gukorwo ngiheana ciringi 10,000 wona wetikira kuya thimu yaku hinya hare hashtag 2363 hash ciringi 10,000 na riu rucini rwa muthenya wa umuthi ni tugwikana ihenya muno makiria wona wa hinya kuria gwa star 236 gunegereria ciringi 10,000 no mbere ndaya ni thaa 10 ikawahitukia oro ndagika imwe. Ene motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Niguo kwamukira rwimbo ndahoya rwa Shiro and thimwe-ini yaku taskiza tune hura star 860 star 280 hash. Niguo kwamukira rwimbo ndahoya rwa Shiro and thimwe-ini yaku taskiza tune hura star 860 star 280 hash. Kwambiriria muthenya waku na gwetia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twerute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Ngaigwira adogiri na girida aria manyenda na makaigua uge wakwa ndarikorwo Ngai wanginyiria thaa ciaku tondu ningwendete ona gutwika ndi mwihia ningi utigerere ningarikia wega atikorwo nijitekere kitanewe Mudori nari, thori tari njereri
muoyo nĩ ikeno ciathĩ maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩke torĩa thĩ yendaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ndũrĩ ũndũ ũkũremaga nĩndakwĩhoka ũmenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga ngumoya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene mathomo na mbeca ciagĩa ũteithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha rĩrĩa ngoragia wainũrĩ njanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ngũhoya yoya ta rĩrĩa rĩa Daudi ona ingĩya kũgwa ngwe moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerũa rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩũkũmathambia nĩguo njerũe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega Ngai mwene angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩte nĩwe mũthamaki mwega angĩkorwo kuna ndanetĩkĩrĩka
ugatigirira ne ngarikia wega ugatigirira horo wako kiario Ngai ni wari horo wa kurikia wega thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo no guthaitha turaguthaitha rucini ruru rwega ndukanareke turikie uru Mwathani marĩtwa maitũ matikanagwetwo irekererio-inĩ rĩũru Mũthamaki mwega gutikanerũra twambĩrĩirie na roho Mũthamaki tukirikie na mwĩrĩ angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe Baba rĩrĩa ũtonga witũ ũgathira ona kana nyama cia mwĩrĩ witũ ũhohe Mwathani hĩndĩ ĩyo ũtagakorwo tũĩ atĩa kana atĩa Mũthamaki mwega ũkareka tũrĩkie wega nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ tu na nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ tu na nĩ ũndũ wa ũthingu waku mũingĩ tu ũkareka tũrĩkie wega tu ithuĩ twagwĩcagũrĩire ithuĩ Mwathani twacagũrire gwetanagio nawe na githĩ ti matue twatuire Mũthamaki mwega tũkiuga ithuĩ gatagatĩ ka andũ arĩa marĩaragia ũhoro waku ithuĩ nĩ tũrĩ waragia na githĩ to matue twatuire Mũthamaki mwega tũkiuga ithuĩ nĩ tũrĩtagwo andũ aku kũna nĩ ũndũ wa gũgũcagũra tondũ we nĩ wonaga kũndũ guothe hĩndĩ ciothe na tondũ we nĩ wonaga rũciũ rwitũ kuona nĩ twagũcagũrire gĩtũthakarĩrie Mwathani mũtũrĩre tũkarĩkia wega thĩinĩ wa Kristo Jesu mwĩrĩ wakwa wĩke torĩa thĩ endaga nĩ tuonete andũ makĩambia wega na makarĩkia ũru maũndũ macio mahanĩkĩte maitho-inĩ maitũ Baba nĩ tuonete andũ Mwathani makĩrĩkia ũru tũgũgũthaitha kũringana na kiugo gĩaku Mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa tha ciaku tu ũthingu witũ no wage gũtwarĩrĩria ciĩko citũ no ciage kũrũgama gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene tũrĩehia tũngĩkiuga tũtirĩehia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩgũtua wa maheni Ngai tũrĩehia nĩ twĩhagia tũkĩmenyaga na tũtekũmenya Ngai nĩ wanatũkania na tũgetwarĩrĩria mehia-inĩ nĩ tũrutaga mũtondo-inĩ na tũgacoka kuo nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa mĩĩrĩ itũ ihoya ritũ no rĩmwe rũcinĩ rũrũ Mwathani ona thengia maũndũ macio mothe rĩ gĩtũmi we nĩwe ũtuaga mũndũ mũthingu rĩ ũgetĩkĩra tũrĩkie wega ũgetĩkĩra rũgano rwitũ rũkandĩkwo nĩ twarĩkirie wega gakinyeria ciana wĩya wa maithe mao no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri amwe nĩ watũheire kĩambĩrĩria kĩega Mũthamaki mwega amwe nĩ ũndũ wa tha ciaku no tugi waku nĩ watũheire kĩambĩrĩria kĩega nĩ tũgũgũthaitha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we ũtũire ta ũrĩa ũtũraga Ngai ũkareka tũrĩkie wega Ngai ũkareka ciana citũ ikarĩkie wega thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ tũgũgũtĩa mũno Alpha na Omega nĩ tũgũgũtĩa mũno Ngai mwega na Ngai mũigua tha ũhoro witũ ũkĩandĩkwo wandĩkagwo nyitĩte kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro ithuĩ no ihoya tũgũkũhoya rũcinĩ rũrũ rwega Ngai ũkareka tũrĩkie wega thĩinĩ wa Kristo Jesu Ngai ũkareka tũrĩkie wega thĩinĩ wa Kristo Jesu we Ngai mwega na we Ngai mũigua tha we Ngai mũtugi na we Ngai ũtwĩkaga wega tu twĩtĩkĩre tũrĩkie wega thĩinĩ wa Kristo Jesu ngũririkanie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ no wĩtĩkĩre kwaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra nenda ciothe cia ũkinyanĩria na ngĩaria ũhoro wa nenda citũ cia ũkinyanĩria nĩ kuuga kũrĩ mwena wa Facebook tũrĩ live nĩ kuuga kũrĩ mwena wa TikTok tũrĩ live nĩ kuuga kũrĩ mwena wa YouTube tũrĩ live wona watwandĩkĩra ũrogota kũrĩ mwena wa 22989 nĩ tũgũkorwo tũkĩona ndũmĩrĩri yaku na rĩendekithia rĩaku nĩ rĩtwa rĩakwa arĩ wakarũra wanyĩte rũcinĩ rũrũ rwega tuoka gũthaitha Ngai rũcinĩ rũrũ rwega tuoka kwĩra Ngai atwarane hamwe na ithuĩ nĩ twaragĩria rũcinĩ rwitũ nĩ twaragĩria rũcinĩ rwitũ nĩ twĩraga Ngai arathime wĩra wa moko maitũ
nitwiraga Ngai tukamuririkania otoria kiugo giaku kiugite riumagariro rito na ihondokero rito Ngai we ni uria thaga makinya maitu ithuĩ nĩtũthaithaga Ngai rũciũ tukamwĩra atĩrĩrĩ awa ndũgatũikie magerio-inĩ ndũtũhonokie ũru wothe tũngĩkorwo tũbangirwo nĩ ũrĩa mũcukani thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na koguo ngĩkorwo nĩ rĩaku rĩa mbere kũnyitanĩra na ithuĩ, karibu sana gũkũ kwa Inooro FM tũgĩthererũka rũcinĩ. Tũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai na ngũririkania atĩ ndĩrĩ na mbeca gũkorwo ngĩkũnengereria, and especially ithaa rĩrĩ rĩa mbere wona wetĩkĩra kuoya thimũ yaku ũhihinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wona weka ũguo ngũnengererie ciringi 10,000. Arĩa othe maratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra kũrĩa mwena wa TikTok matagũrĩte nĩ mũndũ ũgũtwo Urban Nomad, Ngai wa mwera ũmũrathime mũno makĩria. Kũrĩa mwena wa ngona mũndũ ũgũtwo Max G, asante sana. Ngona mũndũ ũgũtwo Moya Frank akĩnjĩra arĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria, nĩ ngatho. Njoroge James, ndukareke Ngai tutherere, ona korwo twatherera Ngai ureke tutherere turi mwena-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya urekerwo niwe wi watha nyingĩ ndũgatũnine, tũitĩrĩrie maguta merũ nĩamu gũtiaga matigari. Ndũkareke Baba tũtherere, ndũkareke Baba tũtherere, ona korwo nĩtũgũtherera, tũrotherera twĩ mwana waku, ona korwo nĩtũgũtherera, tũrotherera twĩ mwena waku. Kĩgongona gĩkĩ wamũrĩte ithuĩ nĩtwagĩkĩmenyerire, nĩnjũĩ we no ũrakare, gĩakane mwaki ũgĩtũnine. Ndũkareke Baba tũtherere, ndũkareke Baba tũtherere, ona korwo nĩtũgũtherera, tũrotherera twĩ mwana waku, ona korwo nĩtũgũtherera, tũrotherera twĩ mwana waku. Tutanayo nawe twigwerera utwere, tũtherere nawe o mũthenya wa kiumia, moko maitũ makoragwo igũrũ, na twaima kĩgongona-inĩ gĩaku, tũruragio nĩ waganu witũ. Ndũkareke Baba tũtherere, ndũkareke Baba tũtherere, ona korwo nĩtũgũtherera, tũrotherera twĩ mwena waku.
tukareke mwathani tutherere onakoro no gutherera turotherera twi moko-ini maku ona kana mwena waku nira wati ni kuga ndukareke Ngai tuthire mwiro wa ngoro no ututwariririe kuria tungitherera mihango itu ya umuthenya o tukihangira mabataro maitu no matutwarithiririe kuria tungitherera kuria twatherera reke tutherere turia mwena waku ithuĩ no mathithana tukorwo tugithaithana rucini rwa muthenya wa umuthi amu nĩ tukenda kurikia turi aku Ngai tukenda kurikia oria twambĩrĩirie turi aku muthamaki mwega thĩinĩ wa Kristo Jesu ciendete wega thaa 10 ĩkaĩ tukenda 22 mathaa mega muno makiria makorwo tugithii mbere-inĩ ya Ngai rucini ruru rwega tumuhoe na tuhoe nĩ ũndũ wa muthenya wa umuthi maundu ni maingi makoraga mundu uri muhuro wa riuga na no wega tukihoera muthenya wa umuthi kuona Ngai ni atwarahurire kuona Ngai ni atuheire mihumu yake kuona Ngai ni etikirire nie nawe tukorwo turi matigari magukiona muthenya wa umuthi tugikumuhoe muno makiria aturathime na aturathimire muthenya wa umuthi riboro rwa mundu gwitwo Njoroge James rutaragiria uria tuthiaga kanitha muthenya wa Sunday indi twaima tukarura ni undu wa wihia witu na kuona ithuĩ tũrĩ andũ Ngai nĩ tũnyihanyihĩirwo tũtikinyanĩirie ikĩro twahoya ũrekerwo nĩwe wĩ watha nyingĩ ndũgatũnine tũitĩrĩrie maguta merũ nĩamu gũtiaga matiga nĩ twagũtĩa mũno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai mwega Ngai mũigua tha Ngai mũtugi Ngai kĩhoti wa mothe nĩ twagũtĩa mũno wĩ tũire tũrĩa tũraga nĩ twagũtĩa mũno kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ twagũtĩa mũno Alpha na Omega Ebenezeli nĩ twagũtĩa we waragia gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgũkararia nĩ twagũtĩa mũno makiria we ũnyitĩte ũmũthĩ witũ rũciũ rwitũ nĩ twagũtĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwega Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarahũra na gũtũnengereria mĩhũmũ yaku baba tũkagũthaithana rũcinĩ rũrũ rwega tha ciaku na wega waku itũrane hamwe na ithuĩ tũkagũthaithana rũcinĩ rũrũ rwega Ngai ndũkareke tũtherere no nakorwo twatherera mũthamaki mwega rĩ reke tũtherere tũrĩa mwena waku thĩinĩ wa Kristo Jesu ithuĩ mwathani tũtiriega nĩ twĩhagia tũkehia tũkĩmenyaga tũkehia tũtekũmenya baba amwe itũ wanatũrutĩra wĩra mũnene ogetha twĩtwo ciana ciaku baba amwe itũ wanatũrutĩra wĩra mũnene ogetha twĩtwo ndungata ciaku Ngai nĩ ũndũ wa kũnyihanyihĩrwo nĩ mũndũ mwathani nĩ tũkwĩhagia tũgũgũthaitha rũcinĩ rũrũ rwega ndũkanatũingate tume nja-inĩ ciaku awa ona tũngĩgakũhĩtĩria ndũkanatũingate tume wega-inĩ waku thĩinĩ wa Kristo Jesu twagĩũka gũthaithana rũcinĩ rũrũ rwega wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu kũrĩ na andũ arĩa marahũkire rũcinĩ rũrũ rwega makĩharĩria gũthiĩ mawĩra-inĩ Ngai reke mathina mone wega reke mathina mendie baba kĩrathimo kĩa moko kĩramoima thutha mwathani magĩthiĩ gũthũkũma thĩinĩ wa Kristo Jesu oro gwatarĩ mandĩkĩtwo Ngai twarana na ũmahe gwĩtĩkĩrĩka na ũmahe mũcimo mwega baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ kũrĩ na marĩa marathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ magĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ Ngai kuona endwa ao ũhonio wĩ moko-inĩ maku we nĩ waragia na gĩkuũ gĩa kũigua ririkana aya me mathibitarĩ-inĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ kũrĩ na angĩ mwathani marathikĩrĩria matarĩ mawĩra macio baba witũ tũgũgũthaitha tu nĩ ũndũ wa wega waku na nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ ĩtĩkĩra kũmaririkana baba guoko-inĩ gwaku mwathani
hari na kire gothe twana batara mwathani ndirikanira aya matari na gya kuria na gya kunyua Ngai ndirikanira aya makinyite muico baba ndirikanira aya matigitwo ni endwa ao ndirikanira aya mokira mwathani maingihirwo ni wingi wa meciria meke wega Ngai ithu ni twi ni uthaithagwo Ngai na ni uthaithakaga ithu ni twi wi Ngai mwega ithu ni twi ni twiciragie meciria mega na mathayo turi ciana ciaku baba tutire Ngai ungi mwathani tungithi gukaira tutire ungi Ngai mwathani tungitwarira mabataro maitu ona korwo waga gutuigua rucini ruru rwega ri we wi muira tutire kundu kungi tungithi turingaringe tuhingurirwo twagwicagurire Ngai gitikire gutuigua rucini ruru rwega inamiriria gutu gwaku Ngai utuigue no twitike uri giti-ini giaku kionene tucenjerie miturire itu mwathani tucenjerie rugano rwitu muthamaki mwega ni kuri na andu marathikiriria muthenya wa umuthi Ngai maihuritie mathiri Ngai kire mathukuma gitiranyita moko-ini mao Ngai ni uri maihuritie mathiri awa waturihire thiri uria wari munene wa mehia ona aya Ngai no kumarihira mathiri macio Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ithu ni tukui Ngai ithu turi ciana ciaku kuna etikira gututeithia baba ni tugutira maithe maitu na iguru okure uteithio witu umaga rucini ruru rwega uteithio witu ungiuma ku otiga kuri we Ngai witu uteithio witu ungiuma ku otiga kuri we muthamaki mwega ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarara muno makiria we waragia gukaga mundu ungi ungiaria we Ngai wana twitika twi hatika-ini we Ngai twana igiro mitego na thu citu igaikara kando nigetha irike gututhekerera nduigana kwaga gutuigua Ngai ni watuiguire ithu tutire twakorwo na nganja nawe twitike we giti-ini giaku kionene tuhuthirie muturire Ngai ni tondu Ngai no uhote gwika uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tukwendete ni tugutiite baba witu kiugo giaku kiraiga atiriri Ngai ti mwana ndangigwitia mugate thamaki enengerwo ihiga baba ona kana nyoka Ngai ungiaga gututeithia ri tungiteithio no Ngai ungiaga gututeithia tungiteithio no tuiguire tha baba ni wega Ngai tondu gutucokeria mahoya maitu ni wega Ngai tondu gutwika wega ni wega Ngai tondu gutucenjeria miturire ni wega Ngai tondu watuigua wi giti-ini giaku kionene ni wega ni undu wa gutuhea kanya gaka Ngai ga guka kwiiturura ti uthingu witu tungirorwo Ngai ti uria turi andu ega baba no ndu atuimire kanya ga guthengerera giti-ini kionene ni twagigutia muno baba witu ni twakwambararia rucini ruru rwega ni twiga mwihoko witu kuri we akwihoki matire maconoka ni twana kwihokera maundu manene Ngai na tukiona mekite ona riu rucini ruru rwega Ngai ni ugutwika wega ni ukurathima biacara citu ni ugutuhe mawira Ngai
nĩ ũgũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ ũgũtũhe cia kũrĩha nyũmba, nĩ ũgũtũhe cia kũrĩha school fees. Ngai nĩ ũkũhonania mũthamaki mwega, gĩtũmi maũndũ macio mothe Mwathani gũtirĩ ona ũmwe ũnyihanyihĩirwo gwĩka thĩinĩ wa Kristo Jesu. Arĩa maraigua makinyĩte mũico, Ngai we nĩwe kĩambĩrĩria kĩao. Othe Jehova Ngai rĩ, twamaneana na kũrĩ we Mwathani, ugĩte tũrehe mĩrigo itũ ĩrĩa mĩritũ, Ngai nawe nĩ ũgũtũhũmũra, tũtirĩ na nganja nawe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩroambarara mũno makĩria. Tũhoya na macio manini tũtĩkĩtio na marĩtwa na gweta nĩ ũmoĩ, na nĩ ũgũtũhingĩria oro wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo. Twahoya na twacokia ngatho, ithuothe tuge amina. Ithe wa Ngai nĩ ũiguaga, ithe wa Ngai nĩ wonaga, ithe wa Ngai nĩ ũiguaga, ithe wa Ngai nĩ wonaga. Rĩrĩa tũra wĩta twĩhatĩkaine, Ngai ithe wa Ngai nĩ ũiguaga. Rĩrĩa tũragerera maruo-inĩ, Ngai ithe wa Ngai nĩ wonaga. Ndarĩ hatĩka-inĩ ya ndwari nene, andũ na arata makĩndeithirie, nĩyonaga ndĩ wiki werũ-inĩ ũcio. Ithe wa Ngai wakwa nĩ wanyonaga, ithe wa Ngai nĩ ũiguaga, ithe wa Ngai nĩ wonaga, ithe wa Ngai nĩ ũiguaga, ithe wa Ngai nĩ wonaga. Rĩrĩa tũra wĩta twĩhatĩkaine, Ngai ithe wa Ngai nĩ ũiguaga. Rĩrĩa tũragerera maruo-inĩ, Ngai ithe wa Ngai nĩ wonaga.
Ngai Ithe wa Ngai Nĩwe ũiguaga Rĩrĩa tũragerera marũrũ-inĩ Ngai Ithe wa Ngai nĩwonaga Asante sana. Githe we Ngai nĩwe iguaga. Uri kuigua mundu akiuga githe we Ngai nĩwe iguaga. Nĩ tondũ he matuko onaga ta Ngai ataraigua. He matuko ahoete muno na hihi Ngai akaga gucokia mahoya. No thutha wa Ngai kumucokeria mahoya aroka kamurie githe we nĩwe iguaga. Ngwenda gukuririkania wewe rungu rwa mugambo wakwa rucino ruru rwega ati Ngai nĩ aiguaga. Rĩrĩa ũragerera maruo Ngai nĩ aiguaga. Githe wakarura ũngĩigua mũndũ akwĩrĩte githe wakarura nĩ ũramenyete ndĩna igongona. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ twĩtanaga igũrũ na tũkaigua tataraigua. No githe Ngai nĩwe iguaga. Pero inyesha githe we Ngai wakwa nĩ wanyonaga. Githe we Ngai nĩwe iguaga. Githe we Ngai nĩ wonaga. Ndĩrenda gũkorwo ngĩũmĩrĩria mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa rũcinĩ rũrũ rwega. Na mundu raigua ta iguru rikirite ngwire iguru nĩ rĩiguaga. Ngai nĩ aiguaga. Kirĩrĩria kũmwĩta tondũ Ngai nĩ aiguaga. Githe we Ngai nĩwe aiguaga. Gũkũ nĩ kũrĩ na andũ maraiga Ngai ndũiguaga. Gĩtũmi nĩ magwetete mũno na iguru rĩkahana ta rĩkirĩte. But I want to encourage you. Iguru nĩ rĩiguaga. Kwa majina naitwa Ronald. Asante sana. Thank you so much Rusi Irongo. Tugithia na bena kwira Ngai githe we nĩ wĩiguaga. Githe we nĩ ũcokagiria andũ mahoya mao thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ ngatho kũrĩ andũ othe mathiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra kũtukania nenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai wa muoyo aro mũrathimo mũno makĩria. He andũ maranjũria rwĩmbo rũu wathaka wakarũrĩte gwatĩa. Rwĩtagwo githe we Ngai nĩ wĩiguaga rwa mũndũ wĩtwo Lucy Irongo rwa kwenda gũkũmĩrĩria rũcinĩ rũrũ na gũkwĩra Ngai nĩ aiguaga. Rwa kwenda gũkũmĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwega na gũkwĩra thiĩ na mbere na kũringaringa thĩinĩ wa Jeremiah 33:3. Maandĩko maraiga njĩtai na nĩ ngũmwĩtĩka, nĩ ngũmuonia maũndũ manene na marĩa mahithe. Nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo me mahithe marĩa tũtangĩhota kũmenya. Nĩ kũrĩ thiri ikoragwo ci matu-inĩ. The moment Biblia yauga njĩtai na nĩ ngũmwĩtĩka, nĩ ngũmuonia maũndũ manene. Rĩmwe nĩ twanakorwo tũkĩhoya no tũkahoya ũrĩa gũtagĩrĩire. But the moment tũrambia kũhoya na twanjia gwĩta Ngai mũno makĩria tũkamenya ũhoro wĩgiĩ mũhoere ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhoya naguo. Gĩtũmi maandĩko maratwĩra atĩ naguo hoka nĩ ũhoro wa mbara. Tũtirũaga ya mwĩrĩ, tũrũaga na maroho na mahinya. Na koguo niĩ nĩ njũĩ itarĩ na nganja. Kariũki witũ niĩ nĩ njũĩ itarĩ na nganja atĩ nĩ kũrĩ mũthenya ũkaiga githe Ngai nĩ wĩiguaga. Warora kũrĩa Ngai akũrutĩte, warora mbara akũrũĩrĩire,
warora mahoya gucokeirie, warora ikimaitho, warora thutha, waririkana kuri hindi utari wira kana kuri hindi wandikitwo, riu ni wira waku. Waririkana kuri hindi utari mwana na riu uyu uranyita ni mwana waku na mwana wa ciana ciaku. Waririkana ni kuri hindi wathiaga maguru na riu ici ni ngari ciaku cie parking. Waririkana ni kuri hindi wagaga 5,000, 15 kana 20 cia kuriha nyumba na riu iyo ni nyumba yaku. Waririkana kuria Ngai akurutite, nie ni njui ni kuri mundu urathikiria muthenya wa umuthi akaina rwimbo ruru na ni akaririkana ati githe we Ngai mani we iguaga. Rĩrĩa tũragĩrĩra maruo-inĩ Ngai, ruo nĩ rwa ihinda inini. Rĩrĩa wakorwo atĩ rĩu we ndũrĩ na mũrimũ ũragũthĩnia, nĩ ũkauga githĩ Ngai nĩ waiguaga. Rĩrĩa ũkona atĩ ti itherũ nĩ mwacokarwo na andũ anyu, nĩ ũkauga githĩ Ngai nĩ waiguaga. Niĩ ndiramenya nĩkĩ ũngĩenda rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na no wega ũnyandĩkĩre kũrĩa gwa 22989 ũnjĩre nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũngĩenda Ngai akũhingĩrie, nĩgetha tũkaririkana hamwe nawe tuge githĩ Ngai nĩ waiguire. Githĩ Ngai nĩ twagũkaire no kĩigua kũrĩ andũ arĩa marenda mawĩra. Nĩ njũĩ kũrĩ mũthenya tũkaiga githĩ Ngai no waiguaga. Rĩrĩa twageragĩra maruo-inĩ, githĩ awa no waiguaga. Niombea wa Karura nahitaji kazi, ipo siku utasema githĩ we Ngai nĩ waiguaga. Na matuko macio matire kũraya mũno, matuko macio matire kũraya mũno, baire matuko macio matire kũraya mũno. Rĩrĩa Ngai agakũrathima na wĩra, ũmwĩre githĩ Ngai no waiguaga. Rĩrĩa tũrawĩta twĩhatĩkaine Ngai, Ngai ũcio watũmbire na agĩcoka akĩũmba matũnia marĩ. Listen to me. Ngai ũcio watũmbire na akĩũmba matũnia arĩ. Lemon kwĩ hĩndĩ ũkaĩra Ngai, Ngai githĩ nĩ waiguaga, nĩ niĩ ndĩ na thayũ wa meciria. Na tondũ niĩ nĩ njũĩ kwaga thayũ wa meciria nĩ kuuga atĩa. Ngai ũroririkana arĩa othe matarĩ na thayũ wa ngoro na meciria. Nĩ njũĩ nĩ kuuga atĩa kwaga thayũ. Amwe itu twana no tuko tũgĩetha Ngai twagĩte thayũ, ti mbeca. Tũtiagĩte mbeca, twagĩte kĩndũ gĩetagwo thayũ. Tũkĩrara tũgĩkaĩra Ngai, na koguo ngĩaria niĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩraiga. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ rungu rwa mũgambo wakwa akaiga githĩ Ngai, magithĩ Ngai, githĩ Ngai nĩ waiguaga. Rĩrĩa ũkarora ciana ciaku ona itiranyua, nĩ ũgacoka kwĩ Ngai ũmwĩre githĩ Ngai ndwaiguaga. Mũndũ gwĩtwo Hana wa Elikana arĩkia kũnyũrũrio nĩ Penina, aracoka na Samueli, na to Samueli tu, nĩ Samueli mũthĩnjĩri Ngai, akĩra Ngai githĩ Ngai ndwaiguaga. Githĩ Ngai nĩ waiguaga. Githĩ Ngai tiwe wĩheanagĩra Samueli mũthĩnjĩri Ngai. Rĩrĩa tũrawĩta twĩhatĩkaine, mũthuri ũrĩa watũraga Karia-inĩ mĩaka 38 akĩoya gĩbarĩ gĩake gwĩtwara, araiga githĩ Ngai no waiguaga. Njikarĩte haha mĩaka 38, ti mwaka ũmwe, ciana igaciarwo na ikahikania ndĩrĩ o Karia-inĩ gaka, akĩoya gĩbarĩ gĩake ũguo etware, eraga Ngai githĩ Ngai nĩ waiguaga. Bartimayos akĩambia kuona na maitho make. Niĩ nĩ njũĩ nĩ eraga Ngai githĩ we Ngai ndwaiguaga. Mũtumia ũrĩa wahiraga, rĩrĩa atigire kura, niĩ nĩ njũĩ nĩ erire Ngai githĩ we Ngai nĩ waiguaga. And you can imagine gũtũra uraga. As a woman ũngĩtũra uraga nĩ kuga ona ndũngĩhika. As a woman ũngĩtũra uraga nĩ kuga ona nĩ ũnungaga. Na koguo mũtumia ũcio ona kũrĩ na ũhotekeku ndakoragwo na arata. No ngwĩciria arĩkie kũhonio, arĩkie kũhutia gĩtama kĩa Ngai ũguo kĩa Jesũ akĩhona, niĩ nĩ njũĩ athire akĩinaga rwĩmbo rũrũ, woi githĩ Ngai nĩ waiguaga. Mwana witũ Ngai nĩ aiguaga. Ĩra ngoro yaku ĩhorere kũrĩ Ngai nĩ aiguaga. Gũkũ nĩ kwa Inoro ngũririkanie rũcinĩ rũrũ rũgatũgĩthererũka.
na ngũririkanire na mbeca ciaku kũrĩ mũndũ ũrabatara ciringi 10,000 na rũcinĩ rũrũ rwega nĩ ekuga githĩ Ngai nĩ wĩiguaga tondũ Ngai nĩ egũkũnengereria mbeca icio ũrabatara. Mũrimũ mũcio nĩ egũka na milioni na kĩndũ kana ũke na milioni na tamaka no cigũthi kũrĩ mũndũ na niĩ ndingĩrũgama njikare gĩtĩ gĩkĩ ngwĩre gũtirĩ mbeca kwĩ nacio. Ona wetekera kũhihinya *236*2# kwa mũndũ ũkuga githĩ Ngai nĩ wĩiguaga. Githĩ Ngai nĩ wĩiguaga. Mũtumia ũrĩa warĩ na kana thia gwathika maandĩko maigaga Jesũ akĩmuona akĩringwo nĩ tha akĩriũka kana kau nĩ njũĩ ahũndũkire akiugaga githĩ Ngai nĩ wĩiguaga. Ngai witũ arokũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ihoya rĩothe rũgamĩtie mbere yake arogũtuga na njĩra ya gũcokeria mahoya maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũhoreria wa makũmbĩ ũkoha ũhorerie makũmbĩ marĩa marigicĩirie ciana ciaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Gũkũ nĩ kwa Inoro tũgĩthiĩ na mbere na gũthererũka. Gũkũ tũkaga tũkagoca Ngai tũkamũhoya tũkarĩra tũkeitũrũra arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene ũcio wĩihũirwo nĩ hinya na ũhoti akaharũrũka agatũhe ũhotani thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Makũmbĩ mothe me mũtũrĩre-inĩ waku Ngai aromahoreria in the mighty name of Jesus. thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huonene ikĩrutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waranĩria huho igagwathĩkĩra arahoka ũhorerie ũgacimfũricĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo ona makũmbĩ ona rĩu arĩ muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waranĩria huho igagwathĩkĩra arahuka ũhorerie ũgacimfũricĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo
na ciugo Jesu oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga ngathia kĩeha akarehe gĩkeno akongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũkoreria makũmbĩ arahũka ũkorerie we wararĩria huho ikamwathĩkĩra arahũka ũkorerie huho ici tũrigicĩirie na wosa tũhoto menya nĩwe wahotwo mũkoreria makũmbĩ arahũka ũkorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũkorerie huho ici tũrigicĩirie na wosa tũhoto menya nĩwe wahotwo. Asante sana muhoreria makũmbĩ ona rĩu wĩ hamwe na ithuĩ atĩ Jesu arĩ gatagatĩ-inĩ ka arutwo gũkĩgĩa na makũmbĩ George wa Kĩarũtara makĩambia kuona mũthiro wao no matiamenyete Jesu hamwe nao. Kũrĩ mũndũ ũrona mũthiro wake rũcinĩ rũrĩ rwega njĩtĩkĩria ngũririkanie ciugo ici Kariuki witũ Wanjikũ wa Sun City njĩtĩkĩria ngũririkanie atĩ mũhoreri wa makũmbĩ arĩ hamwe na ithuĩ. Tũmekorire gatagatĩ ka iria meri kabu ĩrĩa marĩ thĩinĩ gĩtebe tũtiĩndonyerera makũmbĩ uonene ikĩrutana ona rĩrĩa kwĩna makũmbĩ tũtiĩtonyerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩu ciendete wega thaa 10:54 ũguo nĩ kuga ciatigarĩrwo ndagĩka 6 peke yake rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ithaa rĩa mbere rĩkoragwo rĩ special dedication ya kwĩitũrũra harĩ Ngai. Ithaa rĩa mbere ona ndiendaga gũthoma SMS nyendaga tutũrĩre twambe twĩtane igũrũ kũu nĩ kũ hinya witũ umaga maandĩko maraiga nĩ ngũtira maitho makwa ndore kĩrĩma-inĩ ũteithio wakwa umaga kũ. Ithuĩ nĩ twamenyire thiri twarĩra rũcinĩ mũthenya witũ nĩ ũkoragwo wĩ mwega twamba twĩitũrũra ngoro citũ twĩra Ngai atũrorere mabatara maitũ. Mũthenya witũ nĩ wagagĩraga Nancy witũ na tũgĩtua itua o rũcinĩ nĩ tũrĩthererũkaga gũkũ kwa Inooro tũkera mũhoreri makũmbĩ ũka tũkera Ngai githĩ we nĩ wĩiguaga tũkera Ngai nĩ twakwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ tũkera Ngai tũtirĩ gĩa kũrĩa tũtirĩ baba gĩa kũnyua tũtirĩ Ngai mawĩra nĩ tũrabatara ũhonio tũkaringaringa kiugo gĩake kĩrauga ringaringai nĩ ngũmũhingũrĩra nĩ twatuirwo itua rĩa gũkaga gwĩka ũguo na nĩ twarĩkia gwĩka ũguo. Ithaa rĩa kerĩ nĩ kuoya request ngũririkanie atĩ kĩrĩa ũtarĩ Ngai no agũkũhe mwana witũ kĩrĩa ũtarĩ kĩna Ngai. Kũrĩa niĩ ngereire ingĩgakinya haha ndĩ nĩ wĩra niĩ ndutĩirwo ndĩgĩcinga gĩtharĩtwo ngamunywo kĩrĩti-inĩ niĩ ngahandwo mũgũnda-inĩ ngĩkĩrwo wĩira kanua kĩrĩa ũtarĩ nĩ gũkũhe tiga
tiga kuinama ngoro ndimwira watinikaga njire niatuganaga bata no kugĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga niĩ ndaneigĩra nyũmba ngarĩra ndĩna ruo ndona arĩa twatũraga nao ngona gũtirĩ Ngai ngoria baba nĩ nginya rĩ ngũtũra njaitũra ndonaga mũthenya wake ngoria rĩu gwake nĩkĩ kĩrĩa ũtarĩ nĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watinĩkaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga Saitani endete kũndũ atakĩmenyithia kũningĩrĩria maũndũ matarĩ na umithio kũinjata nĩaiyĩtwo ndatũirio Babuloni agĩtambũrũkia guoko gĩcuria inanda ciothe kĩrĩa ũtarĩ nĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watinĩkaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga ĩne ndingiuga ndekaga ĩna wĩira ta Sara kuona atĩ nĩarũgamĩtie ningĩ akandua gĩthima ndarorire mbarĩ citũ kana gĩthomo gĩakwa cikenu ndũrĩria kũinyia ndũrendi wĩira waku kĩrĩa ũtarĩ nĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watinĩkaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga kĩrĩa ũtarĩ nĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watinĩkaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga Asante sana ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga kĩrĩa ũtarĩ nĩegũkũhe kĩu ũrabatara kuma kũrĩ Ngai witũ tamaka nĩegũkũhe imagine nitakupatia kĩrĩa ũtarĩ kũhe rwĩmbo rwa Sami K nyendete nĩ rũrũ atĩ rũrũ nĩ rũgano rwakwa rwa kũrĩa nyumĩte na ndoka ngũnengererie rũgano rwakwa ngwĩre kĩu ũtarĩ nũna kĩu ũtarĩ mwana witũ nũna kĩu ũrehokera Ngai tamaka kĩu no egũkũhe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo agũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ tondũ nĩ Ngai mwega watu wa Isli wote wamesalimiwa na Saimo rũrũ nĩ rũgano rwakwa rwa kũrĩa niĩ ngereire ingĩgakinya handĩ nĩ wĩra twanagerio kũndũ kũraya twanagerio maruo-inĩ maingĩ twanagerio wagi-inĩ mũingĩ twanagerio na maũndũ matiganĩte ngũrani no maũndũ macio mothe matũgeririe nĩgetha tũgakwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai igũrũ oyanaga rĩngĩ ciendete wega thaa 11 njĩtĩkĩrie nyambe ndũgĩ ithaa nĩ ngũcoka njokererie ndũgathi kũraya rwĩmbo rwaku rũrĩa ũngĩbatara ngũthakĩre nĩ kũrĩa mwena wa 22989 no ririkane wona wahihinya *236*2 #10,000 nĩ igũkorwo igũkinyĩra
236 *2 hash 10,000 nigukorwo gigukinyira ciendete wega thaa 11 kaitũkĩro ndagĩka ĩmwe tu ahoya rwashiro and thimũ-inĩ yaku taskiza tune hũra *860 *280 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtaterie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto.
ya mwathani tondu we niwe ukoragwo ri utheri wakwa kindogo yena utheri waku Ngai wakwa iyoya nilikuoya ndiye ukutheri njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Asante sana ihoya rito no rimwe tu Ngai twiste ko niwe uri gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene we ũtũũraga ũtũteithagia we arĩ we ũteithio witũ namba yako ya thimũ nĩ 0722000720 nĩgũkorwo ngĩoya thimũ cigana ũna ngoro yakwa miruini na Ngai wakwa mũnyũmbi ndũkanandige na ndũkandekie ona ndona thĩna ndũkanariganĩrwo ndũkanareke mũnyũmbi nĩthinĩkanio iyoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩgũkũtheri njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩra mahoya maku marokinyĩra Mwathani rũcinĩ rũrũ rwega arogwĩtĩka gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene na kĩa ũthingu na kĩa ũtheru ũyũ ũtũũraga ũgũteithagia ũyũ wana kũhatũra ũyũ kwendete na wendo tangĩtarĩrĩka ihoya rĩaku rĩromũkinyĩra mathaithana maku maromũkinyĩra maithori maku maromũhutia nĩrĩkuoya niĩ ndĩgũkũtheri njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Asante sana Gatu wa JC ndahoya mahoya maku makinyĩre Ngai rũcinĩ rũrũ rwega na makiri ma Kenya arĩa maratũthikĩrĩria harĩ hothe marĩ rungu rwa mũgambo wakwa ngũririkanie njĩtagwo wa Karũra wa Nyũtũ na gũkũ nĩ kwa Inoro tũgĩthererũka rũcinĩ rũrũ rwega. Asante sana Banita kuma kũrĩa mwena wa Makongeni ũraiga rwĩmbo rũu nĩ rwa kũrathima thengiũ mũno makĩria niĩ Kesong'ia Mũnga ngũmũinĩra nĩ gũkorwo ngĩethana narĩo kuma kĩmotho FT ũkanjĩra ngara twĩ hamwe mũno mũno makĩria Lenny Okech. Asante sana ũkaiga ũrĩ mĩtambo-inĩ Zimmerman one can stage ya nduthi ũkũga mĩtambo-inĩ mũno makĩria ngona mũndũ gwĩtwo Mike akĩnjĩra good morning Deti Borowa. Asante sana Philip ũkanjĩra wĩ kũrĩa mwena wa Zimmerman nĩ ndakuona thengiũ mũno Ngai akũrathime na gwĩke wega na rĩothe marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ me thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. She's mũrathime ũkanjĩra nawe mĩtambo-inĩ. Asante sana ngona mũndũ gwĩtwo Miri. Asante sana ona wenda kunura njire mitambo-inĩ Ngai wa muoyo arokũrathima na arogwĩka wega na silent listeners arĩa maratũthikĩrĩria me ngari-inĩ mamaketes arĩa maratũthikĩrĩria me matatũ-inĩ me marori-inĩ you know Ngai wa muoyo aromũrathima mũno makĩria. Cũcũ wa Rũirũ gwaka nyingĩ ageithĩke mũno makĩria nĩ atũmĩrwo ngeithi ngoro ngĩoya thimũ cigana ona rũcinĩ rũrũ rwega ũtwĩre we ũrarathimwo wĩkũ. George witũ good morning. Good morning Inoro. Thank you kwa Ngai akumio mwana witũ. Ngai akumio mũno makĩria mwana witũ. Ukinyire teto na kũrĩa kwa mũthee Mwangi Njogo na gũkũ tũrathimetwo na mbura wega mũthenya wa ira. Na tugacokeria Ngai ngatho na tukauga nĩ agĩrĩire. Nĩguo. Rĩu reke njara ũrĩa mũndũ gwĩtwo Professor Paul Mwangi wa Kĩbicho. Wakamano wa Kĩrere na mũndũ gwĩtwo Njoi wa Kĩgogo-inĩ rĩ. Na macambĩki othe marĩa marũgamire na mũgwabinda nĩ ũthoni wake mũthenya wa Juma rĩ.
matikara mutambo-inĩ na ngiremere Ngai amahe kĩndũ na nginya ndiragwa mko. Asanti sana. Thank you so much. Haya, kuri muna wa WhatsApp, are marahura kwitukira muna wa WhatsApp. Mabe mahuruke oro uguo, korwa ahura na muna wa WhatsApp. Abe uhuruke oro uguo, amuthimu yo niyo ikure muna wa TikTok live na koguo wahura ndihota kumioya. Na no wega tu witikire, no wega tu witikire gwathika. Good morning Inoro. Ngwata ni wa Karura. Kwero ate rushino ruru rwega. No rutu azilite wega ta wega. Ngai akurazimira na yakurazimia na kuongerere. Ameni. Ndaiga muze mwagi jogo hau. Tugo tiga agaceria ari magogo mundu gwetwa Jane wa Githiga na mundu gwetwa CPA Amos wa Karokire. Na mundu ungi gwetwo Pastor Amos na ikari haria uruko haragatha Jendo rurindira gwa yothe na wakama ndakiriganire na mundu gwetwa Ngui kuria Kieni othe matikare oro na turazimanirio hamwe thengi muno wa matunguru. Asanti sana. 0722000720 niyo namba yakwa ya thimu ita kurigano ni areme kure mwana wa 22989 Joroge Mugatundu arauga mitambo-ini kure mwana wa Naivasha. Asanti sana. Shini imushia dumiriri cia nyire mudumire kwitukira kure mwana wa 22989 arahura wa Kang'ara OGW na karibu mukuri nitako mirimiri kure mwana wa Kirinyaga. Good morning Inoro. Akarura Uyu haha Mwathani Ngai aheo goci. Mwathani Ngai aheo goci mwana witu. Ndakena nĩ ngũrũgamĩrĩra mũhĩrĩga wa Sara no akamano kuma Kirere na ndĩ na thayũ mwana witũ. Ndaigua msemo ngijogo hau njarahũrĩre patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara CGW. Mũtumia wake na nĩ njoĩ kiugo already nĩ ũtũmĩirwo. Wega ta wega. Na nĩ tũmũcokagĩria ngatho tondũ ndarĩ anoga mwaka ũgathira wothe atarĩ anoga kuma Monday to Friday. Ngai witũ mũrathimage na mwĩkage wega. Kĩu nĩ kĩo kĩnene na kĩo gĩothe nĩ kĩrĩ mũcara he Ngai. Nĩguo. Ndagomba mkona mũndũ gwĩtwo Maina Mũna na Mũcemo Ngijogo nĩ ndamũigua na ndaigua matũngũrũ Nyonjoro. Othe na JM Medio coke ũreke heane pole. Ũmũthĩ tũrathiĩ harĩa Montezuma. Ugira mwana ogwetwo Hiramu Kimando. Waihũthia wa Firisi. Mutumia tawo mami wawe tawo Firisi Muthoni wa Hiramu. Na tũrathiũrũga tene nĩguo ndĩramenyithirio nĩ mwarimũ Bunjo na nĩ makũgeithĩtio othe bamĩrĩ Okinya wa Ngarĩ nĩ mwarimũ othe na Waithimũ nĩ mwarimũ nĩ makũgeithĩtio othe makĩgeithĩtie na tũmahe pole. Rungu rwa Reverend witũ John Kĩhĩka kuria kanitha wa ICC EDS Mũtũngũrũ. Pole kuri family hiyo. Family hiyo nĩ wega wa Karura Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ameni turathimanĩrio hamwe thengi muno wa kamano witũ Ngai nawe agwĩke wega gũtuge na gũtware thabarĩ njega na mũcoke wega. Ndego wa Nyandarua Nyamatamu Products and Butchery OJ Membri Roiro ukanjira wĩ tune. Good morning Inoro. Dada. Good morning. Wewe dada wewe rosile. Dada ni mwega. Ani na kauna ke ndugu ethayo. Akategeto na ukira ira. Ajoka nika ikalo ndekire bathi. Ne gutugo ĩ. Haya heicio. Ona ndakomore tukutuku kaino kiheo ĩ. Haya. Ndabe jamba no nĩ nyende nĩ andũ. Rĩu ndĩramenya na tondũ no akĩigua ũhoro ũcio ĩ. Kĩndũ itanaheo ĩ. No karatũ. Ndakuona mũno we. Ndikĩra kau nĩ kwa Karura. Na Karura mbĩire ndathikĩrĩrie mũthenya ira rwĩmbo rũu rwacemania naruo handũ. Rũrĩkũ? Na rwĩmbo ndathikĩrĩrie wega rwĩmbo no rũrathime mũndũ andũ mũno kĩroko kĩrĩa atĩrĩrĩ. Aganai okwaga na by Pastor Paul Munyeki. Ni ndamumenya. Rwĩmbo rũrathakegwo rũrathathimire kegwo ndaigua wega. No njere rũrathimire rĩu njoke ngore mũndũ gwĩtwo Njambe gwĩtwo Den One Fast rĩngĩ kũrĩa Nyĩrĩ Town stage yake ndagĩithĩke. Yes. Pastor wakora wanderie kuma ndekahe kanini kina ũjũkĩte gũkinywo ona gũtũrio ndakinya mũthuri tondũ mũthuri nĩ makinya wakinyaga Tawo pasta karitu wakora kanitha wa KG kanyoto githike othe kina mundu utojira wakanga no akamano wa Kirere
Era wakaru no rale na therera. Asante. Jambo ni data yako muno makiria. No kuona ule muliara. Ni birthday yako ukireka hitu ukiote kwaria. No yakuri. Uone muno wewe wacha kukua mtu mjanja, wacha hiyo maneno. Thank you so much. Shirito gadha iko bineme kaito kedeke 17229889 namba yako ya Ethemethi arahura karaoke wa Comfort Homes Paul Kifisho QBE na wakangara etagwo Michael Jogu wa kure mwena wa Kiberegwe arahura Meridol Kazna wakangara etagwo Makene kure mwena wa Baricho wa Karua. Amen. Geta watar boga ya wikewega. Thank you. Chile doberira siku igagira hile tukuhoyaga. Asante sana. Kutoka Kariobangi North, Mzee Karaoke niko kwa mitambo wimbo Itora Riani Neve by Ruth wa mama. Makerera. Thank you. Gona mudu gyurajira kuma kure mwena wanya kia BL Bagon ni guko manyagi ukajira tu hama muno makiria. Gona mudu gyokajira on my way to Kigali, Rwanda to preach the gospel. Pastor Isaac. Oh my goodness. Pastor Isaac hadi kure mwana wa Kigali, Rwanda. Araiga kuma kanitha wa Maragwa KAG tayari church moro. Gayera gutongoria na muno makiria. Nini njiraga mundu you can preach na andu mage kuigua. No roho wa Mwathani aingira thiini waku. Atumaga andu makaririkana ule waugire. No njuke haha na njari kawaida uria njaragia. No wanyuike mekaniki roho wa Mwathani aingira thiini wakwa. Ngukuhe kiugo na ni ukunyita ona okoro no kiu no kimwe. Mutungatiri Mwathani athi hamwe nawe. Roho wake gutongorie. Thiuhunjiria andu ake no coke thayo thiini wa Kristo Jesu. Thimu ingi ha muthia. Good morning Inoro. Akarura. Oyo haha. Utiono wake gogo-ini tetu nyere. Ne ngurigeto wiku mwana witu. Mwana witu ndio kuo ndina Mwathani na ngamenyererwo ni Ngai ndiagikwira riu ndikwarahuka ithe ti Mwathani tie kiheo kia muoyo. Niguo. Imarahure nayo. Marahure. Na ne joe wa pastor ari okuo. Wa Fausto rucio twi nake. Ni arathimwo hari ari umuthe ngwiciria ni akwamba guikiria. Reke ngwitire HSC OGW Dr. Patron Mureithi wa Kang'ara. Aha. Wiraga muthuri ucio ni tumwendete muno tondu kiugwa tutumagira keru o muthenya gikagarura ngoro citu muno. Mundu gwitwo Ndagitari Kamau ari o haria mwena wa Raneti. Aha. Mwecimu Maina wa Maguru ajirara ukite wega ari o haria Kasarani. Othe nginya mugwa Bidani na Panero na Gorgeous Fasters Michael Jogu ndimere atiriri. Moke wa nginya mundu gwitwo Njari Bemba. Riu mothe ndukire na indo. Wega ta wega. Na riu ndiraigua irarekera Madden weroka koguo ri. Ndakwira. Riu toguo tuguthio haria *236*2#. Mwarimu mucio akiingira ri. Atuhe mbeca andu tongie gututongio na kwara oguo ri. Ngai aria ogitiine guku no kuo tungitongera kwa Inoro rathimwo muno wa Karura ni wa Kigogo-ini cangamkia Krisi utuhe mbeca muno. Asante sana. Thank you so much. Ndikure muno wa 22989. Ate wa Karura waciarirwo ri ni ndacirirwo mweri mugwanja wa iri. Koguo February babies, happy birthday. Ari othe maciarirwo mweri uyu wa keri. Wa Karura waciarirwo ri I'm married to Madam Mary ni wa 1994. Etagwo atia Steve Kago. Asante sana Steve Kago. Good morning wa Karura. Jarahurira andu othe a Kiarutara. Uyu ni Paul Mukurino wa Kiarutara. Mukure muno wa Kajiado. Asante sana. Solomon Kimani wa nyina wa Addition Ndirwa Nyabo Kinagofu. Hera pole kuri familia John Karaja Kahora. Negotigwo ni mother-in-law wake. Ngai amahe umiririo mwaka hurukio Juma mweri 20 mweri wa kere mwaka wa 2023 gwake Gathavai. Thank you muno makiria. Praise God wa Karura. Ndadithiri mashabiki othe muthenya mwega. Jitagwo 2W kuma Watuka Kieni Nyeri. Nyoike kutoka Nakuru uraiga salimikeni mchungaji, ni kwa salama kabisa. Salamu zangu ziwafikie bibi na watoto wetu wote wa Karoga Barnabas na Mutaita. Asante sana. Wa Jororoko thakira rwimbo rwa George Muhia. Thank you manakiria Mwagida wa Subukio na wenda kuona
wakarura githiri family yothe ya Jega wa Gothome mwena wa Gatundu South, asante sana. Na nĩngwĩrete ya mũndũ gwĩtwo Mũthũngũ ũcio wa haya sawa tigana na Mũthũngũ. Icio nĩ mũciandũmĩrĩria ciringira kũrĩa mwena wa 22989 wanyike mekaniki ni ndakuona wakarura githiria Njarahũrĩra wa Kamano JM Menge na Githina ni Smart Joka wa Tulimoro moja ya Rev Munishi from Mwangi wa Kiarota studio. Good morning wakarura githiria family ya Jega, asanti. Boni wa Mpesa Kayole kwa Dio Stage urajira wetunda muno makiria. A very good morning to mudogo wetu Steve wa Vasha, asanti sana. Arahura my brother Moses na my uncle Kimathi Timborowa, asanti sana. Arahura my mama Wagatua kure Gatundu South Yetwa, my sister Lucy Enjoy, my brother Thuo and Gatua etago Lydia Njoroge. Regards my beautiful okay from New York. Oh, to you beautiful from New York. Okay, Kim, thank you so much kure mwana wa New York. Ratura mitaboine muno makiria. Richard Jao rajira ndakwirorera githi wira-ini Ngai kuonekanira arogwika wega na rĩu nginya marathikiriria magithi wira-ini umuthi riwa ria wega rimwarire. Sawa Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Same Records. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musakĩũrĩra kwa Njethero, ĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwarĩire kĩhinga-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli, oragire marigithathi, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo. Wĩrege thima-inĩ ndĩ monju, mũraika oke anjuge maĩ, anjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone onio. Mũraika gũka no njĩra ĩmwe, onawe ngwĩre no njĩra ĩmwe, kĩringa kũrĩa no njĩra ĩngĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ, we nĩwe mũnene wa ita.
turaga ndege tumumu Kyoyanda kokeaka maigo Kiubagela mbeshiro amu Oneo yaliotira yaku Mulama kiwale na iweta Kai kirwara molimo amago Kiubagela mbechoro nani Oneo yaliotira yaku Jehova neleoleto aliaku Wewe monene waita Kai tina iliogera gane nyinge Wendo gegetarereka Indarware tendo alinenema Kai yale mire marifitare Dane ire kiongo naine Oneo yale otira yaku Sio ilianda toileto eto Gaga nayo gaga mwehoko Gara iro kiongo naine Oneo yale otira yaku Jehova neleoleto aliaku Wewe monene waita Tira iliogera yane nyinge Wendo ngegetarereka Sio nande boraga Nare muhane moshuka ni uyokoketora Sirashia kune nyinge Iliogera gogyoka goteithora andu aria makwehokete Wiondeire na maitho makwa Uguo na wĩra mũiganu Wĩkaga maũndũ manene Marĩa matangĩtarĩrĩka Kũhonania nĩ ũhonanagia Kuohora nĩ wohoraga Kũrathima nĩ ũrathimaga Wendo ngegetarĩrĩka Jehova nĩleoleto aliaku Ewe monene waita Njĩra iliogera gane nyinge Wendo ngegetarĩrĩka Ewe monene waita Jehova Ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka Ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme Ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya Roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova Amũkĩra ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Asante sana Jehova niliritwa ryaku wewe munene waita tukikinyiria wega ciandite wega thaa 11 ikahitukia oro ndagika 30 nemwe thengi muno makiria ni tondu wa kuintanira hamwe na ithui na ni njui mundu gwitwo Helen Magnicius muthenya wa rucio
ni Ash Wednesday na koguo no gukorwo githaka rumwe rwa bari ya Maria na no nyende muno makiria unjire ni ruriku ungienda guthakire rucini ruru rwega na Ngai wa muoyo ni gukurathima na gwike wega ngorogira andu maigano na rema nyandikire ngikuririkanagia ati umuthi ndina ciringi 10,000 ndina cio ciaku we muthikiri wa Ino FM wona wa hinya hare ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash gukorwo gikunegereria ciringi 10,000. Tumsifu Yesu Kristo. Oman tuko tuned. Tumsifu siku zote. Kisirent pamoja sana. Asante sana. Gurogiro adomeriria mundu nyandikire amune nyingi muno makiria githeka wa Karura. Niko tuned from Orojororo. I'm blessed with your show. Etagwo Bugwa Kamaja. Thank you muno Bugwa ni kurathimo. Makada msuka gwa mitabo ine muno makiria recho wito. Kairetu gaito Rachel Jenga ukaiga we mitabo ine muno makiria. Gona mundu gwitwo Esther Karaja wa gwa Kairu. Asante sana. Joseph Muriuki wa Kavaru. Thank you Nancy. Mundu gwitwo Jerry Kariuki, Serafina Kenya Jui, Irene Kariva, Gideon Wanyo, Ikembe Steve na wa Kenyash Auto Spares. Asante sana. Orajira we mitabo ine muno makiria. Ngai wa mwaro murathima aromwika maudu magegania. Ndona mundu gwitwo Mwalimu Jagoni urajire mitambo-ini sana. Mwana witu Geithia Reverend Elfrey Dembo na members a PCA Huhoini Parish Nyeri Presbyterian etagwo Mzee Mwangi Jogo. Asante sana. Kanyiro wati Boroa urajira Yesu wakarua tuko kwa mitambo. Asante sana. Reverend Chaplain John Jage wekure mwana wa Eldoret tukajira Geithia athikireria othe rushini. God bless you sana mtumishi wa karua wa Newton from Reverend Chaplain John Jage Faith Based Rehabilitation Center. Thank you muno mtumishi Chaplain John Jage murata wako muno makiria. Thank you muno makiria. Kiriki mushifi wa Gathabi wekure muno wa Kirinyaga. Asante urajire mitambo ine. Our very own Professor Wakili Paul Kivisho urajira we mitambo ine muno makiria na wakijira Gaya ya kidathime. Asante sana. Patrick Makanika nigukuonete. Hello wakarura Geithia Shiro HSUGW murithi wa Kangara. Uyu ni Lucy Wato na Shosho Wendo kure wa muno wa Magana Teto Nyeri. Asante urajira ni well presented. Asante kwa Dr. Kivisho. We mugiristi we akugeithia mugiristi original asubukia salimia wewe. Good morning wakarura jarhurira hori Mission of Israel Church na haremare ni mukulino wa Bobo de mitabo ine. Asante sana. Good morning my sister, your words are really have really encouraged me. Greetings from Dirango wa Famco. Wewe wapi makofi ya Dirango leo ameandika na Kizungu. Thank you muno Dirango wa Famco. May the Lord bless you. Nokajira Asha we nigukirigeto Dirango wa Famco anyandike na Kithogo atia. Good morning my sister Wakarura. Your words have really encouraged me. Greetings to Dirango wa Famco. John Kehiti from Rongai Nakuru. Nigurigeto Dirango wa Famco motho wanyandike na Kithogo atia. Rajira gidi mundu gwitwo Dirango wa Famco etagwo John Kehiti from Rongai Nakuru. Salimia watu wote wa Nakuru. Good morning madam Wakarura ni Dirango wa Famco. Ni ici nacio menyerete. Kumekure mwana wasakana. Thank you mwana makiro kajira mitambo-ini. Mheshimiwa Mwina wa Maguru nimeona wewe. Good morning. Na reo the muthite na mbere na gutwarikira John Kithenya kuma kuri mwana wa Hilti no gucokereria na no guthina mbere na guthoma ndumiriri cianyu iria murathi na mbere na kunyandikira. Heru burugenagia muno makiria rwa mundu gwitwo Ruth wa mam na nigwititio riboro rwa mundu gwitwo Ruth wa mama ni gukorwo ngirutha karushini ruru na ndiramenya I don't know what is happening. Nikana ni rwarega something is wrong somewhere. Imekataa kutype. Wacha tuone kama hii itacheza. Mbona kunaenda hivyo? Tukigarangana na mashini shitu guraga mashini shithondeketwo na moko ma andu itiguo. Ni mashini ikoragwo ithondeketwo na moko ma andu. Na no ndiretekia ati nigukorwo ngithaka nyimbo cigana ona ithaa-ini riri. I don't know what is happening. Tuone kama hii itacheza.
Something is wrong somewhere. Haya, kitabu tudhake rurura dhaka kwa hida riri. Asanti sana nitokoe wegai utariga gwa itheru riburu kamuno makiria riburu wega muno makiria umuthi ciatue nicio cigwithaka ndiwe gwika atia bari ya Maria umuthi
Zinajicheza zenyewe. Budhia wa Uba atapona kwa jina la Yesu. Just believe in God. Budhia wa Uba rajira hore anti yake akomete thibitari-ini turetikia Ngai ati neukoro akimuhonia thiini wa Kristo Jesu. Ndirara ndemereri cianyure mukundumire hau gatene kuri muno wa 2989 onareme gusumite muno wa Kawaru. Tugithii na mbere na kurathimwo rucini ruru rwega, tugithii na mbere na gucokeria Ngai ngatho rucini ruru rwega, tugithii na mbere na kumukaira na kumwira aingirire thiini wa mawira maitu thiini wa Kristo Jesu. Helen ma Ignatius kajire mitabu-ini sana alahura patron Muriithi wa Kang'ara na pastor Mwangi wa kanitha wa Holy Spirit tagwo wamuna asante sana. Good morning mama, niniurarira umuthi. Thank you so much for the word that God has placed in your heart. You are a servant. Dunajira witagwo atia dumiriri yaku thaa 10:49 Ngai akurathime muno makiria. Hai wa Karura ni gitawa Almagogo na gaceri gake geithia ndu othe Almagogo. Na ukajira kiri mitambo-ini asante sana. Arahura Meri mamakene kuri muno wa Baricho asante sana. Yo ni guonete mugo wa Biden ukajira mitambo-ini. Arahura Kariuki wa Comfort Home Michael Jogu wa Kifiriguni gumionete kuri muno wa 22989 Meri kuri muno wa Kirinyaga. Hiyo nilikuwa nimesoma. Tuni watu kutukune gukuonete Rausha patron. Thank you so much. Easy Tuesday morning wa Karura etago Charles wa Gase kure mwana wa Kigumo. Good morning madam wa Nyuto. Wakamano wakirire onawe ni gukuonete na ntwari nawe na thimu na watutaririe kurathie wa Karura. Good morning Kavaro twi hamwe muno etago Boni wa Kafaro. Good morning wa Karura geithia Shiro no jarahire mundu gwetwo Githenya wa Hilti etago getago wa Tarbo ciothe ni gukoretwo ndaciona na ni ngatho muno makire ni gutwenda ni gutwandikagira mundu gutwo Bobro Matigari. God bless you Kariuki Musifi wa Gathambi. God bless you so much. Na he mundu wanyandikira amen. I'm so much blessed na mahoya mega kiugo nyimbo. God bless you kindly. Jarahurira Jeshi la Wokovu number 817 Dr. Muriithi wa Kang'ara. Arinewa mwirini wa Njoki wa Subukia. Thank you wa Njoki. May the Lord bless you. Good morning madam wa Karwanyu tu. Aya wandika rimu tukathenga nigetha riri tukatigia ati ni twathoma ndumiriri cianyu ciothe na tugacithoma na wendo. Etiguo Mwalimu Kimiti wa Muriu. Mwalimu Kimiti wa Muriu wa Buchana asante sana. Wewe sikuwa nimekuona. Gideon Wanyoike God bless you so much. Adokore muno wa Rubis Flyover Jathi Mani amugeithie muno onayo ndikuonete. Pastor Gidi wa ukarathimo na wedi gukuonete. Jabo wa Makutano barikiwa sana sikuwa nimekuona pia. Na kure mwana wa TikTok ya Inoro FM thegi muno nigutwandikira. Nyinyi ni wa nguvu, mbarikiwe tena sana na zaidi. Ndona mundu gwitwo Lovely Soul arajira ni mitambo-ini ni ihoya riakwa na uri mwetu ati muthenya wa umuthi Jehova Ngai agutirira githithi giake. Gideon Wanyoike Pastor Gidi wa ukauka Ngai agutirira githithi giake. Ngai agukenie. Ngai akuhingurire mirango. Dimples Boy Wanyoike makanika Ngai agwike wega muno makiria agutungi munyaka wa Jerusalemu. Pastor Simon Kagwe ugifangirwo uru akweherani na mauru mothe. Phyllis wa Uthaya Ngai akurathime. We kure mwana wa Kataya Ngai agwike wega muno makiria. Steve Touch kuma kure mwana wa Githumu Kandara. Mungu awabariki zaidi. Ombi langu ni moja ya kwamba asubuhi ya leo toni atwarahuranie nawe atukumire memenyi, atukumire roho wa thina, atukumire mirimu, atukumire wagi. Eno ku imagine Ngai agigukumira wagi ukorwe ndukaga acoke gukumire mirimu, acoke gukumire andu a roho muru ungiturira thina ukenete.
ndagikuhoera kuria guothe uguthima wira-ini na hari hangi hothe mamatez Ngai agwike wega. Hari maandiko mangenagia muno me thiini wa ndari. Maandiko mangenagia muno mari thiini wa ndari. Ithathatũ ngwiciria kumagia kamuhari ka 24. Ndari ni Numbers 6 verses 24 yuga atiriri, Mwathani arokurathima na akumenyerere rucini rwa muthenya wa umuthi ihoya riakwa no rimwe. Mwathani arokurathima na akumenyerere. Uguo ni kuga irathimo cia wira Ngai akuhe, irathimo cia ũgima wa mwĩrĩ Ngai akuhe, irathimo cia gĩkeno Ngai akuhe. Na wona arikia gwika ũguo mwana witu akumenyerere. Mwathani arokurathima na akumenyerere, akumenyerere na ndwa wiru, akumenyerere na mitino, akumenyerere na mirimu, akumenyerere na kire giothe kingikunina. Mwathani ni kone niwe ne kuga ameni. Niona ni kone niwe igitype ginya ameni kure mwana wa 22989. Igitype ameni ka waru, igitype ameni kure mwana wa TikTok. Mwathani arokurathima na akumenyerere. Mwathani arokuiguira tha na agutuge. Ati Ngai akuiguire tha. Ngwiraga mwana witu kuri andu twana hebie ni kumaiguira tha. Kuri andu twekire wega ni kumaiguira tha Daniel witu. Big Fire kuri andu twarathimire ni kumaiguira tha Purity. Mwathani arokuiguira tha. Ariki gukuiguira tha agutuge. Uthiaga ukahe kionje mbia tonu wakiguira tha. Nego Mwathani ekuri iguru ni ndirari uhoro wa wakarura. Ni ku imagine president angikuiguira tha na agutuge uria kungihana. Nego ndirari uhoro wa Ngai munene wa ita utanyihanyiheirwo. Mwathani arokurathima na agutuge na njira ciothe iria ungienda. Mwathani arogucuthirie na wendo na akuhe thayo. Oh my goodness. Mwathani arokurathima na akumenyerere. Mwathani arokuiguira tha na agutuge. Mwathani arogucuthirie na wendo na akuhe thayo thiini wa Kristo Jesu. Munyamarori Ngai utengeshaga inamereria gutunge gukunguria we utumite rung'ore-ini kugie njuri nyanjara-ini gugakigĩa na buthi nguigua gwa thata ni kurarĩra mwana mugwetereri ni umutungĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ wago thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. We wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia
watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngũĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngũĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũraga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngũĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngũĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Asante sana, thank you so much. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria, rwĩmbo rwega mũno makĩria. Nĩngwĩhokaga atĩ nĩngũkorwo ngĩthaka nyĩmbo cigana ũna na mũno makĩria nginya cia Mbare ya Maria mũthenya wa ũmũthĩ, lakini mashini yangu imekataa, inacheza zile ambazo inataka kucheza, na nini njũĩ nĩngũkorwo ngĩrora mashini ĩyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana hii mwarimu mũcio aingĩra nĩekũrora mashini ĩyo. Thengi mũno makĩria nĩ tondũ wa we watwarana hamwe na ithuĩ, twarathimwo hamwe mũno makĩria. May the Lord bless you so much. Wewe ni mtu wa nguvu, wewe ni mbarikiwa, wewe umarungu rwa mugambo wakwa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Today is a different day na ira, na kũgwĩtĩkia wega wa Mwathani nĩ gũgĩkinyĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu. Our very own patron, twendete mũno makĩria, tũgatĩĩa mũthuri mwega mũno makĩria, mũthuri twendete, mũthuri twĩciragia wega, wetagwo patron Mũrĩithi. Ametutumia word kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũtũmĩire, na nĩkĩo ndĩrenda tũthome hamwe nawe. MC Mũirũrĩ wako Mũthai, thengiũ. Mark Adams, asante sana, nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ. Njĩtĩkĩria itũthi tũgathome John Shee kwerwo atĩa, Ademiro King'ori, thengiũ mũno makĩria, na arĩa othe manyandĩkĩra, Ngai wa mwero meka wega. Njĩtĩkĩria rĩu tũthi tũthome kiugo kĩrĩa tũgũtũmĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ, na patron witũ nĩ thengiũ nĩ gũtũtũmagĩra kiugo o mũthenya o mũthenya. Thaburi 31 verses 18, Psalms 31 verses 18. Thaburi 31, tũthi kũrĩ Thaburi 31 verses 18. Ĩraiga atĩrĩrĩ: tũnua tũrĩa twaragia maheni tũrotũmana, o tũu twĩtĩaga na tũkeyona, tũkĩnyũrũragia andũ arĩa athingu. Tũnua tũrĩa twaragia maheni tũrotumana, o tũu twaragia na tũkeyona, tũkĩnyũrũria andũ arĩa athingu. Nĩ kũrĩ andũ maragia maheni mũno. Tũnua tũu Ngai areka natuo o ũguo kiugo gĩake kĩauga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai akũrathime mũno makĩria. Mashini yakwa ndĩrona ciringi 10,000 nĩ ciaheanwo,
na ciaheno kuri mundu wetu Charity Kang'ethe 0722 ikarigia na 44 mwisho. Charity Kang'ethe 22 ikarigia na 44 mwisho. Asante sana kuri ndore mantania na ithuiki na Eunice Nduta mekure mwana wa TikTok family ya TikTok. Ngai amirathime muno makiria ni turi family nene muno makiria tuthikagiririe kure mwana wa TikTok. Me matura matiganite, me mabũrũri matiganite, me kundu gutiganite, na Ngai nĩ maheaga kanya ga gũtũthikĩrĩria kũhĩtũkĩra mwena ũcio. Matũgwetũ ni Mama Ketez, asante sana. Chef Captain, God bless you so much. Dabura ndo atano kana 10 kure mwana wa TikTok na ihenya nyandĩkĩra rĩtwa rĩaku na kuri uri. Evelyn Witu, asante sana. Andũ 10 tu unyandĩkĩra kuri uri. Chizu wa Moro, asante sana. Munga Peter, asante sana. Wikure mwana wako. Dinamenya Paula, asante sana. Shiz ya kure mwana wa Kiambu, thank you so much. Ken Mureithi, Muirule na Manga, Mudogweto Big ya kure mwana MCA. Nyinyi ni wengi na nyinyi ni wa nguvu. Mungu awabariki na wazidishie. Good morning mwalimu. Ndiako gaithie. Magaithie ni Macharia kure mwana wa UK. Mwire ni ndagaithika muno ngikorwo rethi cia kunene. Ona akire guku ri. Akimenye maundu ni marathie magicenjagia. Ni turaturite na uteti wa kawaida no riu turauga sisi ndio Sifuna. Ndagira kwira kiruhuo kiu wahota kuona githiite oguo. Kigarure maundu. Riu ukimwire bururi no ucenjie nigetha tukirore kana hihi tugakorwo tugicagura andu aria tureciria riri matire mahutania na giko kiana haria kabere. Yes, karibu sana. Ni ndakena muno. Otherwise nawe uri okuo. Ndio kuo. Muthenya wakwa ndwagithira. Riu we ni warikia. Okay, by the way ukagira thaa cigana? Tukagira thaa 8. Ukire handu haceke niki tondu nduire mwire hari urio functionaga nduma haha ri uthie toro. Actually thimu yakwa ungihurira kumagia thaa 1 nginya thaa 4 ndunginyithia. Ukwamba ukorwo uri toro. Monday to Friday thaa 1 nginya thaa 4. Wamenya ri maya ni matuguga ma toro tondu riu ugukorwo riri nduri na mubango wa gitoro. Ona ni noguo ngoragwo. No mundu ndui kaingi ni agirirwo no gukoma mathaa marumaniriire karundo. Riu ithuĩ ni twagikundi ni twakirukundire no ti ithuĩ enyewe ni mundu uria urutaga wira kuringana na shift cia mithembe kuri angi metagwo nurses angi makoragwo mari captain thiini kundu gutiganite. Koguo ri tutingitinda tugikiuga tondu riri ni andu aingi muno mangikorwo makienda wira onogo ni thaa cigana okagire thaa cigana no muthako kaga kuingirana. Yes, otherwise Dimwego muthe na bia cigana? Umuthi ndina 1.2 million. No ririkana riu gutire Tuesday ngetanira. Tondu riu next month niguo gigathira. Ira mutumia uria ndireteire milioni 1 aranjirire atiriri. Ati araiguire kirathira mande arauga arigeragia rita rimwe ro muthenya. No imagine tamaka mundu wendagia twaru na togwace haria Nyahururu town ngai amunete milioni. Ona ndamutumire 450 riu ningumutumira 450 na koguo riu mundu haria hothe ari oya thimu ni *236*2#. By the way no uge ta mutumia ucio tondu cia gitigara riu thiku ndiuka ni mugwanja kana ithathatũ hatire Tuesday ngiri no ino riu wahota kugeria gwitire milioni 100,000 kana 100,000 na no *236*2# wire ngai riu thiku cia tigara reke ngoro ngiamukira milioni tari ucio mama ndakariganirwo ni Inoro. Yes, na riu thima umahete bia gutire hindi makariganirwo no riu ucio ri ucio ni tandiramuiguireire thaki astor na ndiramuragia nake muthuri eko atawa ni ndereba wa nduthi na nuranya hewe koragwo Nyahururu na ngai aramaririkana no ne mutumia arakiririkanire tondu gutire muthuri na mutumia giuthini ni mundu umwe uria wageria. Thank you so much mwalimu. Karibu sana. Umuthi na mugeni uriku? Umuthi twina Roko. Uyu ni CS wetagwo Joyfrey Roko. Okoro ni aguka na Decia ni aguka. Ni muthuri ndenda tumenye uhoro wa Mount Kenya East na West. Na no ngumuria kai murahetũkwo ni Sifuna na no ngumuria kai mundu waku kai gitege guthie munyongoro thie na nguku. No ni ukumura atiriri riu ino ni personal. Ona giathie ri tutiri akabira
umuridikani ugu. In fact sisi wa kabila. Kwa hivyo hata kichukuliwa na ODM, let them not complain. Todo Mount Kenya kiale okuo. Nitukwaragia nake. Nitukwaragia nake na ningumuria kiuria kia mbere atiriri. Tani tondu ndi watu tamu. Tatuire riu andu makeigua maundu mahinya muno na ma mwanya miakeo mari arutwekeire Mount Kenya. Riu toke tutwaranite o. Mwalimu. Ni ndi watu tamu riu koguo tugukorwo mwena omwe nake no ni akwamba gutuhinyiria atiriri Ruto ni maundu mariku macio mabata na ma mwanya muno ekeire Mount Kenya ningumuria atiriri Ruto ni erire andu arithia ng'ombe irio ni iguka na thogora wa irio ni wambatite muno kai gwathire atia ha to ni thinacerari tubituigwe mohoro na njuge gairathime andu ake githitigo titagwa karura wanyu tu Inoro Oroshine. Rucini rwega ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayo uri muciini wa Tuginotana Inoro FM aya ni mohoro maitu maitha riri ria thinacara na njira nguhi ruhonge rwa guthurima uruti wa wira wa mbutu ya borithi IPOA ni rwambikite utwiria kurumirira njuragano iri ratungirio mundurume omwe kure muno wa Gitengera kaunti-ini ya Kajiado kuri muthenya wa iyo. Vincent Oyalo arahurirwo rithathi hindi ya mucemanio uri ratongoragio ni seneta wa mucii munene wa Nairobi Edwin Sifuna mari na atongoria angi aregani kiama-ini kia ODM. Andu a nyumba yake hamwe na muingi kuu mwena wa Kajiado makiyumiria na gukumithia njuragano yo riu makienda kihoto gia Vincent kirugame. Kuringana na mutumia wake aroiga mwiri wa muthuriwe urakorirwo ri mochari-ini ya City uri na ndihangio ya kurathwo ritho na rithathi irarathukirio ni maabitha borithi makiharagania mururungano ucio. Ona Sifuna ndumiriri-ini yake iria atumite mutambo-ini wa X kana Twitter ni akumithitie ngero iyo akienda borithi makorwo makiigiririka kumana na mahitia macio. Nikapigiwa simu na rafiki ya bwanangu, kaniambia bwanangu amepigwa risasi akivuka barabara kutoka kazi. Akikumuuliza akaniambia jamuona, ndiye anaenda kumuona. Leo ikabidi tumtafute kwa mochari iko karibu Kitengela, hatukumpata. Ikabidi tukuje mochari, tukaconfirm tukampata. Tumpata amepigwa risasi kwa jicho, imetokea nyuma. Kababana polisi, hakuna polisi anakuja kuchukua mwili. Ndio tukaambiana kama vijana, mwili ichukuliwe ipelekwe kwa barabara. We are asking Inspector General of Police, we are tired of your statements that every time a young man is killed, you keep on claiming that we await postmortems, and after postmortems we will arrest. Ni riboti turahariririo ni mwandiki twa Cuka wa Kiarie na iria tukwamukira mohoro-ini maitu maria mararumirira. Tuthie Nyandarua kuria thirikari ihiukite gukinyaniria tabarira cia barabara iria ciambiriirio icigo-ini ngurani gicigo-ini kiu kia Nyandarua. Barabara cia uraihu wa kilomita 282 nicio ciambiriirio igitarirwo kuhuthira muigana wa ciringi bilioni 11 na milioni 400 hamwe na barabara icio ni ya Aberdare guthie kuria mwena wa Ndaragwa na iria mwene kandarathi riu acokete wira-ini na agakorwo agikira gicunji kinene kiayo rami. Aikari hamwe na atongoria maraiga gukinyanirio gwa tabarira icio ni gukuhuthia mihango ya ukui oro hamwe na kumirio kwa magetha makirutwo migunda-ini na gutwarwo ndunyu. Mubunge mutumia kuu mwena wa Nyandarua Faith Wairimu wa Gitau augite gukinyanira gwa tabarira icio ni gugukorwo gukirehe umithio na gukindira gitumi kiao guthie na mbere kurugama na thirikari. So turauga in the next maybe 6 months barabara ino ni gukorwo irikite
iria rĩao matirahotaga kuumĩria, no rĩu nĩ ũndũ wa bara ĩno kũhingũka na maũndũ mega nĩ maretĩĩra nginya ũrĩmi wao. Ona tũrathiaga nginya rĩmwe tũtarĩ iratũ nĩ ũrĩa matoro mararĩ maingĩ, ona nduthi itiratukuaga rĩrĩa bara ĩno ĩrarĩ thũku. Na rĩu nĩ twanyita raini ya kuumĩria indo citũ ona maũndũ mangĩ maingĩ. Tũtũraga garaji hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ya mbura tũtirĩraga athii nginya gũkũ, matige kwaranĩria ũru tondũ bũrũri ũyũ rĩ tũrĩ ithuĩ andũ othe. Kuma rĩrĩa ndaciarirwo niĩ ndona rami gũkũ nĩ mĩakĩria ya mĩaka 20 kĩndũ, at least thaa ici nĩ tũrahota kuona nĩ tũriumĩragia indo citũ mũgũnda wega. Naguo ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia nĩ atĩ mũmbunge mũthure mwena ũcio George Kariuki kana GK nĩanĩrĩire ikinya inene harĩ kũnyihia marĩhi ma bithi kũrĩ arutwo arĩa mathomaga mathukuru-inĩ ma secondary ma kũinũka o mũthenya. GK augĩte o mũrutwo rĩu arĩrĩhaga ciringi 3,000 harĩ tamu ya mbere, no matigũcoka kũrĩha marĩhi ma bithi tamu ya kerĩ hamwe na ya gatatũ. Aheanĩte ũhoro ũyũ thukuru-inĩ wa secondary wa kũrĩa mwena wa Thagana wodi-inĩ ya Karĩti, na akĩranĩra atĩ mũbango ũcio wa kũhũra njeki mĩhang'o ya gĩthomo no ũgũtwarithio na mbere. Mũciari ohe mwana o mwana ndakarĩhe makĩria ya ciringi 3,000. Ngiri 3,000 ũrĩhe 3,000 na niĩ na obici yakwa tũmũrĩhĩre ngiri icio ingĩ 3. Tũracoka tũrarĩkanĩra second term ndĩmwĩrire tũrarĩha mbeca cigana 5,000. Nĩ ndaigua inyuĩ mwĩna network njega biũ. Ngiri icio 5 tũrarĩkanĩra mwana wa grade 10, mwana wa form 3 na mwana wa form 4 he ngiri icio 5 ekũrĩha 0. Mwana ũcio ekũrĩha 0. Nĩ riboti ya Johnson Mũrĩithi mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, na nĩwe aratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Rĩu twathiĩ kũrĩa ndũnyũ-inĩ na Werũ wa Mwangi, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news